Tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa arũme erĩ na arĩa nĩ mama na mũriũ nĩ makuĩte thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathũna kũrĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na andũ a mũciĩ, mwanake wa mĩaka 30 nĩwe ũreikire irima-inĩ rĩu rĩa fiti 120 akĩenda kwĩruta muoyo, nake mamawe arathiĩ kũmũhonokia na macũngĩrĩra erĩ marakua thutha wa kwaga rĩera. Mongereire kuga mwanake ũcio nĩ arakoragwo na thĩna wa meciria, magĩkwa thĩna ũcio nĩguo ũratũmire ende kwĩruta muoyo. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo na ũthuthuria ũkambĩkwo nĩ maobitha borithi. Aitwa Francis Kimani na ararĩ na depression na nĩ aikia irima rĩa maĩ. Mamawe wĩtagwo Ngũgĩ oiga nĩ egũthiĩ kũmũgĩra nĩgetha tũrore kana nĩ ekũmwokoa. Ohwo mĩkanda na ikarĩra ndoo kũrũkio nyamũ ĩtagwo pure, akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia, no he handũ akinyire akira twĩra na mwambatie ndagakorwo nĩ rĩeraga, no twambatia tũkorire gĩtotu kĩna maĩ, koguo nĩ ekũgwĩte. Okonekana meciria make matirĩ mega, no bamĩrĩ rĩrakoragwo ĩkĩmũtangĩkĩra, rĩu koguo na agĩũka kwĩikia irima ndĩgũkorwo ndanoneka agĩũka kwĩikia. Rĩrĩa nĩ rĩa fiti 120 na rĩrĩa mamawe nake athire kũmũruta nake agwo kuo, no nĩ twateithĩrĩirio nĩ rũhonge rwitũ rwa mĩaki rwa Kiambu Fire Brigade na twahota kũruta anake acio erĩ, no hĩndĩ ĩyo marutwo nĩ tuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhurũka. Marĩtwo nĩ Martin Mũngai kana Gateru, kĩhonokia Ian tondũ ye nĩ kwĩrũĩrirwo ekambĩ rĩu oka rĩu akĩgeria rĩu kũhonokia ũrĩa mwĩtaga anko ũrĩa atuĩka nake wa kũhorokia. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Kũrĩa Naikuru nakuo arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Karogoe ĩrarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Njoro Naikuru nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ ũriku wa maĩ magĩthambĩra. Ũhoro makĩria ugĩte arutwo acio na arĩa nĩ imwana maratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira rũĩ-inĩ rũmwe itũũra-inĩ rĩu rĩararĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Stephen Wachira oigĩte imwana igĩrĩ irarĩ cia ngirĩndi ya 9 nake ũcio ũngĩ ararĩ wa ngirĩndi ya 5. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya University ya Egerton. Rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩ riboti mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert Wamaina arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ atongoria a kĩndini mathiĩte na mbere kũgayũkana igũrũ rĩgiĩ mĩcango na mĩhothi mĩtũngu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ ateti ciũngano-inĩ cia mahoya na makanitha ma kĩroho. Moigĩte matirĩ na thĩna na mĩcango ĩyo, makiuga ũtana na ũheani umaga ngoro-inĩ na ũguo nĩ ũru kũrega mĩhothi ya mũteti. Ĩrĩ na makanitha ma mũtaratara ta Gathoreki, PCEA hamwe na mangĩ moigĩte matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩria mĩcango ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ ateti. Maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyĩrĩirie kuga ndegũcoka na thutha harĩ kũheana mĩcango na mĩhothi mĩtũngu makanitha-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũteti wĩgiĩ mĩhothi ya ateti makanitha-inĩ ũkoretwo ũgĩakĩrĩria makĩria oro kiumia thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ thutha wa ateti kũgena makanitha-inĩ na kũheana imanjĩka cia mbeca. Mimi nawasihi ya kwamba msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Nĩ mũtugo ũrĩa wonekanĩte ona gũtambia mĩri nginyagia ndini-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Waziri wetu Kipchumba Onesmus Murkomen in cash 3 million shillings. Kanitha Gatoreki ũkoretwo ũkĩrũma kĩni na gũkinyĩrĩria bata wa kũhotomio kwa mĩcango ĩno, amu kaingĩ mbeca icio itimenyekaga kĩhumo gĩacio. Simon Peter Kamomwe nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria diocese nene ya Gatoreki Nairobi. Mũrikane na hĩndĩ ya campaign twahenirio na kĩ na mbeca, na rĩu mũrikane ũrĩa mareka nĩcio maretha mena ciondo igĩrĩ, kĩmwe nĩ kĩanyu kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩao, nĩgetha mangĩtua kũinũka magakĩinũka na kĩndũ na no mũkamathura inyuĩ o inyuĩ mũrakaya. Mũrurumo
Mũgomo wa ica ikuhĩ wa mĩhothi ĩno ya ateti makanitha-inĩ ũgĩcũngĩrĩria ona mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z kwarahũka makĩenda mamwe ma marĩa makinyagĩrĩria mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru ta ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa ateti aya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Ukitoa 120 million to a church, ukiona hii church imejengwa, si eti wanaabudu chini ya mti. So Mr. President, kuna vitu ziko na urgency in Kenya. Mũingĩ matũra-inĩ gũkũ Nairobi ũkĩenda gũkorwo na waragania mĩkĩre-inĩ ya maũndũ makĩria gatagatĩ-inĩ ga kanitha na ateti aya marĩ nĩ aikaria Mwiki Kasarani. Kila kiongozi anataka yeye akue, kwa sababu wenyewe ndo walisema hatuweki pesa makanisani, msilete pesa makanisani. Watu wa kanisa wabaki kwa kanisa, watu wa siasa wabaki kwa siasa, waachane na wanasiasa wafanye siasa. Kanisa ni watu waumini, waumini itakikani wakue kwa maneno ya siasa. Hao ndio inatakana waombee serikali. Na sasa hao wale hata wanaingia kwa siasa, unajua wanatumia wanasiasa wengine. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Miaka 2.5 ya ũtungata wa ambunge. Takuma miaka 15 tũtũrĩte tũrĩtho wa thitima ici na tũtirĩ twaciona. Barabara ihana ndoro. Matitũkũrũrĩre bara ĩyo at least. No rĩu kuma mũheshimiwa witũ twamũhe ũhoro wa thĩna wa thitima nĩ atũteithĩtie. Ndindi Nyoro arĩ MP miaka 5 na nowe warĩ best MP ona hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru atarĩ chair wa budget. Twĩmenyeretie siasa ingĩ, mũndũ atua gũkũka na kaũndũ kega tũkamũhũra tondũ ndarĩ mwena ũrĩa tũrenda. Ona ndũkanatĩre mbunge atĩ tondũ weherio kamĩtĩ-inĩ. Hihi nĩ marĩkũ mahotete gũkinyanĩria? Atongoria arĩa nini tũrathoma kuma atĩ no tũhote gũteithia mũingĩ na mbeca iria nini tũheagwo. Na ikiaria mĩario milioni 1 no irute wĩra wĩra to nginya ũrutĩke. Na ona biacara ona andũ kũinũka arĩa marauma wĩra mathiũrũrũkaga kũraihu mũno rĩrĩa kurĩte tondũ daraca nĩ yagũire biũ. Na nĩkĩo nyonaga nĩ wega kũruta wĩra ũroneka na wĩra tũrĩonaga matukũ maingĩ. Miaka 2.5 kuma macagũrwo ambunge aingĩ kuma kĩrĩma-inĩ nĩ mekorete haceke kũrũmĩrĩra ndigano ya President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wa Rigathi wa Gachagua na ambunge arĩa manyitire mbaru kwagũra Gachagua makoretwo na mahinda maritũ gũcera icigo-inĩ ciao kũrũmĩrĩra marakara marĩa mũingĩ ũkoretwo namo na athathaũria maũndũ megiĩ ũteti maroiga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa ambunge a kĩrĩma-inĩ matigetiria marakara ma mũingĩ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau ũramũrĩka riboti ĩno na Kinyi. President William Ruto na aruna ake kĩama kĩa UDA nĩo macagũrirwo na njĩra nene gĩtaro-inĩ kĩa kĩrĩma mĩaka 2.5 mĩhĩtũku. Kĩama kĩa UDA kĩrĩa rũri rwakĩo nĩ Uhuru Barrow na uge wakĩo nĩ wĩra nĩgĩcokete gũtũngia ũregani-inĩ ya aikari a kĩrĩma arĩa magĩcũgagia na gũkiugĩra ngemi. Igana thathaũria maũndũ megiĩ ũteti maugĩte thutha wa atongoria a kĩama kĩa UDA gũcagũrwo matihotire kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria merĩire mũingĩ. Ũrĩa Kamau Castan kuma Njoro kaunti ya Nakuru augĩte aingĩ makoretwo magĩkũya rwĩmbo rũrĩa merwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ndanathurana no ndirĩ ndona ambunge ta arĩa twĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ maũndũ mothe marĩa marekwo nĩ mũtongoria maugaga no mega, tondũ rĩrĩa mũingĩ ũraria ũhoro wa mĩrimũ atĩ SHA ndĩraruta wĩra ngakĩrigwo andũ aya no makoragwo makĩmenya bata wa ũrĩa andũ marenda kũrĩa ground, na angĩkorwo megũthiĩ na njĩra ĩyo kinya 2027 rĩ nĩ ndĩrarigwo ũrĩa makahota kũnyita ground na ũrĩa ground ĩrenda ĩnyitithanie na maũndũ macio o ene marenda, makwaria ũhoro wa cabaci, makwaria ũhoro wa affordable houses, maũndũ marĩa andũ matarenda kũigua nĩo marenda gũtwĩra. Angĩkorwo megũthiĩ na njĩra ĩyo ya ESA o ũrĩa kwerwo nĩ ESA nĩ magakorwo na mbara nene magĩcoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ningĩ ona ikinya rĩa kũhagũrwo kwa Gachagua nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo gũkĩruta mũrekera ũrĩa aikari a kĩrĩma makoya. Mĩario ĩrĩa yanyitwo mbaru nĩ Sospeter Nguru kuma Moro kaunti ya Nakuru na Richard Mũragũri kuma Rwai gũkũ Nairobi. Andũ a Mount Kenya generally nĩ marakarĩtio nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza maendeleo marĩa maerĩirwo na mũthingi ũrĩa watigĩtwo nĩ Uhuru ũrĩa warĩ Kenya Kwanza mokema twarithie na mbere nĩ atĩ nĩ wakwamire. Arĩa magacoka nĩ anyinyi mũno, either nĩ kuota magacoka no 3 kuota nĩ magakorwo magĩikio nja. Koguo hĩndĩ ĩrĩa deputy president wa tene wa hau kabere deputy Rigathi Gachagua hĩndĩ ĩrĩa herire nĩ monanirie kaũndũ kangĩ matingĩkuana na mwena wao atĩ no nginya makorwo atĩ petition ĩcainĩtwo nĩ andũ a mwena wa Rigathi nĩgetha arĩa angĩ metĩkĩre gũkorwo magĩcaina. Nĩ ũndũ wonanirie gĩconoko kũrĩa mbunge itũ. Nake Thuo Mathenge mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi Carol
na Jeffrey Wainaina mwandiki wa kĩama gĩa KANU maugĩte ambunge ya gĩtarũ gĩa Kĩrĩma marĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kahinda gaka ti ka haro, reke tweterere akone president yoka Central Province tukamũhũrĩra rũhĩ arehe mbeca cia bara arehe mbeca cia maĩ handũ ha gũtiga cithie na andũ angĩ gĩtore na kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ tarĩ na kĩhoto wa bũrũri ũyũ, ona ithuĩ twĩ na kĩhoto ta andũ a Mount Kenya. Manifesto yao rĩ nĩ rũmagĩrĩrwo to the letter. Kana rĩu tondũ nĩ kwagĩire impeachment rĩ nĩtwambire gũsuspend rĩu nĩ tũraiguĩrwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Naguo mũingĩ wa icigo cia Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ wanjĩtie gũthũrima ikĩro cia ũruti wĩra wa mbunge yao, na ikari icigo-inĩ icio cierĩ marenda mbunge yao mambatĩrie thogithi harĩ tabarĩra cia ũtambia wa thitima na ũthondeki wa barabara cia thirikari nene. Gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri aikari a kũrĩa Mũrũngarũ magĩthingata mũmbunge wa Kwenya Wathuku gũthĩngĩcĩra barabara ya Mũrũngarũ gũthiĩ Kĩhumbu makĩendekithia ĩgathĩkwo rami. Nakuo kũrĩa Kĩbĩbĩri mũingĩ wendekithĩtie mũmbunge wa Wanjikũ wa Mũhĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ma mĩberethi. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure ũratambũrũkia riboti ĩno. Mwena wa Kĩbĩbĩri kũrĩa Wanjikũ wa Mũhĩa athurĩtwo rita rĩa mbere ta mũmbunge mũingĩ ugĩte nĩ ũrerehera ũthii wa na mbere ikĩro-inĩ citiganĩte, kuona mĩaka ya na hau kabere gĩcigo kĩu nĩ kĩronekaga gĩtigĩtwo thutha na njĩra nene. Ithuĩ ta arimũ nĩ tũrathiaga gwetha maĩ na gũkũ na mĩtũngi na tũkanoga na tũkaigua ũru tũgĩetha maĩ. Nĩ tũcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ. Kwĩna biodigester tũrakĩrwo gũkũ cukuru, mũhecimiwa witũ no ararora macirai ma ciana cianyu. Mũmbunge Wanjikũ wa Mũhĩa ugĩte ona gũtuĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩ gĩkunderu kũringithanio na mabataro, nĩ makoretwo makĩgeria o ũrĩa mangĩhota gũkĩgaya nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra citiganĩte nĩ ciathi na mbere o wega. Ndĩkĩmwĩra nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ ona tũtekwĩyanĩrĩra mũno gũkũ, nĩ twĩrĩga kũmagũrĩra mũgũnda wa kuongerera cukuru na taito menayo, noguo nĩguo tũhutĩtie aikari a rũmwe. Andũ a ngatho holiday ĩno nĩ tũramakĩire grade 9. Nakuo mwena wa Kĩnangobu kũrĩa Kwenya Wathuku aratungata itĩna rĩake rĩa kerĩ, mũingĩ ona gũtuĩka nĩ ũrerahĩra ũkũria wa tabarĩra cia mathuku nĩ wendekithĩtie kĩo gwĩkĩrwo harĩ ũtambia wa thitima o hamwe na tabarĩra citiganĩte cia barabara. Niĩ no ngene nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Kwenya agũtũrũmbũiya nĩ atũrũmbũĩtie na mathomo nĩ akoretwo igũrũ mũno, no twacoka mwena ũngĩ wa bara na thitima nĩ atũrekereirie thabara ĩno tũrutagĩra wĩra ya kuma Kĩnamba kũingĩra ũguo na Karangatha kumĩra ũguo kwa haraka. Nĩ bara ĩkoretwo ĩgĩtũgũithia mũno andũ a nduthi na ĩgaikia ngĩrũĩ. Ũthiĩ ũrore barabara ya kuma Mwenda Andũ gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Werũ ũgereire Gĩthabai. Bara ĩyo no ya Kwenya, gũtirĩ ũndũ ekĩte. Koguo nĩ ngiuga maũndũ megiĩ barabara Mheshimiwa Kwenya hatirĩ maũndũ angĩkorwo atwĩkĩire tiga mathomo tu. Koguo niĩ ndĩramwĩra ageragerie okorwo nĩ thitima wathiĩ matũra maingĩ, thitima no ndĩmũheire gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Mũmbunge Kwenya Wathuku augĩte maũndũ ta mau mangĩkinyanĩra tu agĩthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru, na nĩkĩo atangĩenyenya harĩ kũnyita President William Ruto mbaru. Metha-inĩ harĩa haracirĩrwo gakoragwo wĩ hau gũtirĩ ũndũ ũngĩcirwo mũru twĩkũ. Niĩ tani hakwa it is known ndingĩakwa ricio tondũ ndona rĩu andũ arĩa merekerwo atĩ kwĩna andũ arĩa metagwo indigenous na andũ agũka, ngiuga gũtirĩ mũndũ agũka na mũtũri. No rĩu nĩ tũrona rĩu dalili ya bara ĩno kũrĩka tondũ twaritie mũno na president. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre Naikuru kũrĩa arĩmi a mahũa ma Beniko kaunti-inĩ ya Naikuru na Nyandarua moigĩte kũrĩ na njama cia kwendia kĩganda kĩa mahũa kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Arĩmi aya moigĩte nĩ kĩeha kuona marakoretwo mahanda mahũa marĩ na mwĩhoko wa kuona thoko njega na kwandĩkithia baita ũrĩmi-inĩ wao. Oho ningĩ nĩ morotete thirikari nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũrĩa kĩganda kĩu kĩrarandũrwo ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩha thirĩ kũrĩ arĩmi a igwa, kahũa, oro ũndũ ũmwe na macani. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kwa arĩmi aya mahũa marutĩire matokoya mao makiuga mahũa maya mĩaka ya tene nĩmo marĩ ũboco wao. Ĩndĩ ngumo ya mahũa maya ma Beniko ĩthiĩte na mbere na kũhoererekaĩra o mũthenya. Wona ndahanda mahũa na nĩ ndagĩtungatire wega mahũa macio gwa kwendia ndirĩ kũrakinya mũndũ ũrĩa ũratũgũrĩra wa Pyrethrum Board akaga mbeca egũtũhe. Rĩu gũkĩendia mahũa ma thirĩ mũndũ akaigua na thĩna.
kuga urimi witu guku Nyandarua na Naikuru ni this white gold niguo tujisaidie na cash group yetu mahua paredharam tujisaidie na hiyo gutingibatarika haria tutwaraga ni hendio buri tutikehe migundo tukuhanda kiruto ni thina uria arimi aya maugite wigite kambuni ya guthia mahua maya ya Naikuru ugwatini wa kwendio ni thirikari ndeto iria ihinda-ini riri mararakite icio ni irathie ri na arimi kuma 1965 twaikorire mahua guku mbia iria ciatinagio ni ciugurite kiganda kiriku kiganda kiu mahua maya ndingioya thiitega namo kwa mutumia agia kana mahua maya ndingikioya hagirire twana tugwika atia andu aitu tukwendwo twitwo mucemanio kuu Naikuru tuthie tuoye mathigi kungiko mathigi nimo marirutaga wira bururi-ini nigetha tucokerio ki ni mwetikira inyuothe tiaraga tugaithomithia na tumahua tu tugaciara tukarera na bado riu turaigua atiri kiendio ri mwana ucio na ni akorirwo agithoma ri basa ri ya 2000 anga 3 ri ni kumateithia kuringana na jumbe bunge-ini ya Naikuru makiorota atongoria kuma kaunti-ini iria iremagwo mahua maya makiuga mahimbiirie uteti na kuriganirwo ni arimi a mahua maya na ri thirikari emakwetha na urimi uyu warahuke rai mahua maya matire gwa kwendio mwarehire nginya private processors na meguku na guti undu mareka kiganda kia arimi murendia niki murenda kunengana na indo cia arimi ni undu wa ki matwarage mahua ku ithuĩ tutikwenda nyakeru oke kwambiria kuoya indo citu county government niraheanaga mahua Badilisha ni ayanite mahua Susani ni ayanite mahua na Wakirisho ni ayanire mahua na toni mwayanire mahua ari na mwe magavana ari murakira niki we governor Badilisha we governor Susani na governor wa kuria Kirisho mutigigikorwo inywe ni inywe ma president ma county na mutiraria riri andu anyu maranyarirwo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina riboti yo kuma kuria mucii-ini wa Naikuru ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni nguhunduka na matemo wona ciahanda thaa 2 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Inoro shesheni hakuhe nawe wakimuri tukahoya mwathani twagutea twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe ohoro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ite kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa kimuri kia Inoro na muturi wa muiru Jennifer we mwega ndi mwega muno nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro Jennifer ni ukuingirite kwa Rebesa ni kuingirite kwa Rebesa riu we niwe wahotana ciringi milioni 3 Ngai agocwo muno micwe ndakena Ngai nio ya andu ake Ngai ni amoi Ngai agocwo ni ndurite thakite na ndarikorwo ngiria no Ngai ni kinyonekanire muthenya wa umuthi thengiu kuri mwathani micwe na Inoro irathimo amen riu Jennifer wiku umoja wa Nairobi umoja wa Nairobi we umoja hasaha Unity Primary School tondu koragwo ri mwarimu ku Unity ni nyendagia spare parts wendagia spare parts ya mitoka wendagiria ku nyendagia South B hasa iguru wa Mata Hospital duka yaku itagwo atia Agent Auto Spare tugacamania ku tondu muhotani wa milioni 3 ni thia kumuona no ke umoja yes tondu nikuo at least dikiri tondu kwanyu gicagi niku gitu gicagi ni Uthaya Nyeri Uthaya ni itura
itura ririku itura itagwo Kinu riha riu hari kundu gwetagwo kwa munene wa Kairu ari mubunge wa kuria Kieni riu turi itura rimwe kuma nditaga Wanjiru wa Mugikuyu ni wega muno Wanjiru wa Mugikuyu na ndireciria we tondu uri haha umoja njuke rucio turikanie karibu sana ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 ni riu gura voucher yaku na o voucher no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo inono na no ciringi igana weterere gwetere milioni 1.5. Niki kingituma warera ini ndaya ugure indo goro no tidio githinika gucira indo matuka-ini ngurani ruriganiro no gutindo githogora indo matuka-ini na witheme na kugura indo itakinyaniire ikiro igithia indo ciaku na thimu ta smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000 thimu ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000 gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingi nyingi urio gwaku mucii. Jumia no kukwina mathogora mathi o muthenya amukira indo hau hakuhi na hanyu mucii na indo ciaku ciukaga ona ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kundu kungi kuingi. Download app ya Jumia tukurehere indo ciaku haku mucii. Hura 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kuende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Hello, horo waku? Ni kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndiretha madam wetagwo Florence. Nĩ wa mũraria nake. Florence wetagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari we mwana ũrĩkũ to niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kanenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana Wainũra ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Gura voucher yaku o rĩu kugerera paybill number 525241 account number wandike rĩtwa Inoro na no ciringi 100 gwĩtire milioni 1.5. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara.
Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete, mahotete. Ona no hindi ndirarekia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugira ke mam? Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow! Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Ngai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani, thengio Gatũrũme ka ũthingu, thengio. Thengio Ngai. Thengio mwathani. Ngai, thengio Ngai. Rusi. Ayo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Ngai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwa Kĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi. Mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ngai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ate milioni 1.5 iko gwetire. Gora voucher yaku, paybill number ni 522521, account number wandike Inoro, na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 061203085 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ta imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gora voucher yaku, na o voucher no shilingi 100. Paybill number ni 525241, account number wandike kiugo Inoro na no shilingi 100. Weterere gwetire milioni 1.5. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ watu ginotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagutangire gwikire gukura ndera tuikare ru stand by nigetha tuigue rwimbo rwa gututongoria tuigire thiini wa mahoya tugathe mwathani tumuohoe tumuthaithe na tumwire aturirikane. Ona mheshimiwa Wanyika Wanango ni ndakuona muno makiria. Asante sana na ugeithanie kuria ICK Good Shepherd Kayore na Ivasha na muthenya mwa mithenya no ndiuka kuhujia kigocini ndakuona Daniel. Asante sana tugitwarana wega tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na ndanu wa wandu thengio muno makiria ona tuhoere bururi na maundu maria makiri kuo Ngai agituririkane na tuiguire thana no wega nguririkanie kuria gwa season dukan star 487 5 hash ugakorwo ukigura kiri oreda dukaini yaku ikimatina thogora mubashirire na toguo ningi ni ati ukerwo hanio kuoya na nikio ithuothe turoiga Citizen Duka, your home of discount. Estathi ni ndakuona Rasta Garo na Wageshi wa Kavyo na IPCK Karimeno Chachi Gatũngũrũ Matara Gatũndũ North na family ya Kavyo wa Mukora mari kuria Gatũngũrũ magaithikia muno makiria ona bwana gai akijira andu mepore kuri family ya John Kaveri Gitau anare umwe wa arutwo aria atatu maragũire damu-inĩ Karogoe na Ici Njoro rare pore sana kuri family ya arutwo acio atatu ona rĩothe matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amaririkane na amanekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe
kuria gwa patapata.com atirio doge ni tondu riu ni ati wina kanya waingira kuo kwina mithako mingi tiganite na taruwa na warifa mundu kuatuma rifaro mundu waingira wa mutumira link ugacokerio ciringi 100 ndigaitha kwa mutakithime 18 nitukienega telefoni BCLB license number 447 riu hatirio doge Nera twethagathaga tuigwe rũmba rwa gũtũtongoria njuke tuhoe hamwe request ciaku no ndĩraciona no kiririkane milioni 1 hakuhĩ gũkinya nĩ ũgũre voucher ciaku biũ nĩ milioni 1.5 actually 1.5 million rũcinĩ rũrũ pay bill number 525241 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million Kenya shillings milioni 1.5 ĩkou gwĩtĩre gora voucher yaku pay bill number nĩ 522521 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca baribari. Gura voucher yaku o riu kugerera pay bill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 gwĩtĩre milioni 1.5. Ona
Nĩ njũĩ wĩ wakwa, nĩ njũĩ marĩ oragerera. Nĩ Ngai werire Jeremia nĩ ngũthurĩte, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Na noguo Ngai aratwĩra gwata rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Aratwĩra nĩ atũĩ na agatũmenya na marĩtwa na nĩ atũkũraina na nĩ atũine. Ni nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wake mũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũgũra vocha ciaku tũirũngo rĩa gatatũ rĩa kanitha wake mũrĩ. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke Inoro. Weterere mirioni 1.5 ĩgũcenjerie, ona ningĩ ĩkorwo ĩgĩgũthakarĩria mũtũrĩre waku na kwagĩre o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ũngĩthoma Johana 1, Johana nĩ 1 mũhari wa 47 na 48, nake Jesu akĩona Nathanieli agĩũka na kũrĩ we akiuga atĩrĩ nĩ ũndũ wake onei Mũisiraeli kũna ũtarĩ na ũhika. 48 nake Nathanieli akĩmũũria ũnjũĩ atĩa? Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ Filipu atanagwĩta nĩ ngũkũ-inĩ. Nake 49 mũhari wa 49 nake Nathanieli akĩmũcokeria atĩ Rabi, we nĩwe mũrũ wa Ngai, nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩ githĩ nĩ wetĩkia no ũndũ ndakwĩra atĩ nĩ ngũkũ-inĩ rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ nĩ ũkuona maũndũ manene kũrĩ maya. Haleluya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ Mwathani ũratwĩra atĩ nĩ atũine, nĩ atũĩ, nĩ atũkũraine, nĩ aratũmenya, ona nĩ aramenya ta makamahoya marĩa tũkũhoya na mabataro marĩa tũramũrehera rĩ, nĩ amoĩ, nĩ aramamenya, nĩ aramamenya na aratwĩra atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tũkuona maũndũ manene makĩria ma maya marĩa egũtwĩkĩra, marĩa egũtũkinyanĩria, marĩa egũtũhe, marĩa egũtũrũmbũiya namo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani rũcinĩ wakwĩra nĩ ngũkũ-inĩ, wĩ kanitha-inĩ wake mũrĩ nĩ ngũkũ-inĩ. Rĩu reke agĩtũhingĩria twĩkĩre maũndũ maingĩ na manene makĩria ma maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumia, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Kuona atĩ Mwathani tũkinyanĩirie mũthenya no gatũhe kanya na mweke tũigue ndeto ciaku na kiugo gĩaku, tũkũgoce na tũgũkumie na makĩria ya mũno twĩitũrũre mbere yaku Mwathani. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro ciitũ. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Twĩkĩte wega, twĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ moru Mwathani, tũgũthaitha ũtũrekere na ũtũthambie na thakame ya gatũrũme na igongona rĩ na ihoya rĩrĩ gũkinya na mũtararĩko ũrĩa mwega, ũtũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩwe tweteire, nĩwe twĩhokete, nĩwe tũtanyĩte, nĩwe hinya na ũhoti na thayũ witũ, nĩwe Mwathani ũgũtũteithia tũtorie na tũtobore. Maũndũ nĩ maingĩ matũkorete na magakora andũ aku, no Mwathani gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia nĩ gũgũtũteithia tũtorie na tũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mabataro marĩa twĩ namo Mwathani. Nĩ thengio Ngai tondũ ũroka gũtũhingĩria na gũtwĩkĩra. Nĩ wega Ngai ũgĩtũrũmbũiya na ũkĩrora mĩciĩ yothe, ihiko ciothe, ũkĩrona arĩa singles na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ. Mwathani ona arĩa aritũ nĩ mekuoka wega, arĩa matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima nacio. Ona tũgakũgatha mũno nĩ arutwo arĩa Mwathani me mathukuru kũndũ gũtiganĩte, mamenyerere no magitĩre, no meheranie na mogwati maingĩ Mwathani, magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Rĩtwa rĩaku gocwo na rĩkumio na rĩambarario. Mwathani Ngai witũ tũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro. Mwathani we nĩ tũbatairio nĩ mũtũrĩre ũyũ, maũndũ marĩa tũbataire Mwathani Ngai, na tondũ watwĩra nĩ ũgũtũine na nĩ ũtũĩ na ũgatũmenya Mwathani, ũkamenya mabataro maitũ. Mwathani ĩtĩkĩra kũhiũhia Mwathani maũndũ macio na nĩgetha makinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio Mwathani Ngai. Nĩ tũkwenda gũthaitha ũturĩrie mbura mahinda-inĩ maya, nĩ tũmĩbataire Mwathani, nĩgetha ĩhũnie, ĩnyotore Mwathani Ngai, ona ĩrurie Mwathani, ona ĩgunyie Mwathani thĩ, na nĩgetha Mwathani kũgĩa na kĩndũ gĩgũkunũka, na nĩgetha indo ikũre Mwathani, tũihũthĩre na tũkũgoce nĩ tondũ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani turĩrie mbura nĩ tũgwetereire Mwathani, tũkinyĩrie mega waku Mwathani, menyera arutwo othe Mwathani Ngai, ona arĩa mathomithagio na arutani Mwathani Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arwaru Mwathani, matindĩkĩtwo nĩ ndwari, nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte, amwe nĩ amaku, amwe nĩ mararigwo nĩ atĩa, angĩ matũraga na ruo, angĩ matũraga na ndawa cia ruo, angĩ meteire maumĩra ma ũthuthuria, angĩ Mwathani Ngai ona nĩ mapararaicire mĩĩrĩ yao matiĩgarũraga Mwathani, angĩ ona mena mathĩna matiganĩte na mawathe matiganĩte. We Ngai ũhonanagia, we Ngai ũringagĩra andũ aku kĩama Mwathani, aya maringĩre kĩama, aya macerere, aya othe arwaru Mwathani, mahonie Mwathani Ngai, tũhonie nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
ukirikana arigitani na arĩa mateithanagia ũrigitani-inĩ Mwathani ona omeke maũndũ mega na mũtugi na mamagegania. Mwathani we ũtũragia andũ na ũgatũtũria muoyo Mwathani, ũgatũmĩte tũkorwo twĩhogwata ũmũthĩ Mwathani Ngai. Nĩtũkwenda Mwathani gũgũthaitha nĩ tondũ wa ngoro iria cinamĩte na ikorwo nĩ hinya Mwathani, arĩa mena stress na mena depression nĩ kũhate kwa kũhinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, kũrwo nĩ hinya Mwathani, kũrigwo mekũrutia na kũrigwo mekũrora na Mwathani, mokĩre no meke maũndũ mega no marũmbũiye no mahotanĩre no rwe mbara ciao ciothe Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna mĩciĩ na kĩhana ihoro nĩ tondũ makuĩrĩrwo nĩ andũ ao Mwathani, marĩ ciana, marĩ andũ ethĩ, marĩ andũ agima, marĩ andũ akũrũ Mwathani. We umanagĩrĩria na ũkahorania na ũkagirania maithori, ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya, ũmĩrĩria bamĩrĩ ici itigĩtwo nĩ andũ ao, mahe thayũ no magirie maithori na ũkae kũmarora na waya mahurũkĩte mahurũkie ũhoro, ũrũĩre atumia a ndigwa, ũrũĩre ciana cia ngoria, ũrũĩre ciana cia ndigwa, ona thĩ makuĩrwo nĩ andũ ao na makuĩrwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete makuonaga ũboco wao mũthenya Mwathani. Amũkĩra ngatho ũteithie tũmarutage na manatitherũ na kĩo na kĩhoto ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai mwega na Ngai mũtugi, na we wĩ hinya, na we ũtũraga tene na tene, na we wa magegania Mwathani Ngai. Ririkana kwĩna andũ angĩ matarĩ mawĩra, marona mawĩra, marogĩa na mawĩra Mwathani Ngai, megomanie mũtũrĩre o Mwathani Ngai. Amwe nĩ mekĩte interview, angĩ meteire maumĩrĩra Mwathani, tũkwenda kũmaneana na kũrũo mahotanĩra na mone mawĩra na magĩa na indo Mwathani, macirũmbũiye, maciramate, maimenyerere ona mawĩra macio Mwathani, na marute mawĩra ona marĩhe mathirĩ na marĩhwo mathirĩ na marĩhane Mwathani Ngai, ona magũtungatĩra Mwathani, ona marũmbũiye arĩa matehotete. Gĩtũtokie ngoro, mwĩrĩ na meciria na mĩhuko Mwathani Ngai. We Mwathani we tweteire na tũkerĩgĩra mahinda maya na tũrahoya Mwathani Ngai, thakame ya gatũrũme Mwathani tũrigicĩrie na rigicĩrie bũrũri witũ na mĩhaka yothe Mwathani, tũkĩregana na aici, atunyani, anyitani kĩa hinya, nyamarani, anyitani mĩgwate, oragani, aitia thakame etehĩtie Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Garũra iciothe gwata mahiũ na ito iciothe Mwathani Ngai, tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani, tũkĩririkana mbirarũ na birithi na arangĩri othe na othe maigaga ũgitĩrio nao mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai wĩtha, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai mũtugi, mahinda-inĩ maya nĩtũgweteire na tũgakwĩhoka Mwathani, atona mĩtũrĩre itũ nĩ kwagĩra na biacara nĩ kwagĩra, biacara nĩ kũnyita thinga, nĩ kũgĩa na umithio, nĩ igũtũguna, nĩ igũtũteithia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna andũ mahetwo nũtithi ya gũtahwo Mwathani, magarũrĩre mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna angĩ Mwathani marigĩtwo nĩ atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre, mokĩre no macenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani kwĩna andũ mena macira kĩhoto na ũma ironekana, amwe menjera na angĩ merwo mande na angĩ metherwo Mwathani, maririkane Mwathani na kĩhoto na ũma irũgame, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario na rĩkumio tondũ wĩtha na wĩ hinya Mwathani Ngai. Na nĩ tondũ ũratũmĩrĩria ũgatũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũrĩ aku Mwathani Ngai. Thiĩ na mbere na kũrũa mbara citũ, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtũnyamarũra, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtũtongoria, thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũraya na gũkuhĩ, nĩtũkwenda kũoya tha cia rũgendo kũrĩa guothe tũkwera rĩera-inĩ, maaĩ-inĩ, thĩ nyũmũ, tũgĩkuo, tũgĩkua, tũgĩtwarwo, tũgĩthiĩ, tũgĩcoka Mwathani Ngai, ona indo iria ciothe igũtũkuona na maitwaithagio nao mamenyerere, tũkinye tharama na tũcoke tharama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũkwenda gũkwĩhoka na igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya, ũririkane mahinda-inĩ maya kuma President Daktari William Ruto, mũnyinyi wake Professor Kithure Kindiki, Mwathani Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, Mwathani twaririkana ona governors na nyinyi ao, senators, abunge, MCAs arĩa mahetwo ũtongoria kũndũ gũtigarĩte, arĩa me mwena wa thirikari, mwena wa mũng'ethanĩro, thirikari cia county, ũririkane bũrũri witũ no wonekanĩre, naguo roho wa gwĩtahĩra kũiya, gwĩtanga, gũthũkangia Mwathani Ngai, ona kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gwata ungumania, ũkoririkane bũrũri witũ, ũkothamaki waku ũkwo Kenya ũtorĩa wĩka ũkũ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo na rĩrwambarario Mwathani, bũrũri witũ ũrokũrwo na economy yaguo Mwathani Ngai, tũteithie thogora wa mũtũrĩre ũhũthe, na Mwathani ũtũheage kĩrĩa tũrĩbataraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũrĩ hinya marĩ muoyo. Gĩũke rĩu ũtũtongorie, gĩũke ũikare na ithuĩ, gĩũke ũthianie na ithuĩ, gĩũke Mwathani Ngai, ũrore ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na ikainama na ikarigwo nĩ atĩa Mwathani, gĩũke no getha ũtũhotanie na ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe, gĩũke Mwathani Ngai, na nĩgetha ũikaranie na ithuĩ na ũtuonekanĩre, gĩũke ona ũririkane Mwathani kanitha waku ũrĩa na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega, ũhande wega Mwathani, ũririkane arĩa mahonokete, matũrie kĩhonoko, arĩa matahonokete marohonoka, ũririkane ndungata ciaku, ũkawĩonanie Ngai, nĩ twaririkana na me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, kũndũ guothe Ngai ũmamenyerere na ũmeheranie
marathanie na mogwati na mitino mwathani Ngai ona aria mehatikaine ya kuohwo ya guitwo ya kuninwo ya kuharaganio mwathani omateithio na matikanariganirwo niwe no mamenyagirire no rwagirire mwathani no inamurage ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Muka mwathani tugweteire ni tukwihokete mwathani ukari tutongoria na ikare na ithwe no thie na ithwe no twarane na ithwe uka mwathani urwe bara citu ciothe uka tunyite na guoko waku kwihinya uka mwathani na nigetha uturithagie uka mwathani tutongoragie maundu-ini mari mothe uka mwathani urore ngoro ici cia andu aku Ngai no mamenyagirire no mahotanagire thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai witha na wihinya na wi mutugi niwe turetera niwe turehokana niwe turerigirira niwe tutanyite mwathani Ngai kwina andu mararigwo ni ate iguru ria muturire mwathani monekanire kwina angi makinyite muico monekanire mwathani yuke tuteithie no turumbuye maundu-ini mari mothe tukwenda kuneana kabri no yaro media moko-ini maku miririkane no meke maundu mega kumacha manito Dr. SK Masharia Vasia Mrs. Masharia ona family ya utorawe Ngai na mwathani na mumamenya ina mumaturia ona muongereri matuko na kirathimo giaku gitura iguru riao ni wega mwathani urugamiri wa kabri no yaro media kuma MD wa Shina wa Haruru muririkane no mweke maundu mega uririkane directors othe matogotero Fred Afuna wa programming na aria giothe mahetwo tongoria umatongoria mahotanire umarumbuye umagitire umamenyerere mwathani Ngai ona tongoria wa Inooro tongoretio ni Jeff Kuria na Benjamin Wangari na aria othe twi runguru wa mwathani Ngai amatuthikagiria ugo kwa Inooro ndamaneana moko-ini maku Ngai maririkane monekanire marumbuye no manyamarure raiguage mahoya mao amojithagia ugo Inooro mwathani matheremie no magacirie na wongerere angiingi rĩu memereke ino na family cio mundu muririkane no muonekanire mwathani Ngai na uthie na mbere na kumeka maundu mega toya gwitikirika twahoya mwathani kuonekanirwo niwe toya gutongorio na gucoka na hinya mweru na wathi mweru na utorania mweru viva ya kwiroge iguru ria omwe witu mwathani riu ni wega Ngai ni wega ni tono guthi na mbere na gutwikira ona kimeke mbere itu no gutwarana na ithwe kuna andu megutumite mabataro kugena SMS ya 22989 angikuria kwa exact Inooro keikana muturu wa muiro angimaima kuria kwa Facebook na mekuria kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favor agera ne silent reason na ngime diaspora tuhingeria mwathani twaguthaitha macio na mange magia toni to ino gatumenya mwathani turumbuye tunyamarure tuhature tutoranirie tuhotanire tutongorie twarana na ithuĩ karaga na ithuĩ thondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ mwathani tutire gĩthithia kũgĩa tha tũgĩe na thayũ ona ningĩ mwathani Ngai ũtũrathime no tũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho Amen, amen, amen. Na rĩu wĩtĩkie nĩ wahingerio mabataro maku igũrũ rĩgiĩ mabataro marĩa mothe ũkũrũgamĩtie na ihũa rĩrĩa rĩothe uma narĩo Ngai arokũhingeria na arogũkinyeria wega wake na kuonekanĩre rĩu na hingo ciothe tene na tene amen. Ũkorwo wĩ hau na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya na kũhonoka ũkuuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani thengio nĩ kũhonokia ndũrĩria kĩhonoko njũrĩria na roho waku mũtheru thengio niĩ wĩkĩre rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ wa niĩ ndahonoka na ndaumbũra amen amen thengio Ngai nĩ amahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete mwathani Ngai matũre kĩhonoko-inĩ ithuothe tũrathime tũkinyerie wega waku mwathani na igua mahoya maitũ no tũre Ngai na mwathani na mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen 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 ibataro rĩa kwĩtĩkia nĩ wahingĩrio we wahonoka ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko ona ningĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama na ũrathimwo nĩ mwathani nĩ tondũ mwathani nĩ aiguaga mahoya maitũ na no aiguaga mũkayo witũ ũkĩgũraga voucher ciaku tũrete kũnina irũngo rĩa gatatũ paybill number nĩ 525241 account number nĩ Inooro no ciringi 1.5 million ciĩ njĩra ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria tena niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ
tuire nguthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai wakwa ni waiguire ngikaya Diare handu hega ndari muhinyiririe Marwine ndatuire nguthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Nima muhuro yu wariua gutiri thayo Mundu amenagirwo wagi gukira mahetia Kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ Nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo Arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera Makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ Na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake Ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo inono na no ciringi igana weterere gwĩtĩre milioni 1.5 Gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kiria kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra Egithe towe warigarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Megai matu arata ndĩmũhe ũhoro Thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko Rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra Tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka Gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana Nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia Mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra Tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Marwine ndatũire ngũthaitha gotana Dioe wakirete unyonie wetereri Egithe Ngai nĩ waiguire ngĩkaya thengio Jian Ndung'u mitambo-inĩ ya Inooro FM na mĩrĩano wa Burundi ndamuona akĩnjĩra rwĩmbo rũu nĩ mũrathimaga mũno thengio ona akina Mary Mwangi akina MC Chapo thengio mũno makĩria Esathathi Rasta Garnashiko the ICCNS Gereshi na family yao Kimadi kũrĩa Gatanga thengio mũno asanti sana
tugitwarana wega tugithii na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kumwihokera miturire itu na maundu maitu mothe aturumbuye na muhindi exhauster thengio muno makiria Sakeja Driving School Jamba Makutano Erija Gari na Moses Mwaura Rathimo John Kehiti ona Fred Kinyozi asanti sana ona Reverend Koni John Masharia wa Mugambi thengio muno makiria na Bote wa Gathekia thengio muno no geithania kuria CK Kegumo riu tuthiete oguo turacoka nigetha tuigue uria cirakia roiga no ririkane mathano marathonga 1.5 million icie haha ni ciaku uthi na mbere na kugura voucher ciaku na voucher no ciringi igana paybill number ni 525241 account number wandike Inoro niene nikugwitira milioni ngima na nuthu ni na maundu makagirira kwagirira muno makiria na ngwira kwa gaidu kanagerie kuma goko nikuo twatokeire nikuo twarathimirwe etagwo Father Muyu. Oh yes Aworan mere othe thiukianagirira kundu guothe na thi othe makinderie kwa Ngai kou nikuo twarathimirwo nikuo maundu maitu magiriire nikuo tuonire maundu maria twiragiria na twirigagirira na muturire witu ukagira na Ngai akagathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tagwo Father Mbuyu rire njeri ni ndakwena Nancy Nyambura na twarithia boda na thi akorwo itothe na haria hothe uri guku ni kwa Inoro turorete kuingira irungo ria kana ria kanitha wa Kimuri ni kwambia gutana ndagika tuneana 1.5 million ndukeohe na jambu gura voucher ciaku vio na voucher no ciringi igana paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni ngima na nuthu na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku karibu sana Ng'ang'a. Asante sana Elda negua ndaririkana ciraki ya Sade negua ndakira kita kia Mwamaru negua riu yo muthiri ikoiga atia twendi muhari wa ithano ni kuri mundu wonagwo mugi ni undu wa ukiri wake na ni kuri ungi umenagwo ni undu wa kwaria muno kavocio wa mbere
kama mundu emuge ni undu wokiri no mundu akirite oguo mundu mukirire no ne oguo mundu kanaga ni mundu mugi akioneka kiro ciake ti mundu wa gutinda akiaria maundu maingi na koguo ni mundu wa kuhoyokirira na njira huthu muno yesiria we uria wa ciugo ithatu kana inya ndonata uko kiugo giki wega kioiga atiriri ni kuri mundu wonagwo ni kuri mundu wonagwo mugi ni undu wokiri wake akoneka tu akoneka ni mugi no mundu ucio angitumura kanua ri ni kuri ungi umenagwo ni undu wa kwaria riu ni andu eri umwe ri ni tondu wokiri wake akoneka mugi akoneka tari mundu chap na kuri ungi ni tondu uri aragia muno akamenwo no koguo niguo nari atiriri kaboyo urakira akoneka gatue mugi no riria gatumura kanua kwaria atuike toyo wa keri no akinya ho riu ni hega riu wi haria ho ithi dia hutia haria riu ni haria ho riu ndona we riu ni waikira haria ho mbere wega ni gwika atia ti gukira wega ni kuhoya Ngai akuhe ugi ningi ru waikirage muno no akorwo bandu uri o mukigu no kamena etha igiri mathago kwa Inooro FM no ratumenyithia uri guku bururi-ini wija ya bururi thaa ria gutara ndagika boja cia kugura vio pay bill number 525241 account number wandike Inooro 1.5 million Inooro Roshine. Thaa igiri cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Muingi gicigo-ini kia Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru ni urahite tabarira cia ukuria iria ciambikitwo ni mũmbunge wa ukuria wa Kimani moigite kuhitukira giturwa giake kia muikariri giti wa kamiti ya kigina kuria bunge-ini ya bururi ni ahotete kwandandura tabarira cia utambia wa thitima waki kana utambia na undu umwe na utambia wa mai indi ona kurira uguo mũmbunge ucio ni orotetwo ni muingi ni kuhuthirwo ni thirikari kuongerera magoti kuhitukira kamiti iria atongoragia ya kigina. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika miaka 2 na nuthu ya utungata wa mũmbunge ucio wa kuria Moro. Ni makiria ma miaka 2 kuma mũmbunge wa Moro kuria Kimani acagurwo ta muikariri giti wa kamiti ya finance bunge-ini ya bururi giturwa kiria kioikaine gukorwo kiri na hinya munene bururi-ini. Kimani agitariria mawega maria mokite kuri andu a Moro kugerera giturwa giki. For the first time twina Huduma Center twakathino itura ria Moro iri ukorwo ikiofa service ciothe cia thirikari na project ino ti project ya CDF ino ni project ithondeketwo na kigina kia national government mwena wa thitima turakorwo tukinyitana wira na ministry ya energy gwakorwo ati atari thitima gicagurwo yari at around 30% thaicio tuya kwi 70%. No hihi aikari a Moro ni magunikite kurumirira mũmbunge wao gukorwo aikarire giturwa giki aria meraheire mũmbunge wao gukorwo agitongoria kamiti ya finance bururi-ini mataririe ni ahotete gukinyaniria waki wa mabarabara ma matura-ini hamwe na utambia wa thitima matura-ini maingi. Mũmbunge wa Moro ni muruti wira na kio kinene koguo no tuke giti giake kia finance nikimuteithitie na gikamumotivate guturutira wira kundu guku uhoro wa mai uhoro wa mabarabara nginya macukuru ni kuri macukuru marekirwo tiles no twarie maundu ni kuri police station irakwo ni kuria Sachangwan wena Kivuja dispensary kwena maundu maingi muno maria megie maendeleo mekitwo arutite barabara ciothe cia Moro almost 93% barabara ni njega Moro kuma atuika chair wa finance ni atuikire maundu maingi no tukenerere giti kiu na tuge nituteithikite tondu tariu kwina dams ta 5 ci thiini wa Moro na kwina ingi nyingi muno ciroka ciothe cigukorwo cikienjwo o fande witu. Undu ungi uratukenia ni gukorwo ati Huduma Center thaici haria irako no undu wa mũmbunge witu ni gukorwo igitukinyira wega muno tucoka kugiika turakora nginya murimo ni aragafe yake ndakaundu agathi Naikuru agathi Kericho no gwa thaici maundu mothe tukorwo tukimonera guku gwitu Moro. Indi amwe mari na mirugamo ngurani
makiruta kuria mahetia ni undu wa murugamo wake wa kiuteti hamwe na gukorwa gitongoria kamiti iria yonekete gukorwa ikiongerera Akenya murigo makiria. Mundu wanyu muru ni mwega gukira we ne mwega. Kiu nikio Kuria Kimani atoi. No kungikorwo ni uhoro wa wira ukarorwo. Kuria Kimani akahituka o rucini. Ndari arahota guitheria, ndari araithirania matura. Kuria matura maingi muno mari o Ndumaine, karengereri kuria Ndimu. Matura ni maingi muno mari o Ndumaine. Uguo tukahoya maundu ta mau mothe agerie kurora na amenye uria guithirania acoke na mucii tondu wega umaga na mucii. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari ya itora ria Bahati gicigo-ini gia Karau kuria Nyandarua marenda thirikari ya mateithie na mbegu cia mimera iria ingihota gwitiria riũa inene niguo kung'ethanĩra na unyihu wa irio. Nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia kuria Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ akiuga ona matura mamwe ma icigo cia Ndaragwa, Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu nĩ magomagĩrwo nĩ ũmũ nĩ kwaga mbura njiganu marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio kũrĩ mũingĩ itora-inĩ rĩa Divai kuria Bahati Karau toria mwandiki witu Peter Mwangi aratarĩria. Ona thengia kaunti ya Nyandarua gukorwo yoĩkaine na bũthi na kunyita itemi nene kuhunia bũrũri, kuri na icigo nyingĩ ikoretwo ikigũmĩrwo nĩ ũkĩa. Mũingĩ wa matura marĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya ũkĩenda thirikari kumahatura na njĩra ya kumahe mbegu cia mimera ĩrĩa itiragia riũa inene. Mara mingi sana ni ile ambayo tunakaa na shida. Kama sana kitu ya kwanza njaa. Maana sisi hatuna mashamba ambayo tunalima. Unaweza enda kwa jirani Kenya ambayo tunaitumia ni kibarua. Jangazi wanaumiza watu katika hii kijiji, watu na kuna chakula, kuna mambo yote, hata iko na watoto wengine kama hii. Unaona hiki na mama wanakuwa ni watu wa vijana wetu wa siku hizi. Wanawachia mama mtoto yeye akatoroka, na hiyo mtoto hata karo shule hawezi pata. Nigukoragwo gwi kuru muno na to guku gwiki ona Ndaragwa ya Kianda ni kuri kundu na guku Kĩbĩbĩri kumaga muno ni ginya Kinagobu ni kundu kuingi muno kumaga. Ni ndirahoya especially a time like this fertilizer ni rehu, fertilizer ni twarirwo arimi haria mari, no matigerwo ati mathi makagire fertilizer Ol Kalou tondu na mbeca cia guthie Ol Kalou cia kuriha matatu matire. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte thirikari cia matura ibatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kunyitirira matura maya niguo kumateithĩrĩria ona kũgĩa na ũgitĩri na bũthi wa irio. Munini wa komishina Nyandarua ya gatagatĩ Michael Oroltua ni amenereirie ekinaĩ arĩa makoretwo makiagagia mũingĩ na kũiya mahiũ mao na thutha ũcio gũcoka kũmathĩnja. Rĩu nĩ mararĩra nayo nĩ responsibility ya kaunti ya Nyandarua, ya governor wa Nyandarua. Ucio niwe wagĩrĩire kumenya irio iria ingĩkũra kundu guku, iria igukura kwi mai na riria gutari mai. Hiyo mambo ya stock theft tulisema lazima iishe hapa Nyandarua. Mambo ya kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe usiku na uisi hata hiyo uisi ya kuku. Wale wakora ambayo wanaendelea kulagai watu, kukuja kuiba manyumba ya watu, mwambia siku yao itafika siku ya 40. Marĩtie marĩ itora-inĩ rĩa Divai Bahati thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Hello, ũhoro waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atĩa wĩ mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kĩnangobu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingu. Nĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩ. Ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu ĩ. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge, niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ gũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inooro na rĩtũre. Amina. Amen. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inooro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Jennifer wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte kware mbeca. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi mirioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe ndakena. Ngai nĩoĩ andũ ake. Ngai nĩamũĩ. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndĩrarĩ ndarĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩakĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ mwathani mĩcwe na Inooro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩ kũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Wĩ Umoja hasa? Unity Primary School. Tondũ koragwo ũrĩ mwarimũ kũu Unity? Niĩ nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagĩria South B. Hasa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Agent Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa mirioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ndĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Ũthaya Nyeri. Ũthaya nĩ itũũra rĩrĩkũ? Itũũra ĩtagwo Kĩnũ. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũũra rĩmwe. Kũu mandĩkaga Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjirũ wa
Mũgĩkũyũ na ndĩreciria we tondũ ũrĩ o haha umoja njoke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. No hĩndĩ half time yakinya na coach aretia sabu no nĩraigua tũngĩathakĩra timu yaku makĩria no ũrona ta gũbatie gũkũhe kanya kangĩ tondũ nyota waku wa kũbungira timu yaku mbao ndũngĩnyotorwo. Kiugo kĩu nĩ kĩagĩrĩru kweri no nĩ njũĩ nĩ wanyita ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hau guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Alo? Hello, ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madam wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwena ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wake mũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na tũthiĩte wega na mbere tũrĩ irũngo rĩa kana rĩu kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ nĩ Bwana wa Inoro nginya nĩ tũkũhunjĩrio nĩ Pastor Ndegwa Paul na ndĩramuona agĩthagathaga airie nĩ kũrĩa ndakuona Shiro Margaret Shege we mũhai Saudi Arabia. Tuko pamoja sana na we mũrathimio wega mũno makĩria tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya tũkĩoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na waitũ wa marigiti thengio mũno makĩria na Sami Mahehe. Thank you and God bless you na gwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na tũgĩthiĩte wega na mbere na kwĩhoka Mwathani. Vision fraternity yothe geithĩke matũgĩtwo nĩ patron wa Bwana Joyfrey Mũngai yote na maitũroithia geithĩke mũno makĩria. Joyce wa Kĩbuo geithĩke na family Jehia na family ona Joan wa Star Travel Tours thengio mũno na geithĩrie maitũ wa Tony Patricia Tony Thairo thank you na guka Kaporo geithĩke mũno makĩria. Crispo Morito nĩ ndakuona wa B fish yothe may God bless you and do you good mũtũrĩre-inĩ wanyu na ũtungata-inĩ wanyu wothe na gũkĩagĩre o kwagĩra tũkĩhoka Mwathani tũgĩtĩkagia Mwathani arĩciwa ihenya thengio mũno makĩria. Ona Joani Shi Kegwa mamake Taraji nĩ ndĩramuona kanjĩra kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na nĩ mũrathime na kakĩnjĩra
mamu wao Jenu wago kewe kanuga gatanga na ithe wa Emma ageithike muno makiria maundu-ine mari mothe ona aruso wa hito wa kahindo madam ni ndakuona na ugeithanirie puo ya Odell Center ya kuria na Ikuru na wakiarithiria puo ya fraternity yothe kirathimo kia gimetogetio ni Vice Chancellor gwitwo Professor Wangari Moi, Registrar Dr. Everett Kifara, Odell Center ciothe na makiria na Ikuru. Thank you so much. Rĩu hatiri ũndũ ũngĩ ndĩenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngerekano tũkĩrĩkania na ngerekano nĩ kĩhunjio gatagatĩ-inĩ ka gũthiĩ na mbere na kũgũra voucher ciaku na voucher no ciringi 100. Paybill number nĩ 525241 account number ũrandĩka rĩtwa Inoro uririkane mbeca varivari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ thomera kothi cia moko ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 1.5 nĩ igwetereire na nĩ mbeca varivari igucenjerie na ningĩ iguthakarĩrie mũtũrĩre. Ona ndenda ũigue mũthenya wa Sunday mwarimũ ũrĩa wahotanire ciringi mirioni 1.5 ũrĩa maũndũ maikarire wega na akĩigua wega. Tiga ũiguo ira nĩgetha wambi kũharĩria waku. Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madamu wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwana ũrĩkũ? Tondũ niĩ ndĩ Nairobi. Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa mama wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Oh yes, na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ wĩrutanĩrie biũ gũre voucher ciaku. Kenneth Ng'ang'a, Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩno, mũthuri ũgwĩtwo Ken wa Mitho wa kũrĩa Njiko, mũthuri wa Banana towe pia usarimike na tũtwaranĩte wega mũno makĩria. Ona gĩthire fraternity yothe ya PCA kũrĩa Karen, ona Karen Parish, Karen Central Parish yothe mageithĩke na mchungaji witũ Reverend Simon Kamande and family. Thank you so much. Na nĩ tũgĩthiĩte wega na mbere tũkomanĩrĩria tũgatwarana wega kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngũririkania kũrĩa gwa shabiki.com atiri ũndũ ũngĩ nĩ kũmbũkia gatege ga shabiki kavieta nginya the highest multiplier o kiumia hemdroino kana na 500,000 milioni ndĩgagĩthakwo na mũthakithia me 18 hĩtũkia nega telefone BCLB license number 428. Rĩu twĩta ithe wa mwathani witũ rwa mother and son nĩgetha tũingĩre ngerekano-inĩ. Ni na maũndũ makagĩra.
ithima cia maĩ noguo ngoro ikunyoteire Ngai ithe witũ itume kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondu mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 mũndũ wa igũrũ biri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩrĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Ceceni hakuhĩ nawe ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro iũngano ũyũ tũnganĩte Ngai ithe witũ ũmwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩthuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo tũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo tũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Ni na baba Chris wako ũrĩa makombo-kinĩ njũyo nawe waigua wega mũno rũrũ wa ithe wa mwathani witũ atũiguĩre tha na atũririkane na atũteithie tũmĩrĩrie na tũtorie ona moka marĩkũ kana moka marĩkũ no twĩtoboraga nĩ tondũ Ngai e mbere maũndũ maitũ nĩ magagĩra na mũtũrĩre ũkagĩra nacio ngumo na ũgoci igacokerera mwathani na gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ ndona Rachel Njenga nĩ ndona Charity Maina nĩ ndona John wa Kahedimeni akĩnjĩra nake mĩtambo-inĩ na ndagĩtarĩ Kamau wa kũrĩa Araneti nĩ ndamuona na Jenua Best Ways thengio mũno makĩria asante sana na gĩthũako-inĩ wa Kamacharia thengio mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Aititũ wa marigiti wa kũrĩa gũgwĩtwo Duberi thengio mũno makĩria ona Sanixon Iburu wa Ndugĩre wa kũrĩa Kĩndaruma na mũndũ kũnyonera mũthuri mũrata wakwa wetagwo Bill Boy amũgeithie mũno mũno makĩria ona he family ya Solomon Gĩtũ Kabera mwana wao nĩ mũirĩtu wao nĩ akoretwo arwarĩtio gwĩtwo Eliana Waithĩra Gĩtũ na ũmũthĩ makĩrĩ na harambĩ kũrĩa Gatũ igũrũ gwetha 1.8 million Ngai akĩmaririkane na monekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona muorono wa Kamau nĩ ndakuona thengio mũno patron wa mashabiki HSCOG patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara namba 17 wa Jeshi la Wokovu onake akoiga mĩtambo-inĩ ona muorono wa Kamau anjĩra athiĩ gũthoma ACCNS kũrĩa gũgwĩtwo Gataka-inĩ thengio mũno mũno makĩria ona Samuel wa Rũĩkĩie Matharau wa Inoro Butchery kũrĩa Gatũra thengio mũno makĩria na no tũgĩthiĩte wega na mbere na Twist Ngororo na Kairo Muondu haya Kairo Muondu ũtũraga kũ thengio no rathimwo nĩ mwathani na vocha nĩ kũgũra biũ vocha no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro 1.5 million nĩ igwetereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
na muthenya umwe wa mithenya ni kwari na muthuri uyu etagwo Kabacia na muthuri uyu ni ati ari mwashuhia wa mahiga na muthuri uyu ni akoragwo ataiganĩire na muturire wake we mwenyewe ona ningi wira uria arutaga wira ucio ndwakaga Kabacia ona kaingĩ na kaingĩ nĩ ainaga ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe na arĩa angĩ monaga wĩ mũũru arĩa angĩ moragia thĩ ĩno tũkoima rĩ twambate matu-inĩ kwa baba ni muthuri ucio gwitwo Kabacia undu ucio ni wa mutangaga muno no kamuthĩnia muno no kamuhatĩrĩria muno na karituhirwo ni muturire na karigwo egwika atia ne kurora naku ni rurundire wetagwo Beni Ndung'u Tarora mitambo-ini ya Inooro FM. na mafata makwange iturura amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyuago kanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraine cia muturire uyu ndukahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiririria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya Inooro shesheni
Tarora wone otugi waku uria unyigihiire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya rwimbo rwa Beni Ndung'u guku kwa Inoro muciĩ-inĩ wa ũtugi Notana Caroline Gitau Rosemary asanti sana ona mũndũ gwĩtwo Charity Maina ona ningĩ tũkĩra mwathani arore Saimo nti kĩrago nĩ ndakuona thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona Bobu Mwenje ona to ũguo ningĩ tũkĩhoka mwathani na tũgĩtĩkia mwathani na tũkĩmwĩra tũririkane ũtugi wake ũrĩa tũingĩhĩire ũrĩa wĩ wa magegania ũrĩa wĩ mũnene ũrĩa na manatitherũ ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre yao na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũgakĩhoka mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra na maũndũ makagĩra o wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na Mwangi wa Gastopre nĩ gwakanyua magumu Admiro Kĩng'ori wa magumu thengio mũno makĩria na tũkĩhoka mwathani ikĩro-inĩ ciothe na ngũririkanie gũthiĩ na mbere na kũgũra vocha ciaku vocha no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro tũgĩtara ndagĩka nĩ wetereirwo nĩ 1.5 million rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mina wa Kĩbunja kwerwo atĩa ũrathimwo nĩ mwathani na nĩ atĩ tũgũtiganĩire harĩa Kabacia rĩ mwacohia wa mahiga na wĩra ũndũ amũkenagia ona mũtũrĩre-inĩ wake ndaiguaga iganĩire mũno makĩria na mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩhĩtũkĩra mũciĩ wa mũndũ warĩ mũtongu mũno makĩria na to ũguo ningĩ acũthĩrĩria tondũ ngĩti hĩndĩ ĩyo yarĩ hingũre akĩona indo cia bata mũno na cia goro ona ageni a bata mekuo na Kabacia akĩũria na akĩona ũrĩa mũndũ ũcio akĩrĩ mũndũ wa hinya mũno makĩria na to ũguo ningĩ nginya akĩigua nyitwo nĩ wĩiru na akiuga narĩ korwo no nduĩke ta gĩtonga gĩkĩ na ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ agĩtuĩka mũndũ mũtongu akĩgĩa na indo nyingĩ na mahinya maingĩ marĩa atangĩeciririe na nĩ atĩ nginya nĩ ariragĩrio na ningĩ ona angĩ matiendaga ũhoro wake arĩa matarĩ na kĩndũ na nĩ atĩ nĩ harĩ na mũndũ warĩ mũnene mũno wahĩtũkĩire hau hake akuĩtwo wega ena ndungata ciake oimagarĩtio nĩ thigari ikĩhũraga ndarama na o mũndũ o wothe ona gũtekũmakania ũrĩa mũtongu nĩ ainamagĩrĩra mũnene ũyũ na to ũguo ningĩ Kabacia agĩciria mũndũ ũyũ ndakĩrĩ na hinya mũno na Kabacia akiuga narĩ korwo no nduĩke abithaa ũyũ mũnene na agĩtuĩka abithaa ũyũ mũnene agakuagwo kũndũ guothe ona to ũguo ningĩ agetigĩrwo na agathũrwo nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie na kwarĩ hĩndĩ ya riũa inene mũno makĩria maabithaa arĩa ona to ũguo ningĩ rĩngĩ agathiĩ handũ akaigua akahĩa nĩ riũa na mũndũ ũyũ gwĩtwo Kabacia arora riũa ũrĩa rĩathathĩte ũrĩa rĩamũcinaga ũrĩa riũa rĩtamakagio nĩ ũnene wake akiuga na kaĩ riũa nĩ inene mũno Kabacia akiuga narĩ korwo no nduĩke ta riũa rĩu Kabacia agĩtuĩka ta riũa reke ngwĩre agacina andũ reke ngwĩre agacina mĩgũnda ya andũ Kabacia ona arĩmi makahiũkĩrwo na aruti a wĩra na nĩ atĩrĩrĩ agĩkinya handũ ũyũ kaitu rĩarĩrĩirwo mũno na rĩkĩhingĩrĩria Kabacia arĩ riũa na thĩ na nĩgetha rĩu ona mĩrũri ya riũa ndĩakinyagĩra kĩrĩa gĩthĩ na nĩ atĩ Kabacia akiuga itu rĩu rĩtikĩrĩ na hinya mũno na akiuga narĩ korwo no nduĩke itu rĩu Kabacia agĩtuĩka itu reke ngwĩre akĩambia kũiyũrĩrĩra mĩgũnda kurĩra mĩgũnda mĩingĩ ona andũ makanegenaga mũno makĩria na nĩ atĩ Kabacia agĩkinya handũ akĩigua nĩ aratindĩkwo nĩ hinya warĩ mũnene mũno makĩria na agĩtaũkwo rwarĩ rũhuho na Kabacia akiuga rũhuho rũu rwĩna hinya akiuga narĩ korwo no nduĩke rũhuho rũu Kabacia agĩtuĩka rũhuho Kabacia reke ambie kũharagania nyũmba cia andũ reke ambie gũkũra mabati ma nyũmba cia andũ Kabacia reke nawe ngwĩre reke aharaganie mĩgũnda reke Kabacia kũre mĩtĩ reke Kabacia ahurutane kũhurutana na nĩ atĩ Kabacia akĩambia nginya gwĩtigĩrwo ona to ũguo ningĩ
Kavacia athiete ogwo akihurutanaga agikora kindu kihandite gitinguretie erobaro ithwe ne ithwe twetago odinguris eu Kavacia ari ruhuho agikora kindu gitatindikaga gitinge giki no gititikeke ataya ageria ri akiona sa kumbe riari ihiga riari inene muno makiria Kavacia agiciria akiuga atiriri rire ihiga rina hinya na akiuga nari korona ndwike ihiga riri Kavacia ri agigituika ihiga Kavacia witu atuika ihiga akimenya riu we niwe wina mahinya mothe utie kindu kina hinya take na arugamite hau akigua mugambo wa nyondo ni nyondo kana nyundo either uria mumitaga kwanyu uria mumitaga provided is a hammer and it is for beating riu ni ati nasegetho akigua mundu rachuhia ihiga riu Kavacia kiambia kuigua kigarurwo agiacuhio agwacuhio na Kavacia kiuga niki kiu gikorwo na hinya kungerania ihiga agiciria na arora akiona mwacuhia wa mahiga Kavacia kimenya kumbe ena hinya muingi uguo ni woremenaga muru na mwari wa ithe witu ringi na ringi ni twaga kuiganira ringi na ringi ona tukagwita mburi kana ona angi nao matimenyaga ati o mundu ari kiheo giake ona itemi riao muturire-ini o maturaga na nikio kuona Ng'ang'a wa Njoroge ukauko kagathomera mohoro nie na nie ngahunjia na maundu maria mangi muru na mwari wa ithe witu hinya no hoti na indo itingiuma gucumikira tukwenda gutuika ng'ania wa arang'ania no ni ati ni gwitikira hari uri utuike we wiki uria kwagiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire ukinyanirie maundu maria mabataranagia na njira ngwenda gukwira atiriri weri ndingituika we nawe ndungituika nie o mundu ari kiheo giake o mundu amenyerere kiheo giake o mundu amenyerere taranda yake o mundu amenyerere maundu maku ndingituika we ndungituika nie urugamire hari uri na wikuranire ona Shiro wa GP ri haha arenda guturingithiria rwake rwitagwo atiriri ndingituika we no ni wega nguririkanie ni ndagika turatara ngunengererie ciringi milioni 1.5 gura voucher yaku riu kugerera paybill number 525241 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ngwitire ciringi milioni 1.5 na Shiro wa GP atano kari Ng'ang'a wa Njoroge ari kundu guku nigetha tumenyithie maria tuhairie ithari kihanda maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank na mamwe ma maria tuharirie ni ati ugitiri kugacirithio nja wa kanitha wa Jesus Winner Roy Sambu guku Nairobi maabitha a GSU makihura miriugo kieha thutha wa arutwo atatu gukua magithambira mwena wa Njoro na Ikuru na kimwana giokuru wa miaka 15 kuma mwena wa Bomet kiramukira urigiti thutha wa kumeria nyoka irari na thumu mururu macio na mangi maingi ne itha rikihanda na Ng'ang'a wa Njoroge macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kugerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu.
nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, Shiro wa JP na manatithero maundu-ini mari mothe
na ikiro-inĩ ciothe. Frida Kirimi wa Gashikavio thengio muno, ndingĩtuĩka we ndũngĩtuĩka niĩ, rekei tũtungatĩre Ngai ona tũmwĩhoke na tũmũtũrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na Ngai arotũteithia kwĩtĩkĩra ũrĩa tũrĩ na ũrĩa tũtariĩ. Ona rĩrĩa nĩ mbaca nĩ ndamuona, thengio muno na Susan Mombi, asante sana, na Festus Maina arajĩre mĩtambo-inĩ, na mama Kelvin asante sana, ona George Mwangi wa Rimuru asante sana, Dikon Kenothia ya PCA Kero, Dikon Kariuki ya PCA Escarpment, Dikon Moria ya PCA Kahuho, na Dikon Waithaka ya PCA Gatama. Asante sana, and God bless you and do you good. Na gothoka na mwene Nyambari, thengio muno makiria, tugitwara na ikinya gwa ikinya. Riu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio nĩgetha tũigue Pastor Ndegwa Mburu agĩtũhunjĩria, na ngũririkanie nĩ ndagĩka cia mũthia gũthara na maĩ na thambĩri. Gũranga vocha ciaku, paybill number nĩ 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro. Niĩ nĩ ngũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Karibu sana mchungaji. Nindakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muthikiriria wakwa wa Inoro FM muthenya uyu wa umuthi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ndegwa Mburu, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, hunjagiria itura rĩa Ruiru bypass na kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Center. Na muthenya wa umuthi nĩ ndoka nĩgetha tũgayane ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩgetha nduĩke wa kũmĩaria ĩtuĩke ya gũgũteithia o we hamwe na njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ke tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Jehova Ngai mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe wombire na ndwombirwo, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio. Wĩ Ngai mũtugi ũrĩa ũheanaga ategũthima ona ũrĩa ũtakombaga nĩgetha aheane tondũ nyihanyihagĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩngĩrotĩo. Tũhoya mũthenya mũthĩ tũkiuga kiugo gĩaku, ũhingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma roho, ona maitho maitũ Mwathani ma mwĩrĩ na ma roho, nĩgetha tũigue wega na tuone wega wendi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame Jesũ Kristo twana twetĩkia. Amen. Nĩngũcokeria Ngai ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kanya gaka ga kũgayana nawe thauti ya Ngai mũthenya wa ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM, na tũgateya Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yake mũturi wa mũirũ, ona nĩ ũndũ wa management yothe ya Inoro gwĩtĩkĩria haha ume gĩthima andũ a Ngai mangĩnyuĩra. Ngai witũ gwĩka wega ũkĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ndũmĩrĩri yakwa ĩrauga nĩ kaba kwĩhoka Ngai gũkĩra kwĩhokaga andũ, nĩ kaba kwĩhokaga Ngai gũkĩra kwĩhokaga andũ. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 5. Mwathani ekuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũndirikaga akehoka mũndũ, akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ, arogwatwo nĩ kĩrumi. Verse 6, mũndũ ta ũcio ahana kĩhinga kĩrĩ werũ-inĩ, kĩhinga kĩrakũra kũndũ kũmũ, rũng'ũrĩ-inĩ rwa cumbĩ, rũtangĩkũra kĩndũ ona kĩ, ndarĩ wega ona ũrĩkũ onaga. Verse 7, no kũrathimwo rĩ, taiguai, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ niĩ Mwathani. Maandĩko mararia na nĩ Ngai ũraria kũhĩtũkĩra kanua ka Jeremia kauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũndirikaga, nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete mũno andũ aitũ. Ngai nĩ akoragwo na mĩbango mĩega na ithuĩ, na Ngai ndatũtirikaga nĩ ithuĩ tũmũtirikaga ciana cia Ngai. Rĩu maandĩko makuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũndirikaga akehoka mũndũ, akaiga mwĩhoko wake he mũndũ ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ, arogwatwo nĩ kĩrumi. Andũ a Ngai ithuothe nĩ twanekora hĩndĩ maũndũ matũtindĩka mũno, nginya tũkĩhoya mahoya maitũ makerekeraga ang'ania. Anko wathire mũrĩmo, anti wandĩkirwo nĩ thirikari, murata MP arĩ murata wakwa, no gakora ngoro citũ nĩ ikuĩte maruo maingĩ na nĩ ihingĩrĩirio mĩrango mĩingĩ mũno, nĩ tondũ harĩ andũ twaigĩte kĩrĩgĩro, ng'ani aingĩra nĩ akandeithia, ng'ani oya gĩtĩ kĩa MCA nĩ akandeithia, na rĩu ndanjoyagĩra thimũ. Tareke ngwĩre mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa wetereire akuoere thimũ nĩgetha ũteithĩke, ũkĩrakara no ngoro yaku ĩgĩtokoyana, no kĩgĩa na marakara, no kĩimba mũno, mũthenya ũcio nĩrĩo wahingire mũrango wa kĩrathimo gĩaku. Andũ aitũ
kugia na andu mena indo na eko ya wena indo urajigwa ti uru guteithia andu anyu ti uru kumanyitirira no my friend my brother my sister muciari urajigwa maito na baba ona mwana ucio wathomithio no kimurekereria ri arorathimo ni Ngai arotherema no ndukaige kirigiro giaku he mwana ucio iga kirigiro giaku he Ngai tondu Ngai no ahuthire mundu kana kindu o giothe nigetha kwambararia riu ri mandiko marauga atiriri mundu ucio ndakona wega ta makai andu angi magite kuona wega ni kuiga kirigiro hari andu nginya ukihoya ni urahe Ngai specification ati Ngai huthira ng'anio kiandirikane no reke Ngai eke uria kwenda nawe na guthondekere njira yaku tondu eno hoti mundu menauga amen na riu riria twatiga kwihoka Ngai tutihoyaga tutiehingaga tutithoma kiugo giake twambagia kuhurira ng'ania thimu mathaa maria andu angi mutindaga mutindiriire andu mumahurire thimu mungimahuthira na mahoya na kumatha Ngai ino muno ria Ngai angimwikira ndahoya muthenya wa umuthi ng'ania witu wathire Nairobi ndanjoagira thimu tia coka kurakario niwe wihoke Ngai no murekere ngoro yaku ige na thayo mirango ehinguke kiugo kia Ngai gakiuga igathi na mbere kuga atiriri kurathimo ni mundu uria uigaga mwihoko wake hari nie mwathani ciana cia Ngai kwina dada urajigwa haha na ni arenda kuhika no ni arerete Ngai nginya arenda kuhikio ni ng'ania my sister tiga kubangira Ngai reke akurehera mundu uria kwagiriire uga amen kuri andu mahoyaga nginya magabangira Ngai reke arehe uria wagiriire muhari wa kanana Jeremia 17 rauga atiri mundu ta ucio ahana muti uhanditwo nderi-ini cia rũĩ uria utambagia miri yaguo hakuhi na mai riria kwagia na urugari muti ucio ndumakaga mathangu maguo maikaraga marurite ndutangikaga hindi iria gutari mbura uthiaga ona mbere guciara ciana cia Ngai ndoka kumwaririo kiugo kimwe twetikira gutira maitho maitu kwi Ngai toria Daudi augire thiini wa thaburi ya 121 ria 121 ati ni gutira maitho makwa ndorete irima-ini uteithio wakwa ngiuma ku no umire kwi Jehova Daudi ndaragia irima kirima ta mauti Kenya kana murima Jehova Daudi aragia horo wa irima andu aria monekaga matugirite irima-ini cia siasa irima-ini cia biashara irima-ini cia ministry ona muhunjia wakwa ne mwega ona kiare ona mohuthu make tiga kutira maitho maku ige hau maige kwi Jehova ni waigua ati riria mundu aiga maitho make he Ngai ona riria riua riokari ndamakaga tondu no ni ari ciara ndakiaria muthenya wa umuthi miturire yanyu ige na maciaro giai na maciaro maitu aria maranjigua haha nduri mukuru muno maitu Ngai wa matu-ini no akurathime uhande kimera kimwe kiumie umenye ati tong'ani ungikurehera ona Ngai wa matu-ini no arathime wira wa moko maku mwanake urajigua haha ti uru acio a brother yakwa acio mathire Nairobi kana kuria kungi na murimo ona acio wonaga na makari manene ti uru mangiguteithia na ndira andu mateithie haria mangihota guteithia no maga guteithia ri tira maitho maku kwi Jehova mwathani ni ndahoera muthikiriria wakwa ate kwambia umuthi ona ni akurekera acio araroraga agicira mena uteithio wake riu atire maitho nigetha Ngai amutumanire Ngai amuhingurire mirango ndaria kirathimo iguru ria moko mao ni tondu ni megukwihoka ng'ani ucio wathire murimo na ndaragia ringi ona magire kumuhoera tondu atuire na moritu na mathina arabatara kuhoerwo ndarabatara kurumwo tondu ateithanagia no Ngai we ni ukumateithia ni uguteithia mwiroreri uyu ohewe na mathiri Ngai wa matu-ini we wariheire mutumia uria wandigwa mathiri akiagutahwo ona uyu muririkane kuri ungi murwaru muhonie Ngai kuri ungi utarihire ciana cukuru ungiatigirwo ni muthuri ungi mutumia wake aturaga mugiaga muteithie thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru amen Ngai witoro murathima twande mwire njitagwo Pastor Ndegwa Bull hunjagiria itura ria Ruiru bypass nyumba itagwo Elgon Plaza street ya Keri Ngai aro murathima na tume mugena kiumia kina kirathimo ona mwaka wina kirathimo maundu-ini manyu mothe in Jesus name God bless you amen ona Pastor Ndegwa Bull God bless you thank you nekiugo kiega na maundu-ini mari mothe ritwa ria mwathani rirogocwo na majex wa thitima ndamuona wa kuria Geshari Muru riu tuthiete oguo tukirikagiriria kanitha uyu wa kimuri kia Inoro riu ni irongo ria muthia akio ri ndagika ni 56 cia tigara
Ndagika cia mwisho 1.5 million yothie nayo. Gura vocha cia kura ufio tota kagura ringi. Ona tota gurite. Pay bill number ni 525241. Account number andike Inoro weterere hotani. Ng'ang'a wa Njoroge ari guku, karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana. Negwa. Ndaigua mchungaji hau. Negwa. Ndegwa Bull. Negwa. Na die kana no wirigite kwandika ibuku riho. Newe. Newe. Leragia marriage is not a scam kana lewe. Kyoto takeu. Ndonete handu muhiuko. Ni ate keiko tikamari. Tikamari. Kirari tawira. Kegira matwa na njira njaga. Ni atuhunjirie horo mwega muno. Negwa. Na kirathimwo muno. Amina. Na githanie kuria mwena wa Ruiru. Amen. Riu ndeto icio ikiri njaga. Nehega. It is not a scam. Yes. Nĩ cia handi thatu cia rũcinĩ. Mathaa gũkũ Inoro nĩ ũratũmenyithia wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Vocha cia kũgũra biũ. Pay bill number 525241, account number wandĩke Inoro 1.5 million on the way ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro rũcinĩ. Ũgitĩri kũgacĩrithio nja wa kanitha wa Jesus Wina mwena wa Rwesambu gũkũ Nairobi. Maobitha GSU makĩhũra mĩriũngo kĩeha thutha wa arutwo atatũ gũkua magĩthambĩra mwena wa Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet kĩramũkĩra ũrigiti thutha wa kũmeria nyoka ĩrarĩ na thumu mũrũrũ. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩ arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Karogoe kũrĩa ararĩ gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ ũriku wa maĩ magĩthambĩra. Ũhoro makĩria ugĩte arutwo acio na arĩa nĩ imwana maratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira rũĩ-inĩ rũmwe itũũra-inĩ rĩu rĩararĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Stephen Wachira oigĩte imwana igĩrĩ irarĩ cia ngirĩndi ya 9 nake ũcio ũngĩ ararĩ wa ngirĩndi ya 5. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Egerton University rĩrĩ borithi mambĩkĩte ũthuthuria. Kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 kũrĩa mwena wa Kapkoros Bomet kĩramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa kũmeria nyoka ĩrarĩ na thumu mũrũrũ. Ũhoro makĩria ugĩte kĩmwana kĩu kĩrekũĩrwo gũtabania gĩko kĩu thutha wa kũhũthĩra bangi na kũnyua njohi cia ibango. Nĩ ndeto ĩtigĩte mũingĩ mwena ũcio na kĩmako makĩenda honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene mwena wa Rwesambu hakuhĩ na kanitha wa Jesus Wina ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu Edward Mwai, na rori ithatũ cia maobitha a GSU nĩcio irokire gũtũmwo mwena ũcio. Maobitha acio magĩthũrima etĩkia arĩa maraingĩra kanitha-inĩ ũcio. Maabitha acio matũmĩtwo mwena ũcio kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa yatindire mũthenya wa Kiumia gatagatĩ-inĩ ka maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa mendaga kũhithũkĩra kanitha ũcio. Mbeũ njĩthĩ acio makoretwo magĩtetia kanitha ũcio nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mũcango wa mirioni 20 kuma kũrĩ President William Ruto na mwandĩki witũ Njathani Kamau arĩ nja wa kanitha ũcio wa Jesus Wina. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte. Geithĩka Njathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge, na tũgwagĩtarĩria ngĩkĩhũrĩte kambĩ mwena ũyũ wa Roysambu hakuhĩ na kanitha wa Jesus Wina Ministry kũrĩa ũmũthĩ rũcinĩ kũrokire gũkorwo gũkĩigwo rori ithatũ cia maabitha borithi a rũhonge rwa GSU arĩa makoragwo makĩũĩkaine nĩ akũng'ethanĩra
ngahi ya hĩndĩ ĩrĩa ciakiumĩra na ndeto nĩ yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa maabitha borithi a JSU makorirwo makĩngetharĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo magĩtharĩkĩra kana makĩgira thĩinĩ wa kanitha ũyũ makĩonania marakara mao nĩ kĩndũ kĩrĩa maugĩte nĩ kwamũkĩra mũhothi kana mbeca cia President William Ruto ciringi mirioni 20 ũndũ ũrĩa wonekanire gũkorwo kĩraraka mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ wacogire kanitha ũyũ ũkorwo wĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa ningĩ mũgarũ na ciumia cia nahau kabere gĩthomo gĩa kiumia kĩhĩtũku gĩa kanitha ũyũ gĩakorirwo gĩthira thaa 4 na thutha ũcio nĩguo twakorirwo tũkĩona nditimũrano nene yarĩ gatagatĩ ka maabitha borithi hamwe na mbeũ njĩthĩ nditimũrano ĩrĩa yakorirwo ĩkiumĩra thĩinĩ wa barabara ĩno ya Kamiti Road hamwe na Thika Super Highway ũndũ ũrĩa wathire nginya hakuhĩ nginya mwena wa Zimmerman Githurai kũrĩa no ndogo cia kũruta maithori ciakorirwo cikĩyumĩria nĩ ndeto gwĩciria borithi kana tuge thirikari ĩkĩonete ndĩ ayuthia matikĩ na itherũ tondũ ũgĩkĩona maabitha borithi arĩa magĩtũmĩtwo itũra rĩrĩ nĩ kuonania thirikari ndĩrenda itherũ kana ndĩrenda gũkorwo ĩkĩoya kana ĩkĩhũthia ndeto ĩno nĩkĩo magĩtũmanire kwa ihinda rĩrĩ no maabitha acio magĩthiĩ na mbere gũkĩũrũra hakuhĩ na roundabout ĩno ya Roysambu kana ĩno ya Kasarani na rori ici ciao igĩrĩ cigĩtwo hakuhĩ na barabara ya kũingĩra kanitha ũyũ wa Jesus Wina na ĩmwe igĩtwo hakuhĩ na roundabout ya barabara ĩno njĩra ya kũingĩra mwena wa Kasarani koguo kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ na mũnene wagĩthiĩ na mbere andũ no magĩthiĩ na mbere maingĩra kanitha angĩ makiumaga na makĩhĩtũkĩra barabara ĩno mũgarũ na kiumia kĩhĩtũku ũrĩa andũ makoragwo magĩborwo makĩingĩra kanitha ũyũ koguo ndikĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ahũrĩte kambĩ nja wa kanitha wa Jesus Wina harĩa Roysambu atongoria a kĩndini mathiĩte na mbere kũgayũkana igũrũ rĩgiĩ mĩcango na mĩhothi mĩtũngu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ ateti ciũngano-inĩ cia mahoya na makanitha ma kĩroho moigĩte matirĩ na thĩna na mĩcango ĩyo makiuga ũtana na ũheani umaga ngoro-inĩ na ũguo nĩ ũru kũrega mĩhothi ya mũteti ĩrĩ na makanitha ma mũtaratara ta Gathoreki PCA hamwe na mangĩ moigĩte matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩria mĩcango ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyĩrĩirie kuuga ndegũcoka na thutha arĩ kũheana mĩcango na mĩhothi ya kũrũgama na wĩra na ũtungata wa Ngai nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna nake ũratambũrũkia riboti ĩno Ũteti wĩgiĩ mĩhothi ya ateti makanitha-inĩ ũkoretwo ũgĩakĩrĩria makĩria oro kiumia thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ thutha wa ateti kũgena makanitha-inĩ na kũheana imanjĩka cia mbeca. Mimi nawasihi ya kwamba msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Nĩ mũtugo ũrĩa wonekanĩte ona gũtambia mĩri nginyagia ndini-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Waziri wetu Ijumba Onesmus Murkomen in cash 3 million shillings. Kanitha Gatoreki ũkoretwo ũkĩrũma kĩni na gũkinyĩrĩria bata wa kũhotomio kwa mĩcango ĩno amu kaingĩ mbeca icio itimenyekaga kĩhumo gĩacio. Simon Peter Kamomwe nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria diocese nene ya Gatoreki Nairobi. Mũrikane na hĩndĩ ya campaign twahenirio na kĩ na mbeca na rĩu mũrikane ũrĩa mareka nĩcio maretha mena ciondo igĩrĩ kĩmwe nĩ kĩanyu kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩao nĩgetha mangĩtua kũinũka magakĩinũka na kĩndũ na no mũkamathura inyuĩ o inyuĩ mũrakaya. Mũrurumo wa ica ikuhĩ wa mĩhothi ĩno ya ateti makanitha-inĩ ũgĩcũngĩrĩria ona mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z kwarahũka makĩenda mamwe ma marĩa makinyagĩrĩria mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru ta ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa ateti aya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Ukitoa 120 million to a church ukiona hii church imejengwa si ati wanaabudu chini ya mti. So Mr. President, kuna vitu ziko na urgency in Kenya. Mũingĩ matũra-inĩ gũkũ Nairobi ũkĩenda gũkorwo na waragania mĩkĩre-inĩ ya maũndũ makĩria gatagatĩ-inĩ ga kanitha na ateti aya marĩ nĩ aikaria Mwiki Kasarani. Kila kiongozi anataka yeye akue kwa sababu wenyewe ndo walisema atoki pesa makanisani. Msilete pesa makanisani. Watu wa kanisa wabaki kwa kanisa. Watu wa siasa wabaki kwa siasa. Waachane na wanasiasa wafanye siasa. Kanisa ni watu waumini. Waumini itakikani wakue kwa maneno ya siasa. Hao ndio inatakana waombee serikali. Na sasa hao wale hata wanaingia kwa siasa, unajua wanatumia wanasiasa wengine. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma
kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Miaka 2.5 ya ũtungata wa ambunge. Takuma miaka 15 tũtũrĩte tũrĩtho wa thitima ici na tũtirĩ twaciona. Barabara ihana ndoro. Matitũkũrũrĩre bara ĩyo at least. No rĩu kuma mũheshimiwa witũ twamũhe ũhoro wa thĩna wa thitima nĩ atũteithĩtie. Ndindi Nyoro arĩ MP miaka 5 na nowe warĩ best MP ona hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru atarĩ chair wa budget. Twĩmenyeretie siasa ingĩ mũndũ atua gũkũka na kaũndũ kega tũkamũhũra tondũ ndarĩ mwena ũrĩa tũrenda. Ona ndũkanatĩre mbunge atĩ tondũ weherio kamĩtĩ-inĩ. Hihi nĩ marĩkũ mahotete gũkinyanĩria? Atongoria arĩa nini tũrathoma kuma atĩ no tũhote gũteithia mũingĩ na mbeca iria nini tũheagwo. Na ikiaria mĩario milioni 1 no ĩrute wĩra. Wĩra githĩ nginya ũrutĩke. Na ona biacara ona andũ kũinũka arĩa marauma wĩra mathiũrũrũkaga kũraihu mũno rĩrĩa kurĩte tondũ daraca nĩ yagũire biũ. Na nĩkĩo nyonaga nĩ wega kũruta wĩra ũroneka na wĩra tũrĩonaga matukũ maingĩ. Miaka 2.5 kuma macagũrwo ambunge aingĩ kuma kĩrĩma-inĩ nĩmekorete haceke kũrũmĩrĩra ndigano ya President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wa Rigathi wa Gachagua, na ambunge arĩa manyitire mbaru kũhagũra Gachagua makoretwo na mahinda maritũ gũcera icigo-inĩ ciao kũrũmĩrĩra marakara marĩa mũingĩ ũkoretwo namo, na thathoria maũndũ megiĩ ũteti maroiga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa ambunge a kĩrĩma-inĩ matigetiria marakara ma mũingĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ mwandĩki witũ Dathani Kamau ũramũrĩka riboti ĩno na kinyi. President William Ruto na aruna ake a kĩama kĩa UDA nĩo macagũrirwo na njĩra nene gĩtaro-inĩ kĩa kĩrĩma miaka 2.5 mĩhĩtũku. Kĩama kĩa UDA kĩrĩa rũri rwakĩo nĩ Uhuru Baro na uge wakĩo nĩ wĩra nĩgĩcokete gũtũngia ũregani ya aikari a kĩrĩma arĩa magĩcũgagia na gũkiugĩra ngemi. Igana thathauria maũndũ megiĩ ũteti maugĩte thutha wa atongoria a kĩama kĩa UDA gũcagũrwo matiahotire kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria merĩire mũingĩ. Ũrĩa Kamau Castan kuma Njoro kaunti ya Naikuru augĩte aingĩ makoretwo magĩkũya rwĩmbo rũrĩa merwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ndanathurana no ndirĩ ndona ambunge ta arĩa twĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ maũndũ mothe marĩa marekwo nĩ mũtongoria maugaga no mega, tondũ rĩrĩa mũingĩ ũraria ũhoro wa mĩrimũ atĩ SHA ndĩraruta wĩra ngakĩrigwo andũ aya no makoragwo makĩmenya bata wa ũrĩa andũ marenda kũrĩa ground, na angĩkorwo megũthiĩ na njĩra ĩyo kinya 2027 rĩ nĩ ndĩrarigwo ũrĩa makahota kunyita ground na ũrĩa ground ĩrenda ĩnyitithanie na maũndũ macio o ene marenda. Makwaria ũhoro wa cabaci, makwaria ũhoro wa affordable houses, maũndũ marĩa andũ matarenda kũigua o nĩo marenda gũtwĩra. Angĩkorwo megũthiĩ na njĩra ĩyo ya ESA o ũrĩa kwerwo nĩ ESA nĩ magakorwo na mbara nene magĩcoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ningĩ ona ikinya rĩa kũhagũrwo kwa Gachagua nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo gũkĩruta mũrekera ũrĩa aikari a kĩrĩma makoya. Mĩario ĩrĩa yanyitwo mbaru nĩ Hospital Guru kuma Moro kaunti ya Naikuru na Richard Mũragũri kuma Rwai gũkũ Nairobi. Andũ a Mount Kenya generally nĩ marakarĩtio nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza maendeleo marĩa maerĩirwo na mũthingi ũrĩa watigĩtwo nĩ Uhuru ũrĩa warĩ Kenya Kwanza mokema twarithie na mbere nĩ atĩ nĩ wakwamire. Arĩa magacoka nĩ anyinyi mũno, either nĩ kuota magacoka no 3 kuota nĩ magakorwo magĩikio nja. Koguo hĩndĩ ĩrĩa deputy president wa tene wa hau kabere deputy Rigathi Gachagua hĩndĩ ĩrĩa herire nĩ monanirie kaũndũ kangĩ matingĩkuana na mwena wao atĩ no nginya makorwo atĩ petition ĩcainĩtwo nĩ andũ a mwena wa Rigathi nĩgetha arĩa angĩ metĩkĩre gũkorwo magĩcaina. Nĩ ũndũ wonanirie gĩconoko kũrĩa mbunge itũ. Nake Thuo Mathenge mũikari gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi Karo na Jeffrey Wainaina mwandĩki wa kĩama gĩa KANũ maugĩte ambunge a gĩtarũ gĩa kĩrĩma marĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kahinda gaka ti ka haro, reke tweterera akorwo nĩ president yoka Central Province tukamũhũrĩra rũhĩ arehe mbeca cia bara arehe mbeca cia maĩ handũ ha gũtiga cithiĩ na andũ angĩ gĩtũre na kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto wa bũrũri ũyũ, ona ithuĩ twĩ na kĩhoto ta andũ a Mount Kenya. Manifesto yao rĩ nĩ ĩrũmagĩrĩrwo to the letter. Kana rĩu tondũ nĩ kwagĩire impeachment rĩ nĩtwambire gũsuspend rĩu nĩtha tũraiguĩrwo. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Na miaka iri na nuthu thutha wa ithurano mwingi wa icigo cia Kibibiri na Kinangofu kuria Nyandarua ni wanjitie guthurima ikiro cia uruti wira wa mbunge yao, na ikari icigo-ini icio cieri marenda mbunge yao mambatirie thogithi ari tabarĩra cia utambia wa thitima na uthondeki wa barabara cia thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu. Aikari a kuria Mũrũngarũ magĩthingata mũmbunge wao Kwenya Wathuku gũthingĩcĩra barabara ya Mũrũngarũ gũthiĩ Kĩhumbu makĩendekithia ĩgathĩka ũrami. Na kwa kuria Kibibiri mwingi wendekithĩtie mũmbunge wao Wanjikũ wa Mũhĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ma mĩberethi. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwena wa Kibibiri kuria Wanjikũ wa Mũhĩa athurĩtwo rita rĩa mbere ta mũmbunge mũingĩ ugĩte nĩ ũrerehera ũthii wa na mbere ikiro-inĩ citiganĩte, kuona mĩaka ya na hau kabere gĩcigo kĩu nĩ kĩronekaga gĩtigĩtwo thutha na njĩra nene. Ithuĩ ta arimũ nĩ tũrathiaga gwetha maĩ na gũkũ na mĩtũngi na tũkanoga na tũkaigua ũru tũgĩetha maĩ. Nĩ tũcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ. Kwĩna biodigester tũrakĩrwo gũkũ cukuru. Mũhecimiwa witũ no ararora macirai ma ciana cianyu. Mũmbunge Wanjikũ wa Mũhĩa ugĩte ona gũtuĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩ gĩkunderu kũringithanio na mabataro, nĩ makoretwo makĩgeria o ũrĩa mangĩhota gũkĩgaya nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra citiganĩte nĩ ciathiĩ na mbere o wega. Ndikĩmwĩra nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ ona tũtekwĩyanĩrĩra mũno gũkũ, nĩ twĩrĩga kũmagũrĩra mũgũnda wa kuongerera cukuru na taito menayo, noguo nĩguo tũhutĩtie aikari a Rũmwe. Andũ a ngatho holiday ĩno nĩ tũramakĩire grade 9. Nakuo mwena wa Kinangofu kũrĩa Kwenya Wathuku aratungata itĩna rĩake rĩa kerĩ, mũingĩ ona gũtuĩka nĩ ũrerahĩra ũkũria wa tabarĩra cia mathuku nĩ wendekithĩtie kĩo gwĩkĩrwo harĩ ũtambia wa thitima o hamwe na tabarĩra citiganĩte cia barabara. Niĩ no ngene nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Kwenya agũtũrũmbũiya nĩ atũrũmbũĩtie na mathomo nĩ akoretwo igũrũ mũno, no twacoka mwena ũngĩ wa bara na thitima nĩ atũrekereirie thabara ĩno tũrutagĩra wĩra ya kuma Kinamba kuingira ũguo na Karangatha kumĩra ũguo kwa haraka nĩ bara ĩkoretwo ĩgĩtũgũithia mũno andũ a nduthi na ĩgaikia ngĩrũĩ. Ũthiĩ ũhorere barabara ya kuma Mwenda Andũ gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Werũ ũgereire Gĩthabai, bara ĩyo no ya Kwenya gũtirĩ ũndũ ekĩte. Koguo nĩ ngiuga maũndũ megiĩ barabara Mheshimiwa Kwenya hatirĩ maũndũ angĩkorwo atwĩkĩire tiga mathomo tu. Koguo niĩ ndĩramwĩra ageragerie okorwo nĩ thitima wathiĩ matũra maingĩ, thitima no ndĩmũheire gĩcunjĩ kĩa 40%. Mũmbunge Kwenya Wathuku augĩte maũndũ ta mau mangĩkinyanĩra tu agĩthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru, na nĩkĩo atangĩenyenya harĩ kũnyita President William Ruto mbaru. Metha-inĩ harĩa haracirĩrwo ũgakoragwo wĩ hau gũtirĩ ũndũ ũngĩcirwo mũru twĩkũ. Niĩ tani hakwa it is known ndingĩakwa ricio tondũ ndona rĩu andũ arĩa merekerwo atĩ kwĩna andũ arĩa metagwo indigenous na andũ agũka, ngiuga gũtirĩ mũndũ wagũka na mũtũri. No rĩu nĩ tũrona rĩu dalili ya bara ĩno kũrĩka tondũ twarĩtie mũno na president. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ya Ngure kuma kũrĩa Nyandarua nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kũhũndũka na matamo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana. wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte kware mbeca. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩ oĩ andũ ake. Ngai nĩ amoi. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndagĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩ akĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩkũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Wĩ Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondũ koragwo rĩ mwarimũ kũu Unity? Niĩ nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagia South B. Haha sa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Pageant Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Othaya Nyeri. Othaya nĩ itũũra rĩrĩkũ? Itũũra ĩtagwo Kĩnũ. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kieni. Rĩu tũrĩ itũũra rĩmwe. Kuma nditaga Wanjiru wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjiru wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondũ ũrĩ haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rĩu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya 5. Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndĩretha madam wĩtagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wĩtagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari wĩ mwena ũrĩkũ? Tondũ niĩ ndĩ Nairobi. Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ, njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ, wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ, ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ruce we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũũra rĩrĩkũ? Ngai rĩa Karatu. Ruce nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi
mwathani thengio gaturumeka uthiku thengio ngai thengio mwathani ngai thengio ngai Lucy yo ndoka karatu wi haha ngai ndi mufeti wa riri wa ukuingira mutunguru kuingira mufeti wa Gitare ndoka hau mufeti wa Gitare nguria kwao gwakiarie muthuri wakwa etagwo Kiarie wa Lucy mufeti wa Gitare we wikaga atia kuu tutuaga macani urutaga wira wa gutua macani na riu ni wahotana milioni 3 ai thengio kwi ngai rucio kana Jumatatu ni tukurikanira na ngai agikurathime Inoro shesheni hakuhe nawe nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town Kiambu Post Office House ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wotugi notana Inoro nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings Baba Dogo Dadora Kariobagi Huruma Mathare Isli Pumwani Gikomba Kamukoji Marigiti Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhe nawe nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na tũirũngo rĩa gatano na rĩa mũthia hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja ni ciatigana ndagĩka 29 milioni 1.5 ithie ndagĩka 29 nĩcio gũtigithũkanĩtie na 1.5 million ũgũre vocha ciaku biũ o vocha no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro weterere milioni 5.5 ni ũkorwo ũgĩthiĩ nayo in the next 29 minutes nĩ kũgũra vocha totakagũra rĩngĩ nĩ gũthara na maĩ na thambĩri nĩ kũgũranga vocha biũ ndũgetĩkĩre gũtigwo nĩ milioni 5.5 ona mbia gwĩka mathabu na kũharĩria ũira waku wa 1.5 million na maũndũ magĩre kwagĩra ndĩrona DJ Maki George Musapere in the mix thagathagĩte harĩirie wega atũrehere mix muofa ya mix muoto ukiri mwega kwerwo atia rũcinĩ rũra mũthĩ harĩa hothe ũrĩ na Ngai arogwĩka maũndũ mega na arokuonekanĩra na Didia nĩ Basha nĩ ndamuona ona Anton Waihenya nĩ ndamuona na mbwana Mr. and Mrs. Paul Bogua Kamano na family na tũrakĩririkana Mr. Paul Bogua nĩ akoretwo akĩenda gwĩkwo kidney transplant arabatara milioni 4 mena harambĩ mweri 3 wena kũrĩa Gĩthĩga hakuhĩ na PCA Gĩthĩga Hall na kwa mũciĩ Ngai akĩmaririkane na akĩonekanĩre bwana Paul Bogua na kwagĩrĩo na arĩa othe arwaru Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na motugi na magegania na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ndanwa andũ njĩra ciraki ndanamenya harĩa ya mũtiga tondũ rĩiga atĩ mũndũ no erwo nĩ mũgĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkiri na kũrĩ angĩ mamenagwo nĩ tondũ ũrĩa maragia rĩu itua nĩ rĩaku yes the choice is yours you choose what you want uthure kĩrĩa ũrĩa ũkwenda gũikara na gũtũra na maũndũ maku magĩrĩra mũno makĩria ndũkarigana gũcera kũrĩa kwa Citizen Duka nĩ tondũ kũ indo nĩ hũra ithanwa nĩ nenge thogora nĩ ũrahonokia mbia ciaku nĩ *487*5# na waingĩra kwa Citizen Duka ũgakorwo ũkĩrwo kĩrĩa ũragũra mbia irio kũrĩha na warĩkia kũrĩhokerwo harĩa ũkwĩya nduka-inĩ ya Citizen Duka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie nikio tugaga ithuothe Citizen Duka your home of discount DJ Maki George Musapere nini tugitara masekunde ni sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nini ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings DJ Mac George in the mix
twara nitwewe nitwakwehokera rucio rwitu kioneriu wabarĩtie rũya rwakwa ngorwera theru kagĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩ na maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. DJ Mac George in the mix. Tũkinyithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ ona nĩtũtwara nĩtwewe nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. DJ Mac George in the mix. Murangeri akoro yakwa nĩgũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra Bushi watu binotana. Niseke rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga voucher yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Niseke rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga voucher yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. From the motherland, Kenya to the streets. DJ Mac George in the mix. Oh yes, mambo. Tako ni mambo shwari na Mungu kabisa. Athakiona Francis Iborone ndakuona wajira githega gathiongo Iglesias aga Restoration Christian Church gathiongo ina magathio na pore ciakwa kuri family ya Jawari amatigitwo mamwa ohana poreni sana tugithie na mbere taja Kings Mwangi wakwa Beni ndamuona ona togwo nige Anthony Waihenya mutugateri JK John Diareko induction core ya PC Riruta set right. Tutakuwa pamoja and all the best. Itho wa Mobi nĩ ndakuona na ũgeithĩria nyina wa Mobi na nĩ tũramũhoera ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na toguo ningĩ nĩ atĩ arĩa othe arwaru mamũkĩre ũhonio ruso wa kũmbũka nĩ ndakuona thengio rathimwo nĩ Mwathani
na tuthi na mbere na kuoka mwathani ni tondu Ngai ni ari tha nyingi. Ngai ni mwega ni mwihokeku na ni mutugi na ni muigua tha na ni aririkanaga andu ake na akamarũmbũiya na akamarũĩrĩra mbara ciothe na akamahotania. Arĩa othe mamweterera, arĩa othe mamwĩtĩkia, arĩa othe mamwĩhokaga na mamwetagĩrĩra, Ngai no okaga na akahotanĩra andu ake. Ĩni ona ngeithanio kũrĩa PCA Karen muthenya wa mweri 3 na harambee ya Bigger for Worship. Ni mweri 3 mweri wa 3 next Sunday but one. Ni tugethi na mbere na kuruta wĩra wa mwathani na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũtwaranĩte wega. Na rĩu ngũririkania atĩ ciatigana oro ndagĩka tu 21 ndagĩka 21 rĩu twambie kũneana ciringi mirioni 1.5. Paybill number 525241 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million Kenya shillings. Turatara gwetire shiringi mirioni 1.5 na ihenya guranga voucher yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings. Ni na maundu-ini mari mothe kwagire na gukagira muno makiria. Ndiwe kana ni oro wataukwo muturire niki wenda gutaukwo muturire niki muru na mwari wa ithe witu no muhaka ucere kundu guku gutatu. Ucere thibitari, ucere njera, no ucere kaburi-ini. Thibitari-ini ni ugutaukwo ati gutire kindu gia bata na kia goro ta mundu gukorwo na ũgima wa mwĩrĩ. Wathie njera ni ukuona ati gukorwo na wiyathi, gukorwo wina uhuru ni kindu kia goro muno makiria. Na wathie kaburi-ini ni ugutaukwo ati muturire ni tuhu wa tuhu ni tondu muthenya uyu wa muthe turathi tukinyangite iguru, rucio guku turathi tukinyangite iguru niguo gugakorwo kwi rufu kana gugakorwo gutuhumbirite twina kuria thi. Tura wega muno makiria, ikara wega muno, ona cokeria Ngai ngatho ni gukorwo wi muoyo, ni gukorwo wi na wiyathi, ni gukorwo wi na ũgima wa mwĩrĩ. Tondu kwi angi maroria what if korwo no ngia na kanya kau kũngĩikara atia na kũngĩthia atia. Ona mĩciĩ itũ tũkĩmĩhoere mũno tondu nĩ kũritũhire ona bũrũri ni na maũndũ makehana gũkarũra. Ũyũ etagwo Joseph Mwaũra oĩkaine mũthĩni wa Ngai, thayũ wa mĩciĩ na vocha ciaku ũgũre biũ ciatigana o ndagĩka 19. Paybill number 525241 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million. Negũcoka na kĩhonoko wa mita ni sekendi riu turatara gwitire shiringi mirioni 1.5 na ihenya guranga voucher yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings.
nĩ second rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga voucher yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Muciĩ watu binotana. Kubarikiwa nayo. Ohaga pesa motikana tigane. Nikimwona thina mumagererie. Tweka ikenereria ta mwathani. Na mwirage mwathani amuteithagie. Kinya mugatigithania nĩritu. Ohaga pesa motikana tigane. Nikimwona thina mumagererie. Tweka ikenereria ta mwathani kinya mugatigithania nĩritu na mwĩrage mwathani amuteithagie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ririkana tulimena tumia besira kwa ngoma sothereria kwaroka gũkĩagathiĩ kũmomora kwaroka gũkĩagathiĩ kũmomora etagwo Joseph Mwaura mitambo-inĩ ya Inoro FM rwĩtagwo thayũ wa mĩciĩ ririkana thuri na atumia we mwathani ririkana mĩciĩ ikũrũkia thayũ wa mĩciĩ maũndũ magĩre mũno makĩria mũtungatĩri mũthakari ũkĩrĩ ndakuona thank you so much ona Roja wa Nyama nĩ ndĩrakuona asante sana ona toguo ningĩ Bigwa Msafiri Charles Gitonga Nyange wa Ikũshuka thank you mũno na Kĩrũe Miri wa kũrĩa Gado Dagureti asante sana na jeshi yothe ya nyama ya kũrĩa Dagureti na matũra marĩa marigicĩirie thank you mũno makĩria asante sana ona twarithia boda thi akũrũ aitũ harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega na ririkane ũcio atigana ndagĩka 13 mirioni 1.5 ndĩineane ũkĩgũra voucher ciaku vio na voucher no ciringi 100 paybill number ni 525241 account number andĩke Inoro na no confirm na kuarua na second tũratara rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga voucher yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Oh yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na kamenyerera na kanyonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga ona atĩa na nĩ egũtwarana na niĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ihinda rĩa kĩhonoko mita oh yes wĩte kamũcemanio na wĩthuri nĩ tondũ na manatitherũ matukũ tũrĩ nĩma andũ nĩ mahĩhayaga nĩ ndeto ciene ona yake maigaga nĩ makuragwo nĩ ndeto ciene nĩ maragia moĩ na matoĩ nĩ maheyaganaga ndeto nyingĩ mũno itarĩ njĩra ona mũndũ angĩũrio gĩtũmi gĩacio ndangĩhota kũheana ona ingĩ irumi na maũndũ mangĩ marandĩkwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũririkane internet never forget ona kwĩ andũ marĩhagwo makerwo twa kũrĩha ũcambie ng'anio mũrutie hana mũtware hana mũkinyie hana mũtindĩkĩrĩrie hana no mũtware hana ũtige nĩ athira rĩtwa rĩake nĩ rĩathira nĩ acamba biũ makĩria te kwĩ andũ hĩndĩ ya mũndũ aikarĩte handũ thĩ ũguo akĩrĩa na akĩnyua ararĩa kumana na ndeto iria cia gũcambania na kũiganĩra igenyo na gũthũkanĩria marĩtwa andũ acio reke ngwĩre mekuo ihinda rĩa kĩhonoko mita ndũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũkore mũndũ ũgwĩtwo Shemba mũrũ wa Bikiri ona ndũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũkore Baramu harĩa ndigiri nĩ aririe ta mũndũ
yona mũraika arũgie mbere yayo ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ no mũhaka wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie nĩ tondũ na manatitherũ wenda gũikara wega na wenda gũtũra wega mathaa 12 mũhari wa 36 yugaga nakĩo kiugo gĩothe mwanaria gĩa tũhũ nĩ mũkaheana ũhoro wakĩo hĩndĩ ĩrĩa gũkarũra. Mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Oh yes, mushia naguo no watuginota na Inoro FM na riuma ihinda riega muno ria kihonoko mitana ni honokete Jesu ni mwathani matuini gathie na Jesu dakadiga ihinda ria kihonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Oh yes, hatiri ũndũ ũngĩ na hatiri nganja ni mwisho ni kufinish
kumaro kanitha tuthi uguo turikitie tukiuganagira uhoro ani tondu ndeka mathabu makwa ndirona ciatigana oseke tu 300 ma 60 wenda ni ndagika 6 tu na nigetha turikanie na uhoro ngunengere milioni yaku na nuthu tumanwo na muno makiria kirathimo kia Ngai reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi twagutia twagutugiria twakwambararia twagucokeria ngatho mahinda maya mothe mwathani watwarana hamwe na ithuĩ kumera twambĩrĩirie kanitha nginya rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria na nĩ tũkuonete ũgatũrũmbũiya ũgatuonekanĩra ũgatũhotanĩra ũgatuohera mehia maitũ ũkahonokania ũgatũthondekera njĩra ũkarũmbũiya maũndũ maitũ na ũkarũa mbara citũ ciothe na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho ona kũheo rekeri kũrĩa tũima nja ya ũhoro waku na rĩu Ngai mwega na mũtugi tũkũneana moko-inĩ maku ta nĩ ũgũthiĩ mbere itũ nĩ ũgũtũtongoria nĩ ũgũtũmenyerera mwathani nĩ ũkũhonia arĩa arũaru nĩ ũkũũmĩrĩria andũ aku nĩ ũgwĩka maũndũ maingĩ na manene makĩria marĩa tũngĩciria mwathani Ngai ona tũngĩtarania mwathani nĩwe twĩhokete na nĩwe tweteire rĩu aya megũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri na maũndũ maitũ mothe twerekereria moko-inĩ maku atĩ tũkiumana tũkĩhũndũka mwathani maũndũ maitũ mothe mĩbango itũ yothe mĩciĩ itũ singles mwathani arĩa aritũ mohoke wega arĩa agima mwathani Ngai arĩa nini arĩa ethĩ ona arĩa akũrũ othe twaiga mũbango-inĩ waku gwata bũrũri witũ mwathani Ngai gwata mawĩra maitũ ma mũthenya gwata biacara cia andũ aku gwata ona mũtũrĩre mwathani Ngai rĩu gĩtũgitĩre na gĩtũrangĩre gĩtũmenyerere thakame yaku ĩgĩe igũrũ ritũ ũthi na mbere mwathani na gũtuonekanĩra gũtũmũrĩkĩra gũtũtongoria gũtũrĩithia gũtũmenyerera gũtũnyamarũra ona gũtwanaga na ithuĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe tũninire kĩeho tũhumbe gĩkeno gĩaku na riri waku na thayũ waku na hinya waku na ũhoti waku na ũtugi waku mwathani ona ũturĩrie mbura mwathani ona ũtũhe bũthi na rĩu ona kĩrathimo gĩaku gĩikaranagia hamwe na ithuĩ na ũtwanage hamwe na ithuĩ na ũthiage hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene ona ũrathime-inĩ ona rĩothe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire ihũa rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni na rĩu arĩ na ithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha ũcio amenyagĩrĩra andũ ake ũcio wonekanagĩra andũ ake ũcio twaranaga na andũ ake ũcio tũranagia na andũ ake atĩ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikaranagia na inyuĩ twanage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe na mwĩkĩre-inĩ wanyu wothe wa maũndũ Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũtũria na mũrathimage na muonage wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ngũhe ndagĩka 2 wĩbange njũke ngũnengere mbia ciaku na nĩgetha tuge kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro wa kiumia gĩkĩ nĩ warĩkĩrĩra o wega mũciĩ nĩ wotugi na ũtana paybill number 525241 account number nĩ Inooro ciringi 1.5 million cia njĩra ruthu wa moyo ũtigane we
Oh yes, tiganewe mwathani ndingĩraina maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twĩke draw na nĩgetha ona maũndũ maitũ makĩagĩre. Gweterera atĩ kũinaina. Eni na nĩgetha rĩu ũikare standby rĩu weterere ciringi mbeca marĩ ciringi milioni 1.5 cash money gũkũ nĩ kwa Inooro. Eni na nĩgetha tũgĩthiĩte o wega. Tũhorerete ũguo tũgĩetagĩrĩra rĩu thimũ yoyo. Nina mũndũ agaikara handũ haraigua thimũ ona ũgekĩra tones ũkaigua ĩkĩra. Ero Juthubu. Matiru wa Mũirũ. Ũkoerwo atĩa? Ndiena Kaũru. Nani Ndiena Kaũru. Wĩtagwo Joseph ũũ? Ndĩtagwo Joseph Nduati wa Irũngũ. Joseph Nduati wa Irũngũ. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Haiya, ũthiaga na nduthi kũrĩa Isiri? Yeni. Na Huruma? Nĩ hega. Family ĩkoragwo kũ family yaku? Family yakwa tũikaraga nayo gũkũ Huruma. Nĩguo. Rĩu Juthubu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona rumaga mĩtambo-inĩ ya Inooro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inooro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthubu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na 85 rĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haiya. Congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Na arabu rĩ. Ũngeithĩria mũndũ wĩtagwo Gateti wa Nduati wa Mũgoiri. Haiya Nĩ my cousin. Haiya, nĩ your cousin. Nĩ no ngĩhota wĩre ũcio ũrokathakĩra rwĩmbo rũrĩa rugaga roho nĩaugaga. Mũno matukũ marĩa magoka. Andũ othe magatigana na ũhoro wa ma. Nĩ na ngeithia andũ othe ikaria mwena ũrĩa wa kũrĩa Mũgoiri. Nĩguo. Ĩni. Congratulations bwana Joseph. Haya, thank you mũno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Asante sana. Asante sana, thank you. Onawe harĩa hothe ũrĩ na ngũririkania atĩ hatirĩ vocha yaku yũrĩire ciothe. Nĩtũroka hĩndĩ ya praise and worship na Nyox Wakata na timu yake. Kamau nĩ egũka rũciũ tũgatira tũkĩheana mbia. Rĩu nĩtwarĩkia kanitha wake mũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani, kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩtwarane nawe, gĩthiĩ nawe na gĩikarage nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Shalom. Na ũhoro wanakinya hau, Nyokabi arĩ gũkũ. Nyokabi arĩ gũkũ, Nyoxi arĩ gũkũ, Nyokabi ezia. Good morning. Dia kiroka. Karibu sana. Nawe ndwagĩtiriha. Nĩguo. Nawe ũkiumagara na wega wa Ngai. Amina. Athiĩ agũtongoretie. Amen. Agũthikĩre marima. Amina. Na tũme kũrĩa ũrĩ kinya wĩtĩkĩrĩke. Amina. Na maũndũ maku mothe marĩa mahingĩkĩte rĩ aromahingũra. Amina. Amen. Karibu sana. Asante. Rĩu nĩwe wĩ gũkũ na timu. Ngai arogocagwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Amina. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka gũkũ nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro rũcinĩ ma thaa 4. Onake atinde wega na Ngai onake amwĩke maũndũ mega. Ithuothe tũrathimwo, kĩheo nĩ muoyo. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire.
witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ugĩte kana nĩ ũrahĩte tabarĩra cia ũkũria iria ciambĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa ũkũria wa Kimani moigĩte kũhĩtũkĩra gĩturwa gĩake kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ahotete kwandandũra tabarĩra cia ũtambia wa thitima, waki wa barabara hamwe na ũtambia wa maĩ. Ĩndĩ ona kũrera ũguo mũmbunge ũcio nĩ orotetwo nĩ mũingĩ nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũhũthĩrwo nĩ thirikari kuongerera magoti kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩrĩa atongoragia ya kĩgĩna. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũramũrĩka ũtungata wa mĩaka 2.5 ya mũmbunge ũcio. Nĩ makĩria ma mĩaka 2 kuma mũmbunge wa Moro Kuria Kimani acagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya finance bunge-inĩ ya bũrũri, gĩturwa kĩrĩa kĩoĩkaine gũkorwo kĩrĩ na hinya mũnene bũrũri-inĩ. Kimani agĩtarĩria mawega marĩa mokĩte kũrĩ andũ a Moro kũgerera gĩturwa gĩkĩ. For the first time twina Huduma Center tũrakathĩna itũra rĩa Moro ĩrĩa ũkorwo ikĩofa service ciothe cia thirikari, na project ĩno ti project ya CDF, ĩno nĩ project ĩthondeketwo na kĩgĩna kĩa national government. Mwena wa thitima tũrakorwo tũkĩnyitana wĩra na ministry ya energy gũkorwo atĩ tarĩu thitima ngĩcagũrwo yarĩ at around 30%, thaicio tũya kwĩ 70%. No hihi aikari a Moro nĩ magunĩkĩte kũrũmĩrĩra mũmbunge wao gũkorwo aikarĩire gĩturwa gĩkĩ. Arĩa merahĩire mũmbunge wao gũkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ya finance bũrũri-inĩ matarĩirie nĩ ahotete gũkinyanĩria waki wa mabarabara ma matũra-inĩ hamwe na ũtambia wa thitima matũra-inĩ maingĩ. Mũmbunge wa Moro nĩ mũruti wĩra na kĩo kĩnene, koguo no tuge gĩtĩ gĩake kĩa finance nĩ kĩmũteithĩtie na gĩkamũmotivate gũtũrutĩra wĩra kũndũ gũkũ, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa mabarabara, nginya macukuru. Nĩ kũrĩ macukuru marekĩrwo tiles, no twarie maũndũ. Nĩ kũrĩ police station irakwo kũrĩa Sachangwan, kwĩna Kĩvunja dispensary, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa megiĩ maendeleo mekĩtwo. Arutĩte barabara ciothe cia Moro almost 93%. Barabara nĩ njega Moro. Kuma atuĩka chair wa finance nĩ atuĩkĩire maũndũ maingĩ, no tukenerere gĩtĩ kĩu na tuge nĩ tũteithĩkĩte tondũ tarĩu kwĩna dams ta 5 ci thĩinĩ wa Moro na kwĩna ingĩ nyingĩ mũno ciroka, ciothe cigũkorwo cikĩenjwo o bande witũ. Ũndũ ũngĩ ũratũkenia nĩ gũkorwo atĩ Huduma Center thaa ici harĩa ĩrako nĩ ũndũ wa mũmbunge witũ nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega mũno. Tũcoka kũgiĩka tũrakora nginya mũrĩmo nĩ aragabe yake na kaũndũ agathiĩ Naikuru agathiĩ Kericho, no gwa thaa ici maũndũ mothe tũgũkorwo tũkĩmonera gũkũ gwitũ Moro. Ĩndĩ amwe marĩ na mĩrũgamo ngũrani makĩruta kuria mahĩtia nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti hamwe na gũkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa yonekete gũkorwo ĩkĩongerera Akenya mũrigo makĩria. Mũndũ wanyu mũru nĩ mwega gũkĩra we nĩ mwega, kĩu nĩkĩo Kuria Kimani atoĩ. No kũngĩkorwo nĩ ũhoro wa wĩra ũkarorwo, Kuria Kimani akahĩtũka o rũcinĩ. Ndarĩ arahota gwĩtheria, ndarĩ araithĩrania matũra kũrĩa matũra maingĩ mũno marĩ o Nduma-inĩ, Karengereri kũrĩa Ndimũ, matũra nĩ maingĩ mũno marĩ o Nduma-inĩ. Ũguo tũkahoya maũndũ ta mau mothe agerie kũrora na amenye ũrĩa gwĩthĩrania, acoke na mũciĩ tondũ wega umaga na mũciĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mathako ma ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte no marathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Kavete kũrĩa Kiambu, kũrĩa arutwo arĩa marathomera kothi ici kuma macukuru-inĩ mangĩ makuruhanĩtio. Muoroto wa mathako macio nĩ kũrehe hamwe arutwo na kweheria ũkabira na oho gũtambũra iheo cia arutwo harĩ nyĩmbo na mathako ma ngerekano. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Arutwo arĩa marathomera kothi cia moko gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ na gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi magomithanĩtio hamwe kwĩgarĩka na kũrebeta mĩgarĩko-inĩ ya ũndũire nĩguo mahote kũnyitana na kũingĩrana, nĩgetha tũtigakĩe kũrika irima rĩrĩ rĩa western culture, tũriganĩrwo kũrĩa twaumire ta Kenyans kana ta ũndũire witũ kũringana na ũkenya witũ.
mathako maya nĩ marĩa matabanagio o mwaka kũrĩa rũhonge rwa kothi cia moko gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ TVET mahũthagĩra gũtambũra iheo ingĩ cia arutwo aya na gũciramata. Twahota kunyitana nao tugatwarana hamwe tukamonia uria twikaga twita cukuru nigetha tumahe undu mweru uria twikaga na uria tumaguka gutuonia nigetha tuikaranie hamwe nao. Zinatusaidia sisi kama majenzis, zinatuunganisha pamoja, na pia hata ukichukua tuseme Mkikuyu ama Mkisii akuwa naimba na sisi hapa pamoja, hakutakuwa na utofauti, itatuleta pamoja. Ona gũtuĩka namba ĩrĩa ĩretereirwo kũingĩra cukuru ici cia gũthomithia kothi cia moko ndĩnakinyanĩra ta ũrĩa thirikari ĩrerĩgĩrĩire, arutwo arĩa mataraingĩra university rĩu magĩthingĩrĩrio gũthomera kothi cia moko. Takinyĩtie nĩ kaũndũ karĩa kandũ gũikara matarĩ na gwĩtĩkia kana kwaga gwĩtĩkia ũndũ wa moko. Wanyita kwaga gwĩtĩkia kana gũikara na rĩngĩ andũ matina that exposure ya kũmenya atĩ rũciũ rũrĩa twĩ naruo nĩ rũciũ rwa skilled generation. Megareka-inĩ maya iheo nĩ igũtambũrwo na arĩa megwĩka wega kũrũgamĩrĩrwo nĩguo magakuruhanio macindano-inĩ ma o mwaka ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano. This is aimed at harnessing the talents amongst the youth, which essentially can help them also employ themselves in future and be able to employ others. And in addition, just sitting in class and training, this is also one way of us wanting to embrace the various cultural diversities that we have in Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa inya iraitukia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 5 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Niki nĩ tondũ atĩ gwaku kwĩna nduma kota igwĩte ũhoro mwega wa Home Plus ona ũndũ ũmwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King nĩ tondũ wa ũtheri nyũmba ũhote gũchaji thimũ yaku ũhũthie mbiro cia thitima o rũcinĩ tũkĩhagaria reke tũgagũkundia ici cia Sun King ũikare wĩbangĩte. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Wajogona oyo wajogona yo nĩ nyendaga gũikara ngĩkũhingũraga maitho nĩguo nĩ wĩiguĩte cia andũ megwĩtwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Acio nao rĩu nĩ arĩkũ na marathomithia kĩ? Ĩno nĩ college ya mũndũ kĩũmbe no ĩkahĩtũkio nĩ TVET ĩthomithagia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Haya na nĩgetha maũndũ maya magũtherere na njĩra njega rĩ tũtikĩrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtherere ici makĩria. Nĩ tũgoka na gacũgũna kaigue tonda igwĩte gakiuga karenda maũndũ ma ũgima wake wa mwĩrĩ. Atĩ wauga nĩ thukuru ũrĩkũ? Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩ twĩrĩgane. Ushawekelea beti yako Shabiki.com
Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako on shabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Niki kigituma warera ini daya ugure idogoro no tidio githinika gucera indo matukaine ngurani ruriganero no gutidio githogora indo matukaine na witheme na kugura indo itakinyanire ikiro igithe indo ciaku na thimu ta smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000 thimu ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000 gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingi nyingi urio gwaku mucii. Jumia no kukwina mathogora mathi o muthenya amukira indo hau kwina hanyu mucii na indo ciaku ciukaga ona ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kundu kungi kuingi. Download app ya Jumia tukurehere indo ciaku haku mucii. Hura 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Sherire itura ria naini wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigore tone mwana kehage kegetinge hithikire wagomana na kehage yake tashe kwitale kia motivyo guo ukemorio keria morio wake ukemoninera kehage yake gomana na motorere wakwa ngai gomana na motorere wakwa ngai gomana na muthi wakawekio ria mundu atangika okawekio ria mundu atangika ukaucherere umuthi. Mana na kehage yakwa beotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita otaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kehage yakwa niwe therio riothengagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa shamania na muturire wakwa ngai Shamania na motorere wakwa ngai Shamania na muthi okawekio ria mundu atangika okawekio ria mundu atangika
Oh yes, tukiambĩrĩria tabarĩra ya praise and worship muthenya wa ũmũthĩ. Phyllis Mbuthia starting us up. Arĩ thaa 4 ndagĩka 17 mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning. Nikio guaya kihembe Joe Darama Joe karengarenga tonyitane toine rwĩmbo rwa ũgooci nĩ gũkorwo Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Tarĩki 16 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2025, which is the other best day to serve the Lord. Angĩkorwo ti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkũina na karengarenga toine na inanda gũtirĩ kĩndũ tũtekũina nakĩo. Yeye tawa nyoksu wakatana team ya praise and worship on a beautiful Sunday morning. Aria mauma English service, Swahili service, nejue ni maumira kule aria tothia kanitha wa bypass. Good morning, Bwana asifiwe. Etekera itonyitane nigetha tugosha watheru twi hamwe. Omothe timu ito ena -1 mugambo rimwe ni uthiaga uguo karehe baro kanyua ndimo kanyua gariki ukanyua indo ciothe ugacoka kwira abohorera nikio tugutika na tukire baby girl aigue wega na ruo nigetha acokererie tugoce twi hamwe. Omothe ndina njamba ciakwa ciere John Praise Wawero na mundu gwitwo Macharia. Gomana na muturire wakwa Ngai, gomana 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 na muturire wakwa Ngai, gomana naguo umuthi yoke wikio ria mundu atangika. Ni ngatho ria othe uratwamukira ukiri karibu sana team ya praise and worship. We are ready nigetha tukorwo tugikura rucini rwa umuthi haria uri ni turakwira karibu sana. Undu ucio reka kaundu kauga kugiteire hinya karotuikaga kwoto ni tondu ria andu magoce ria andu maina ria andu macemania maundu mothe ni mekikaga na nikio ndirakwira maundu ma hinya ni megwikika. Nie nyongsireke nguririkanie twina mbeca ni tondu ndikwenda utigwo ro uguo kwenda wikare utari kindu ni ngwenda wiyonere mbeca kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 turauga ni 525241 account ni mikira kiugo inoro tumaciringi igana rimwe guko ithwe twina mbeca tugukunengereria on a beautiful Sunday morning. Maundu maku mothe makorwo makiri mega. Hamujambo. Hatu jambo. Kuma kwirega na John Praise. Good morning. Good morning. Bwana asifiwe. Amen, amen. Takuona. Uhana charged. Thank. We ready? We ready? Tuko ready kusifu Mungu. Si ready, ni ready. Tuko very ready to serve. Ouch. Okay. Macharia. Oh yes. Good morning. Morning to you. Ndamuona. Yes. Na gwaikara uguo gwaikara. Genete muno. Kiumia kigima. Kiumia gikoretwo gikiega. Ningwendaga John anjunge muhera ni ciugo oiga hindi iria mutiriwe muiruma haha. Auga ate. Mashari. No ndamurekera. Ndukenda gucianira king'ang'a-ini tondu wewe muhonoku. Ni ndamurekera. Okay, ndauga atia. No agithio muno ni teacher Beatrice. Tumesalimika. Taugareke mugambo wa biocokereria wacokereria ri tutakuwa hapa na yeye soonest possible. Ndenda tuine ya kapela imwe kana igire wakamuira maundu magituikite ni megukiagira umuthi ri ketuge tukuina kapela before andu aria kwa mokite. No muthikiria ni ukorwa kigwa keyboard kwa mbali tutikumutiganiria muno mwena wa keyboard ule ya muturo kachumbari kwa umbali. Oh yes. Jaura ishokirere nereranogia Jaura merigo shiande demolitohere Mukira makinya makwa
na rĩnyone ũtheri nũngĩkona ũrubere ndakũhoyo kahitha jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri nũngĩkona ũrubere ndakũhoyo kahitha ndakũhoya ohithe majohetie igoine shakiada na rogogo makeruma makehita dikona wega kamwehoko akwanega thiru nyina morera ngoro eno ogikona urubere ndakuhoyo kahitha jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri ũngĩkona ũrubere ndakũhoyo kahitha jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri ũngĩkona ũrubere ndakũhoyo kahitha makagiri ndona ingĩkaya gũtirĩ ũngĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wa ũtheri ndakuhoya njakanĩria ũtheri jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri nũngĩkona ũrubere ndakũhoyo kahitha tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ karaya o ndagĩka igĩrĩ tu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Good morning akĩrĩ mũthenya wa kiumia rĩu wĩthagathage tell a friend to tell a friend that praise and worship team is now ready to roll. Taimagini nĩ ũndũ wa mbeca kwa M-Pesa pay bill number wekere 525241 account name kiugo inoro tũmaciringi 100 we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuago kanjokeria na ugi rĩrĩa ngura
tũgereire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ guonie ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa tarora
wetagwo Ben Ndung'u rwimbo rwetagwo Tarora. Good morning. Turenda kuigua kana riu nitwacokereria na timu yakwa ya Praise and Worship. Mudogo etwa Masharia, kama unanipata pata mimi na kutafuta. Oh yes. Yes. Nasikia keyboard kwa masikio sasa. Ndio umeona tumekujiwa mbio mbio, tuseme thank you darling. Tulia kwanza usitoke. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Ni ndani yangu kwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, fafanjigwa kikwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, fafajigwa kwamba ralia. Ni ndani yangu kudhadhaya, ni ndani yangu kudhadhaya, ni ndani yangu kudhadhaya, fafanjigwa ni kudhadhaya, ni ndani yangu remothe, ni ndani yangu remothe, ni ndani yangu remothe, fafanjigwa remothe. Oh, nitwakora reu. Thank you very much. Korea kwa Facebook Live Inoro FM tuko ndani. Korea kwa 22989 nitodo wa SMSs. Watu wa Praise and Worship, Team Praise and Worship. Hallelujah. Ni ndani yangu kwenye area, ni ndani yangu kwenye area, ni ndani yangu kwenye area, fafanjigwa kwenye area, ni ndani yangu kwamba raliangai, ni ndani yangu kwamba ralia, ni ndani yangu kwamba ralia, fafanjigwa kwamba ralia. Ni ndani yangu
Ni daria gugothathaiya. Ni daria gugothathaiya. Baba njigua ngiguthathaiya. Thank you so very much. Modogo eto Grace Katiku, Rachel Jenga, Helen, Mama Ignatius, Wawero Fudi Wadi Tima, asante sana. Suwa Kuria Komo na kuona Duta Wagesha, asante sana. Modogo eto Catherine Jogona Penwell Wainaina, Lucy Wakirogona Joan Shikego, good morning. Ninjangete okuraya ningwerirare digane na mawaganu ningoinoka ninjangete okuraya ningwerirare digane na mawaganu ningoinoka nengoka hariwe digengo shanga shanga dagodhaitha onjiokie ningoinokanga negoka hariwe digengo shanga shanga dagodhaitha onjiokie ningoinoka nengoka nengoka hariwe ngai nindete miaka mingi ningwerirare ningwerira itarengaja ningoinoka nindete miaka mingi ningwerirare ningwerira itarenganja ningoinoka loiganie
Praise and worship. Thank you Kanyoro wa Timboroa, ninakuona Mudogo etu Dano Wandu, asante sana. Niragwa famko, good morning. Jabawa makutano masaka na Michael Jogu wa Kiferegwe, Penwele wa Inaina, Mudogo etu ona. Hey, thank you so very much. Waweru ofisa wekura mwena wa Kiseria. Nidakuona watu wote wa uko pande ya praise and worship. Nidono na Mudogo etu Sam Korea na Northampton upande wa UK. Salimika sana baba, asante sana. Mase Wabero. Wow, Mase. Karoa Jimmy, thank you so very much. Honji okie nengo ino kanga nengo ka harewe digego shanga shanga ndago daida.
unjigwe matata mama idori makwa magoitekera unjigwe woi woi mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mama idori makwa magoitekera unjigwe mutumia umwe warĩ mwĩhia oire cuba na maguta akigwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha kiugaga woi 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 mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe woi woi mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe maguta marĩ magoro akĩaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akĩaga kuona ũthaka wayo woi woi mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe woi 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 mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe unjigwe ngai igwe kĩrĩro gĩakwa afarisai marorogwo makĩambĩrĩria kũnegena makiuga maguta nĩ mendio mũtumia igũgwo akarĩra woi woi mwathani ndagũthaitha unjigwe ngai matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe woi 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 mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa magũitekera unjigwe. Thank
Thank you very much Mudogo Etoirogo wa Kirere kapa mwena wa Ngai ona ithuĩ nĩguo tũrauga na kwĩna mbeca kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name tũgekĩra kiugo Inoro gatũma ciringi 100. Purity Mwangi, thank you very much. Ona ene wa njĩra nĩ warahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtwarane thĩinĩ wa praise and worship. Ndĩkũgwa magũrũ-inĩ maku ngũrutĩre magongona matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigwe matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigwe matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe. Thank you Lilian Basha, asante sana. Mũrĩithisha Maguka Digital, asante. John Muthoga kuma Kĩamatheri Gĩthumu present. Mutheki wa Kĩanjata, thank you so much. Mũrĩithi, asante. Woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigwe matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigwe matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe. Arĩ thaa ithano yatigia ndagĩka oro ithatũ. Good morning, maũndũ nĩ mega mũno. Thank you very much Alex wa Jamini, ndakuona Oscar Mwash gũkũ nĩ kũrĩa kwa Facebook ya Inoro FM. John Murani, asante sana. Amano na Munywa, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Cecilia Wangari, asante sana. Buda wa my thank you. Mose wa Odhero Kusha, Mustafa wa Garari Gaduka-inĩ. Good morning, bwana asifiwe sana. Lucy Kuria Kiambu Town mwatokeri yake. Shehe Mathera well tuned, asante sana. Dogoro Kafete, thank you very much. Mosewa Odhero Kusha, Johnny Gumini ndakuona Wango wapa Senga na Johnny wa Kanashkwa High Rise. Atawe pia tumekuwa na Ruth Karani na Shege wa Turaga, nimewaona. Ndagĩka igĩrĩ rwĩmbo rũmwe tu nĩgetha tũke tũrĩkĩtie. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu mategũcaga na makanitha mathĩno mwĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu mategũcaga na makanitha mathĩno wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nginage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana mũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nginage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ
ririkanage mwathani uri thiini wakwa. Karebu Musa na mũrũ wa nyina Haruni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Karebu Musa na mũrũ wa nyina Haruni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Ndagĩka ĩngĩ ĩmwe tu tũkorwo tũgĩthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, tũcoke rĩu tũke tuoyane rĩu maũndũ nĩ magĩra, mambo iko salama kabisa. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, wewe kũrĩa gwa Facebook live nĩ tũrakuona, wewe gũkũ gwa Twitter, we ona ũratwandĩkĩra gwa 22989 tunarudi wakati huu. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nĩ ngatho rĩu ririkane mbeca twĩnacio kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 account name kiugo Inooro gĩtũma ciringi 100 wewe mbeca-inĩ nĩ thanya cia ruci thaa 5 cia ruci. Inooro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya Kajiado ĩrĩ ngwatanĩro na kanitha wa PCA na mũingĩ wa kũrĩa Gataka nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya kuongereria maĩ ma gĩko. Mambĩkĩte mĩhang'o ĩyo rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo kuura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Itũũra rĩu nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa magũmagĩrwo nĩ ũgwati wa mwaraho wa maĩ hĩndĩ ya mbura, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Kabini wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Matongoretio nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kajiado Eddie Kimani, mũingĩ na athiriti ya kanitha wa PCA Upendo matabanĩtie mĩhang'o ya gũthingũra na gũtheria mĩtaro matũũra-inĩ ma Gataka nĩguo kũgirĩrĩria maĩ kũhinga rĩrĩa kwaura, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya meharĩrĩria ma mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura. Na torĩa tũĩ nĩ atĩ mbura ĩ hakuhĩ kuura, na koguo twĩta thirikari ya kaunti tũnyitanĩire na kanitha wa Upendo PCA na andũ itũra ũmũthĩ tũkũhingũraga ona mĩtaro nĩgetha kũngĩkiura maĩ magakĩona ha kũgera. Nĩ tũrenda gũcokeria ngatho andũ a Gataka tondũ tũrona no marathiĩ na mbere ona gũthondeka mĩtaro nĩgetha mbura ĩgĩũka gũtikagĩe flooding ta ũrĩa kwarĩ last time. Especially mĩtaro ĩrĩa ĩ barabara-inĩ twakua gĩko kĩrĩa gĩtakuĩtwo kwa ihinda rĩnene, twahota gũthiĩ tũgĩtheragia mĩtaro na tũkĩeheragia takataka ĩrĩa ĩ mĩtaro-inĩ. Itũũra rĩa Gataka mwaka mũhĩtũku nĩ rĩagũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ, mwaraho ũrĩa watũngirie aingĩ hathara nene. Wakati wa mvua ikinyesha na inasumbuanga watu, kuna wakati mvua ilinyeshanga ikabeba watu, kuna maji iliingia kwa manyumba za watu, na wakati maji iliingia kwa nyumba ya watu ndani, na hao watu hawakuja kusaidiwa. Tulitafuta watu wa kusaidia, hakuna. Sasa ikabidi tukapigia hawa Red Cross wakakuja kusaidia, ndio wakasaidia watu wa chakula nini, hata kama ulikuwa na blanketi nini, chakula nini unawapea. Ni kwamba juu unaona maji iliingia kwa manyumba, watu wengine wakakosa mahali pa kukaa, wengine wakakuwa tu hivyo hawana manyumba, hivyo chakula, vitu mingi zili affect
vitu mingi sana. Mukana naguo ukirutirwo aria makoretwo makirekereria mai ma giko mitaro-ini makirikana kung'ethanirwo na ukiwatho. Andu matigekire mai ma giko kana sewage thiini wa mitaro tondu sheria nditikiretie maundu ta mau, na koguo ithuĩ ta county twina sheria tutwarite bunge ya county na nitwetereire ithie kuri public igia na public participation ya behituke bunge nigetha tuhote ku implement sheria yo ni undu wa uhoro wa guikia sewage mitaro-ini na kwendanger lives cia andu. Na gatoro ka mothe thirikari ya Kajiado ni yuritio kugacirithia motungata ma ungania wa giko matura-ini niguo kunyihia giko kiria kirathiririo mitaro-ini ya kwerekereria mai. Hoya ritu ni county ya Kajiado ituhe services cia gukua takataka tondu tutiri services tuonaga twina private sector na riu private sector ndingikihota gukua giko giothe. Ngiribotera Inoro FM kuma Gataka, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Mathako ma unduire wa ndurire itiganite no marathie na mbere cukuru-ini wa kurutana kothi cia moko wa Kabete kuria Kiambu kuria arutwo aria mathomagira kothi ici kuma mathukuru-ini mangi makuruhanitio muoroto wa mathako macio ni kurehe hamwe arutwo na kweheria ukabira na oho gutambura iheo cia arutwo hari nyimbo na mathako ma ngerekano. Ni mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki uri na uhoro uyu makiria. Arutwo aria marathomera kothi cia moko gitaro-ini gia gatagati na gicigo-ini kia Nairobi magomithanitio hamwe kwigarika na kurebeta migariko-ini ya unduire niguo mahote kunyitana na kuingirana nigetha tutigakee kurika irima riri ria western culture turiganirwo kuria twaumire ta Kenyans kana ta unduire witu kuringana na Kenya witu. Mathako maya ni maria matabanagio o mwaka kuria ruhonge rwa kothi cia moko githomo-ini kia iguru TVET mahuthagira gutambura iheo ingi cia arutwo aya na guciramata. Twahota kunyitana nao tugatwarana hamwe tukamonia uria twikaga twita cukuru nigetha tumahe undu mweru uria twikaga na uria tumaguka gutuonia nigetha tuikaranie hamwe nao. Zinatusaidia sisi kama majenzis, zinatuunganisha pamoja, na pia hata ukichukua tuseme Mkikuyu ama Mkisii akuwa naimba na sisi hapa pamoja, hakutakuwa na utofauti, itatuleta pamoja. Ona gutuika namba iria iretereirwo kuingira cukuru ici cia guthomithia kothi cia moko ndina kinyanira ta uria thirikari irerigiriire, arutwo aria mataraingira university riu magithingiririo guthomera kothi cia moko. Takinyitie ni kaundu karia kandu guikara matari na gwitikia kana kwaga gwitikia undu wa moko anyita kwaga gwitikia kana guikara na ringi andu matina that exposure ya kumenya ati rucio ruria twi naruo ni rucio rwa skilled generation. Megareka-ini maya iheo ni igutamburwo na aria megwika wega kurugamirirwo niguo magakuruhanio macindano-ini ma o mwaka ma nyimbo na mathako ma ngerekano. This is aimed at harnessing the talents amongst the youth, which essentially can help them also employ themselves in future or be able to employ others. And in addition to just sitting in class and training, this is also one way of us wanting to embrace the various cultural diversities that we have in Kenya. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ithano irahitukia ndagika 8 ni nguhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa 6 ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Yatiriri ni wiguite cia M-Pesa zidi iyo nayo ni iriku ino ri ni ratwitaga money market no hote gukorwo ukiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigithia na ugakuria mbia ciaku gatoroka na rucio uhe icio na ingi makiria
Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Moremi, rĩu nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngatho cia mwanya we unyitanire na ithuĩ we warĩkia gũka gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtũgĩ na Mary D. Dorcas Rogota Bejeri. Thank you Mary Ngarwe ya Mboroa Naivasha. Nĩ ndona gũka PC, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja, mũndũ ũgwĩtwo John G. Fagaria, mũndũ ũgwĩtwo Jackie Muhambel, Kimotho Lefty, Mark Adams, Dakas Kosa, ona Kennedy Damuano na gũkũ na Mark Adams Karia Kanini, na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kaibenji Mekanika, Steve Tacha Sante Titus wa Autogado, Alishi wa Ihenya, mũndũ ũgwĩtwo Engineer Robert wa Aremwe, ona wa Brian, Liz Kamau na Boss Baby F Gashira, Roger Wanyama na The Esther. Na waona sana rĩu nĩ twakora, rĩu nĩ gũthiĩ, rĩu nĩ kĩgoco kĩmurutio kĩgoco gũthiĩ tũthiĩte no kĩririkane twĩna mbeca kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 account name twĩkĩraga kiugo Inoro ũgatũma ciringi 100 we nawe ũgakorwo ũkĩrĩ mbeca-inĩ. Nĩ ũhũthũ atĩa gũtuĩka atĩ nĩ ũgũcenjia mũtũrĩre waku, maũndũ maku mothe makorwo makĩagĩra. Wĩbange nĩgetha nawe wĩigue ũrĩa andũ arĩa angĩ marauga. Twauga nĩ M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name ĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100 nĩ thaa 5 ndagĩka 12 mũciĩ-inĩ wa ũtũgĩ no tana Inoro FM. Olivia Kefas, thank you. Hey. Muthabiburia wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu, mategocaga na makanitha mathĩno, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ. Muthabiburia wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu, mategocaga na makanitha mathĩno, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ. Kai hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ
wakwa yuha mwathani Karibu Musa na moro wa nyina Haroni matongoririe ciana cia Isiraeli riria magite wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Karibu Musa na moro wa nyina Haroni matongoririe ciana cia Isiraeli riria magite wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Professor Rebecca Karanja, asante sana mami. Going back to the roots. Hallelujah. Makinya marĩa makinyirwo nĩ kinaĩ ndeithia Mwathani ndikanakuhĩrĩrie ho ndikananyitwo nĩ ũru wa mango mao ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka kahanani yaku. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Ndũiga hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Wageni wa Fair Deal, thank you very much. Purity Nesta, hallelujah. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Oh yes, hallelujah. Pesa tuko nayo kwa M-Pesa, pay bill number ekira 525241, account name Kiugo nĩ Inoro, ciringi nĩ 100. Twina team praise and worship. Hey, oh yes. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa
ndathimira wira wa moko makwa na uhenge tumi ya gukenereruka Ngai murathimi wira thimagiro rio kwenda Ngai murathimi ndathimo ringi Ngai wakwa ndathimira wira wa moko makwa na uhenge tumi ya gukenereruka Ngai murathimi wira thimagiro rio kwenda Ngai murathimi ndathimo ringi Jabezu aciari make mũtwaruo Jabezu akerera njenjeria ritwa na unjererie Ngai ondathime ujararamirie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Oh, Ngai mũrathimi Hallelujah. M-Pesa pay bill number togane 525241 account name Kiugo Inoro shiringi 100. Hallelujah. Teng. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Yes Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Oh Yithĩti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũhoretwo macegera From the top again Akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria Hey, from the top again I am telling you Hallelujah Yithĩti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũhoretwo macegera Akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria Yes Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Jesũ
githe tiwe roho githe tinyuĩ atatũ mũrutire wĩra ũyũ githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Papa witũ akĩendia karati kũrĩa Rũirũ thoko geithĩke igue na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawenyo makwa ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa na no ndiũyũ githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Wagaitho Wadakaine, thank you very much. Bobby Young, salimika sana baba. Wokiri ukijohora mashengera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩnjũria kĩũria wokiri ũkĩnjohora mashengera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũngũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩnjũria kĩũria githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe roho
githe tinyu atatu marutire wĩra ũyũ. Florence from Bukinyai Molo, asante sana. Na githe tiwe Ngai. Githe tiwe roho. Githe tinyu atatu marutire wĩra ũyũ. Githe tiwe Jesu. Githe tiwe roho. Githe tinyu atatu marutire wĩra ũyũ. Nyots. Geithiria mutumia wetagwo Mobi wa Kwidwe Kodo gwetagwo Huho-ini ni Jane Muiruri kuma Boimana, asante sana. Michael Jogu wa Kiberegu, asante sana. Inoro listeners wasalimike wote Kiangai community, tukiwa na Yesu tuko sawa. Isaya Mokorino wa Marakwet, asante sana. Pamoja sana Nyoks Kagenyi mali kuma Sharagi Tanyandarua, tuko sawa sana. Kihanyawara Jaba Kenyozi Rokuma, good morning. Hai Nyoks and your team ni kama ukuma Iriado Nyo Yasege Goko Tora Muigua round and clear, asante sana. Tukegosha na the team praise and worship na Besha M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kigo neino na shirikiga na lemwe wewe Besha in the titles wa out together wodo genyo na Jeff Kuria mwambie good morning. Endere a Israeli manyiteto memegwate aria manyitete mameraga tuinere inyimbo iria muinagera Ngai wanyu endera mwariore mutokenie kai mutoe Ngai witu mutimo ema kai mutoe oretarie nyimbo cia Ngai witu nigongona rere moyo twahota te kumuinira twengombo kai mutoe Ngai witu mutimo ema kai mutoe oretarie nyimbo cia Ngai witu nigongona rere moyo twahota te kumuinira twengombo. Mudogo eto Karaja wa Meshine dogo, how are you doing? Urajera matato ya Kudagi Sako kumage kabure diete Gikuyu wameweka praise and worship, hallelujah, thank you so very much. Na derefaide show the shekeriria di Inoro bless ya nyimbo cia Ngai witu twashinaga tugetwara magongo na majino mbere yake tugikongoyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota te kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongo na majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota te kũmũinĩra twĩ ngombo kai mũtoe Ngai witũ mũtimo ema kai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota te kũmũinĩra twĩ ngombo kai mũtoe Ngai witũ mũtimo ema kai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota te kũmũinĩra twĩ ngombo. Yes, Evangelist Betty Mwangi, asante sana. God bless you, Kamami. Thank you. Purity Nesta Mama, bless you. Hey. Nyimbo cia Ngai witũ tucinaga ire wĩra arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe moro wa mũndũ
ohorete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Waithera Njoroge generator, asante sana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili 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 tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote, unastahili kuabudiwa, unastahili hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wangu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili Mungu wangu unastahili Bwana, unastahili. Ndege wangani wanakusifu, viumbe vyote vilivyo hai vinasema wewe ni Mungu, unastahili. Tunaungana na malaika na viumbe vyote uko mbinguni, tunasema Mungu wetu unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinua, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sikia, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire we Jesu, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire we Jesu, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire we Jesu, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire kuheo ngoshi, ni wagereire we Jesu, ni wagereire
wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũngĩringithanio nawe, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire. Ona ithuĩ nĩ tũrakwambararia tũkiuga Ngai we mũnene, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire kũheo goci, nĩ wagĩrĩire. Arutwo othe a Iriaini Secondary wasalimike sana, ni mwageithio ni Paris Mwasa, asante sana. Cyrus Geshera ama Yori, asante sana. Urauga Moruraine Village, here tunawasikiza, mko fiti, God bless ya. Michael Jogu wa Kiveregwe, nidona Gashara wa Kireita na Jane Gashara kuma mwena wa Kariamu, asante sana. Ketogoshe tui hamwe na Mudogo wetu theuri wa na Dedan, thank you. Mudogo wetu Michael wa gatheti na atumia yake atatu, asante sana. Nyitana guoko, rugamia wega, niguo nyone mbere. Maũndũ mothe nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani, werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Twĩna hau rĩngĩ. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani, werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani, werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Garo ya Junior. Wapi Dunu? Tamenya guka witũ nĩ arathikĩrĩria Kai. Mr. Wandogo salimika sana kutoka Jijafamu. Asante sana. Ona mukera wake hoto kaba dikegosho top. Asante sana. Arata kwothe, arĩa twendaine, hamwe na ciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie, no wendo tari ũguo. Arata kwothe, arĩa twendaine, hamwe na
aciari akwa kwĩhĩndĩngĩũka mandiganĩrie no wendo ũtarĩ ũguo nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Mwangi wa Gatua Ng'ongo, asante sana. Urauga KCS 139H na kona Sako mko ndani. Nake mũndũ wetu hae acio nĩ Thigani kuma Kiserian. Oh, thank you. God bless you. Thank you. Nĩ ndanyiha. Hĩndĩ ya ikeno na ya maithori ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Nĩ wega mũno Ngai ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamũinĩra igũrũ nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Thaa thita yatigia ndagĩka 12 mĩtambo-inĩ yaku ya Inooro FM. Good morning. Tuthiĩte gũthiĩ rĩu tũrorete gũkorwo tũgĩthiĩ ithaa rĩa mũthia harĩa hothe ũrĩ. Philip Wanjogo mwena wa Mau Summit, geithĩkai mũno nyote na timu yaku yothe na mũgeithĩke mũno na fundi wa iratũ etoto. Thank you. John Muthoga kuma kia Matheri Githumu, hata wewe tumekuona sana. God bless you. Ona Mbuthia Makanike kũrĩa Kitengela rauga ako chonjo kabisa. Bless you. No ririkana ithuĩ mbeca tũkwĩrie twĩnacio mbeca kĩmanjĩka ũtangĩnina na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa ngogo kwambia gũtata cihanda thaa 7 nginyagia thinacara na kuma thinacara nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha we na Jeff Kuria mũkorwo mũkĩona no ithuĩ tũya gũkũririkania pesa tuko nayo M-Pesa pay bill number tauga nĩ 525241 account name Kiugo Inooro ciringi nĩ 100 AC mbeca.
Gayuria wakuria kwaraganu nowe Gai waire maine na wakundu guothe Gutwarana nawe kuria kwaraganu Twakinyaire maine twambatanie nawe Gayuria wakuria kwaraganu nowe Gai waire maine na wakundu guothe Gutwarana nawe kuria kwaraganu Twakinyaire maine twambatanie nawe Onawe ugaga igoro neria gukireire Jehova roigare ugetige kumaka Nyamukerero giaku nigikinyu igoro Onyamarika gwaku gukamukinyira Onawe ugaga igoro neria gukireire Jehova roigare ugetige kumaka Nyamukerero giaku nigikinyu igoro Onyamarika gwaku gukamukinyira Kierero giaku nigikinyu igoro Onawe oturaga ukariaine Wetereire muraika okeujuge mai Thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova Nĩguoya kĩbarĩ gĩaku nawe tware Onawe otũraga hau karia-inĩ Wetereire mũraika okeujuge mai Thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova Nĩguoya kĩbarĩ gĩaku nawe tware Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Senior Sergeant Wachira Wekuria Kamete, asante sana. Salimia watu wengine na officers wakiongozwa na Kamau Eide kama na baba. Amen, amen, amen. We wohani netio ne minyororo ya thina Jehova ngaro igane kometuaga kuria ngukiru ihoru nigukugo gemi ota uria uge wa Jehova ugete onawe ugaga igoro niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Igũrũ, igũrũ Nĩrĩiguĩte kĩrĩro gĩaku Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ
kuri nondo mweru Ngai arenda gwika utuko wa mathina ukirie guthira naguo mwihoko waku riu ni muhethuku onawe ugaga iguru niriagukireire Jehova roigare ugetige kumaka niamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niriagukireire Jehova roigare ugetige kumaka niamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira. Oh yes. Murata Ngai niokaga kuria gutari na njira ukagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra mũrata Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra Igwatereirio ugakinya mwisho muye ya ndogakwe ngoro ndogate mwihoko jemenya Jehova niaragia gukagĩa na njĩra twarekeire Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩma gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra. Yes. Tunamalizia idara ya kere. Gũkagĩa njĩra. Ona kũgũra na gũtumanĩte mũno tũgũkwĩra no gũkũgĩa njĩra nĩ tondũ Ngai nĩokaga. Team Praise and Worship muthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩa tarĩki icio ithire mweri nĩ ũthire andũ a Ngai 16 16. I'm telling you. Yes. Jackie Muhambo, Joan Shi. Ojeti Mefiboshedu agereire ruo nginya hĩndĩ mwakĩringi ithania na nguingu norere Jehovokire ushotare magũkĩonje ĩambararĩrio akĩhumbũriri mũrata Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩma gũkagĩa njĩra. No kaire andũ a thĩ no marege gũkũigua no menya gũtũkwa Ngai gũtikere njika ĩrute ikinya na wĩige ndara mariũa-inĩ kuona rwĩmbo rwa maithori rũkirie gũthira mũrata Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra kuma ndamenya Jehova nĩ Ngai mũnene ngoro ĩno yakwa nĩyagi irenda kĩhurũko githe rĩrĩa maitho mamwe rĩmatara muona operation ĩrĩa areka thiri-inĩ nĩ nene mũrata Ngai niokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra
gukagenjera urata ngai nyokaga korea gutari na njira gukagenjera ngukwira ngai nyokaga ngai niokaga korea gutari na njira gukagenjera Kena drips icio wega ate kaigua taigucoka studio umuthi by the ni muno tete muthi na ndiraigua ndira kindu gitagwo incoming flu nayo ndirathira kundu we handu weo no iguru ria mothe ngai no mwega riu tukamba guthie enio ona niokire ngai maneguo ketuge o matutitari uria twahana piu twari kundu weru-ini kundu gutari mwihoko kundu gutari mai kana ngai nginya nguo kwari ku na nona riu nginya wena muscle pool ndina headache eno yaku igoria itagwo atia kai ori urahinyĩrĩrĩkĩte tũkũheage gĩa kũrĩa ati see god ũngĩcoka uge atia koragwo na ningo ciothe na ningĩ Jehova koragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa Kĩrĩainĩ kũrĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩũhithũkĩire ceceni ya borithi ya Kĩrĩainĩ ũgĩtetia gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe arĩ thera-inĩ ya ceceni ĩyo. Mũndũrũme ũcio aikirio ngono marĩ hamwe na mũirĩtu mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo thutha wa gũkorwo makĩnyua njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe. Na riboti ya borithi ugĩte mũndũrũme ũcio nĩwe ũrerutire muoyo na njĩra ya kwĩita akĩhũthĩra shati. Riboti ĩrĩa andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio mareganĩte nayo, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ marenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo mũndũrũme ũĩkaine ta Charles Gathũngũ mahobanĩirio kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kĩrĩainĩ nĩ abitha ũmwe ceceni-inĩ ya Kĩrĩainĩ na magĩikio ngono hamwe na mũirĩtu ĩrĩkanaga makoretwo na ndũgũ na makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩainĩ ta ũrĩa arĩa meyoneire maratarĩria. Gathũngũ turanyua nake KK maranyitwo marĩ we na mũirĩtu ũrĩho. Gathũngũ auga acoke oke anyue gĩkombe gĩake anine rĩ amba kũhũrwo hi nĩ thigari icio. Wona niĩ ngĩcoka kũigua Gathũngũ nĩ akuĩte rĩ ndiarigwo Gathũngũ araitire na t-shirt atia. Kũringana na maabitha borithi arĩa marĩ wĩra mũthenya ũcio merĩte bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ atĩ acokire kwĩita na shati ceceni-inĩ ĩyo ya borithi no agĩcurũrio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ atanakua. Na Gathũngũ nĩwe mũthuri wakwa maranjĩra atĩ mamũtwarire kũrĩa Kĩrĩainĩ Mission Hospital. Nĩ kuarĩ ndĩroria mũthigari ũcio ũrarĩ kũu na tũrarĩ aingĩ haha ndamũria atĩrĩrĩ mwena marĩ kũrĩa Mission Hospital maranjĩra thiĩ kuo kĩndũ thaa 8 nĩrĩo ndĩrathire kũrĩa kwa mũbĩa tũretherwo kũu ndĩroria ndakora ndagĩtarĩ ndĩraciũria atĩrĩrĩ kana kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles kũu Gathũngũ ũrehirwo mararora system-inĩ matinamuona maranjĩra gũtirĩ. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kĩrĩainĩ ũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ mũnene Kevin Luta ũheanĩte ndũmĩrĩri ngũrani na ũrĩa maabitha borithi marauga amu maugĩte Gathũngũ arehirwo nĩ ngari ya borithi na ndagĩtarĩ ũrĩa wetirwo amũrore arĩ ngari-inĩ augire nĩ arĩkĩtie gũkua na akongerera kuga akuĩte tene na ũguo mwĩrĩ warutirwo twarĩtwo mocarĩ-inĩ. Wakakuja hapo na gari si ndio? Akaita daktari kutoka pale Kasho wakuja wamuone. Wakakuja daktari kukuja kumuona akapata mgonjwa amekufa tayari. Na mbona polisi wanasema ati nilimweka oxygen? Sisi tunasema kile tulifanya. Gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene arĩa monire mwĩrĩ ũcio makiuga ũrĩ na nguraro njũru ta cia kuonania nĩ mbara atũngirio mbere ya akuĩte.
kinya twamuhinya gokogotire kotatuikete mekiha kai mundu akoragwo hana. Riu family ya Gathungu yuritie thirikari gutigirira uthuthuria Mbaranginyo wa tabanio na abitha uria urekwirwo gutabania njuragano eno akinyukirio ikinya ihio ria kiwatho na kihoto gia Gathungu githingatwo na arikitie gukua. Tekiuria atiriri kai gutakoragwo na kihoto kia mundu guku. Sisi tunauliza Kamejo, sasa tumekuwa orphans, tutakuwa aje? So ithuĩ twenda kihoto kia my dad na kihoto gitu twita ciana ciake. Igeria ritu ria kwaraniria na nene a borithi mwena wa Mathioya niririgite ihiga. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Twarithia nduthi cia boda mwena wa Kibugu-ini gicigo-ini kia Manyata kuria kaunti-ini ya Embu ni marurunganite na kuhinga barabara ya kuma Kibugu guthie Kang'ethia. Maratetia guthukanga gwa barabara iyo na iria makoretwo makiheo ciiraniro cia guthondekwo oro hindi ya kampeini. Moigite matikonaga kururungana na kuhinga barabara iyo nginya makaya mao mathingicirwo na ithondekwo. Anthony Ndwiga niwe mwandiki witu kuria Embu. Twarithia aya nduthi kuma mwena wa Kibugu maina uma na iciko marenja mitaro karigatiri ka barabara ino ya kuma mwena wa Kibugu kuthi mwena wa Kang'ethia kuona matwitwo meriritwe kuthondekwo kwayo undu utakinyanagira. John Muto niye ni murakaru muno njira no ingiete muno kiugo nduthi muno ndakeigira mbia mubuko kiugo nduthi na atongoria acio ao acietwo acio twathurire matuvenire ni magututhondekera njira nginya umuthi matiana tuthondekera njira no kamatwiragira ciiriro tutirenda kwerirwa ringi. Evantas Vundi kana Kavaro konguanaga njira ria kuma Kibugu stage ya Vakenegeni best rider nginya no urakua customer gikinya gicorori customer ucio anathigitwe na thiete oviki athigitwe rukungu ana dice mara ni umuvarukirie nginya marimari menge maivale gicorori kana atendereva guku makuga maina thi ao ni matangikite kwigana kuma negena kuthuka kwa njira ino na guciegana ni ciegana na ugu kuiyumiria na wingi na kumuvinga mwana gwake miaki barabara ino nigu itetari ao rikuwa rikigwika. Betagwa Rasta vendera twa summit twarirwe mbundani wira right bila stress hatuna barabara mararuta maramu maravetukie maramu ama makathiko vira mwaraga njogu mathiko vira mwaraga njogu mutitore mavetia mambereria bana tue nitutukuanaga ndune gatwavinga njira no maugite tema vingura njira ino nginyagia mekare nthina atongoria ao na kwarana na kwegusanira uregu eyukwe kithondekwo noti undu riguo matagwitikira ni njira ino ivuthiro kuvura siasa ecia kithurano giukite acio twathurire Cicere Mukonji Masaria acio wanja Masaria acio Masaria uwi na twatwarithia anduthi atheri marakarite ni kuthuga kwa njira ino aturi wana mwingi uregu utumagira barabara ino magiteta wanao na kwenda kuthondekwa kwayo tagwakiona mukiri ni kuga njira ino tuthondekerwe tembega nginya ciana na ikithie cukuru bare ni togiekaga muno. Karinda Mukonji na Masaria twaramukire kiroko gia tene tukimuthura na mugitwirira barabara ino ni kugia rami miaka 5 kayathi kuthira riu na noko thikithiki ciato ciana itingithoma tutingienukia mutu koguo tutwatera mbura ugakone twarimo ni kuthie gutari na mbura na mbura yaura gatukuvinga wira. Ngeripotera kuma mwena wa Kibugu gicigo ri omunge kia Manyata mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa thita iranitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu nitugomone wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haiya shiko uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makiria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora bei nafuu.
Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niraririkania ahũri a biacara kaunti iyo marĩhe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera akaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na akaunti number wĩkĩre namba yaku ya invoice. Igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. Rĩha ũmũthĩ nĩguo Kiambu ĩthiĩ na mbere gũkũra makĩria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi-inĩ ya Thika. Rĩu nĩtũhingũrĩte kampasi ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na nĩ magĩthomo kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩgĩthiĩte na mbere kugacira thĩinĩ wa cukuru witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Na hatirĩ nganja na ruo rũciaro rũrĩa rũrũkĩte rũrĩ moko-inĩ mega mathomo-inĩ ma ũrigitani gũkũ cukuru-inĩ witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Gũkũ to mathomo ma kĩrathi tu nĩ amu tũthomithagia mathomo marĩa maretĩkĩrĩka na ma mahinda maya. Na intake ya March nĩrathiĩ na mbere. Twarithia ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0719-223-223 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Tukinyete hau riu turorete gukorwo tukirikiriria ni tondu ni twaingira ithaa ria muthia ria tabarira ya praise and worship haria hothe uri. Thank you so very much ni gukorwo turanite na ithwe muciini wa Tugino Utana na tugagikwira karibu sana. We umire kanitha, we utana utaguthie kanitha, we turaire nawe kuria kanitha wa bypass. Ithuothe turatorana twamwe turagoca watheru twi hamwe no ririkana ithwe ni tukwenda gugutugana kimajika kia mbeca M-Pesa pay bill number wekire 525241 togane 525241 account name kiugo inoro ciringi igana rimwe. Mbeca ici tukiri nacio turudeni. Twina team praise and worship na ndo magena mageithike muno
gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩwe warĩ na Hagari werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku inyue gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Hallelujah. Hey. Elijerire ado shangorai akorwo nĩ barito metungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku inyue gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku inyue gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Lecho jenga. Hallelujah. Ngai ũrĩa tũrenda. Purity Nesta. Nĩwe ũyũ. Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku mũthondeki wa njĩra iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku inyue gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yaku inyue gĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Sabina Jerry, hallelujah. Yeah. Kwa M-Pesa pay bill number 525241 account name Kiugo Inoro shiriki igana rĩmwe.
nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo mwerũmenya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha yate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo mwerũmenya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Helen Mama Ignatius. Yate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo mwerũmenya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Aha. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga Ngai akĩĩra Joshua oe ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩgamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩhande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩũrĩa mwakurirwo ngombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Mwangi wa Kanope, thank you very much. Ben Steve, asante sana. Steve Nuero, urauga Backstop Auto Center, Rostas ndani. Na mwete tage ona niye nĩ njũĩ ndeto ĩyo. Ben Steve, nĩ tũgũgwetha. Peter Kanyere, thank you very much. Wako nĩ Facebook Live. Bas. Kwamba tu ni akapela. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Arutwo monane megũthira magũkaire no kĩmetĩka kĩhoreria huo na makũmbĩ horo ũcio kĩandĩkwo tũthũ
tuthomage guku gwaku no kwahuthikire na ndaunjie kiuraga ngoriatho kiruirire rurigi rwaku ono gukiandikwo tuthomage guku kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai kuria kurinu othe andu a kanitha wa Gathoreki andu a bithi andu a kanitha ka Indi andu a ACK na AIC na Full Gospel hallelujah Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda nikio ngomwambararia nikumwenda nikio ngomwambararia nikumwenda nikio ngomwambararia nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda ndamuhe ngoro yakwa nikumwenda ndamuhe ngoro yakwa nikumwenda ndamuhe ngoro yakwa nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda wagaitha wa ndaka-inĩ hallelujah nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda nikio ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Jackie Muhambo, thank you very much. Luka wapi dulu aremetagirira mwathani ni maitenye ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akiivura mwana mundu mukuru muthiru inya aremetagirira mwathani ni maitenye ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akiivura mwana mundu mukuru muthiru inya ucio niwe njatagirira Ngai wakwa na ti mundu wathehenanie kana uge undu wage kuhingia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira ucio niwe njatagirira na ti mundu wathehenanie kana uge undu wage kuhingia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩmongagĩrĩra anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩmongagĩrĩra Ngai wakwa ucio niwe njatagĩrĩra na ti mũndũ wathehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njatagĩrĩra Ngai wakwa ucio niwe njatagĩrĩra na ti mũndũ wathehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njatagĩrĩra Kimotho Lefty, asante sana. Wageci wa M-Pesa Kiambu, Jackie Muhambo, asante. Mwangi wa Kanape, nidamuona. God bless you, God bless you, God bless you.
Chege wa Decent Bakers Kariofanyia, asante sana. Kemada wa education. Ona gyono tatete mwehoko muti wate mwoni shokaga guthudoka rĩngĩ wakiri wandu aria hotho mundu mũngiku ndangĩriganĩra ona gyono tatete mwehoko muti wate mwoni shokaga guthudoka rĩngĩ niwe wakiri wandu aria hotho Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra nati mundu wathihenanie kanuge undu gikuhigia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira Ngai wakwa ucio niwe njatagirira nati mundu wathihenanie kanuge undu gikuhigia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira aria metagirira mwathani mahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya Ngai wakwa ũcio nĩwe njatagĩrĩra mundu wathihenanie kanuge undu agekuhigia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira Ngai wakwa ucio niwe njatagirira nati mundu wathihenanie kanuge undu agekuhigia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira. Hallelujah. Kama, thank you very much. Godogwe to Maria Unbreakable. Aniwa ng'ombe. Asante sana. Erash Mureithi nimekuona. Jedi, asante for joining. Emi Outfits. Gesi Amani. Terry Drift. Asante sana Kamami. Love de Munene. Winnie J. Mac. Hallelujah. Gayole wale kwa kiambereria. Gayole kwa modero shonowe. Aliriando atato mwakine Nangeiri mainera merodi Gayule ware kwa kiambereria Nore kwa modero shionawe Aliriando atato mwakine Nangeiri mainera merodi Ne wacho morire mwatoka ine Mwatoka ware kuduero ine Tiare maeka na keruru Gayo kegiria dienga kuera kuwa Ne wacha morire motoka ine Motoka wari kuduero ine Tiare maeka na keruru Gayo kegiria dienga kuera kuwa Ndarenda iketio ngoma Nagerwa haune mwisho wakwa Kaka ndigu wagone mondo Na wewe idha ineo kenjigwa Ndarenda iketio ngoma Nagerwa haune mwisho wakwa Kaka ndigu wagone mondo Na wewe idha ineo Morire motoka ine Motoka wari kuduero ine Utiari maika na keruru Gayo kegiria nienga kwera Jesu Ne wacha morire motoka ine Motoka wari kuduero ine Utiari maika na keruru Gayo kegiria nienga kwera Goro wa Mureithi, thank you very much. Kesho waboi wa Kahiga nimekuona sana. Hi mama, hi darling. PM Kimemi, asante sana, wonderful. Glad mama yetu sauti iko mwa pia na nyinyi tunawapenda. MC Vicky wake Gosho, thank you very much. Mother Waidira, asante sana.
Nidona Bonikuria, asante. Waboy Humphrey, nidakuona sana sana. Boston, Massachusetts, tuko tunde nyoks. Wow, Masa those ones. Wajiko waboro. Ni kipindi cha kumalizia madhaa matatu make gosho. Francis Inganga, asante sana. God bless you. Danu Adu, Rozi nimekuona. Lema, asante sana. Team Glorious, asante. Ati all the way from Jamaica. Nigethario de more tengoro. Marasholia maitho maomone. Mwihoko wao ni othundukite. Itumike ngai konduta kuo. Nigethario de makwite ngoro. Marasholia maitho maomone. Mwihoko wao ni othundukite. Jesu ni wajumurire mwatukaine. Maika keruru okegiria ninga kweraku Jesu ni watumurire mwatukaine matoka wari kuduweroine utiare maika na keruru ngai okegiria ninga kweraku. Toniwe Naikuru, thank you very much. Magimotiso, salimia watu ya Oman sana sana. Alex waja mipishori jabwa makutano masaka na asante sana. Johnny Bogua, Mwasplamba, asante sana. Nimenyete thino de muge dijetereire omuthenya mweru kugundira hoya umireru Jesu yuha ohetha yugoro uka Jesu ukane gwetereire uka Jesu ohe okirereria ngoro yakwa meiurie na thayo nigufama nyonie mothe mathi uka Jesu ukane gwetereire uka Jesu ohe okirereria ngoro yakwa meiurie na thayo nigufama nyonie mothe mathi. Jude wa Kamoyo, thank you very much. Asante sana. Shamata well represented. Dani wa wadu feel. Korojo netwaga ideka Calvo, asante. Mase Motahi Sam. Eniwe orutanga ade nishara ineshia mahuti okama bararia negomare ya nere na nene wewe gai aduhana mo. Eniwe orutanga mode nikiara inekia madena okama bararia okam enia nere na nene wewe gai aduhana modo oka Jesu kane gwetereire oka Jesu ohe okirere ya ngoro yakwa meiurie na thayo nigufama ndorie mothe mathi oka Jesu kane gwetereire oka Jesu ohe okirere ya ngoro yakwa meiurie na thayo eni ndorie mothe eni kware mondo ware mutumu ritwa riake tagwo Batimayo aigua Jesu ni arahituka akimwira Jesu jigwira eni kware mondo ware mutumu ritwa riake tagwo Batimayo aigua Jesu ni arahituka eni Jesu jigwira da uka Jesu ukane gwetereire uka Jesu ohe okirereria ngoro yakwa neiurie na thayo eni ndorie mothe mathi. Hallelujah. Tabe Jeff, Princess Morioki, asante sana. Mr. Wanga, God bless ya. Jedaida Wanjiro, Meshak Gambe, Maish, asante sana, God bless ya. Shi Jackie, Hainyo, salama sana Dubai pamoja Mama Angel. Habari mami?
ndagika nĩ 20 kipindi cha lala salama twina mbeca baribari. STW Furnitures, God bless. Yeah, thank you for the gifts. Asante, tunashukuru. $52.51 account name Kiugo Inoro tumashiringi igana rimwe. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Tiga niwe tongereke tongerea ũtongehĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiga niwe tongereke tongerea ũtongehĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Tukirekereria praise and worship nayo ngogoyo ikorwo ĩkĩingĩra kuma thaa 7 nginya thinacara kuma hau mwene na Jeff Kuria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Owe mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Nĩoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Nĩoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Negokena na kugosha ihinda rĩrĩa mũre mainde matananoga. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga, ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa arengo. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga, ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa arengocithia. Oyo ũriri-inĩ wa Mwathani tũtiarĩ naguo nĩ ũtugi wake Emmanuel ũtũkinyĩtie haha. Oyo ũriri-inĩ wa Mwathani tũtiarĩ naguo nĩ ũtugi wake Emmanuel ũtũkinyĩtie haha. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga, ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ĩni ngumo na ũgociro gũcokerera. Twatigia ndagĩka 15 cihande
Jaikihanda thaa mũgwanja gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe nĩ egũkorwo akĩingĩra mũtũrane mpaka thinacara cia hwaĩ-inĩ. Aoro na shira maikio korokoro wamahingũrĩire mĩrango ya njera mũrangĩri akĩruta rũhiũrage ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Mona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Petero na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai Mona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera acio manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Mũndũ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Mũndũ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Mũthuri mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩkanĩrio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ oya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ ngui gatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank
ciehanda thaa mugwanja nĩ tũgũkũmenyithia atĩ mũnabii Peter K ũrĩa ũrecukĩirwo mahĩtia ma kwahama arũme kĩmwĩrĩ nĩ aikĩtio ngono mwena wa Naikuru. Kĩana kĩmwana kĩa mĩaka 16 kĩramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kericho thutha wakĩo kũrĩa nyoka ĩrarĩ na thumu mũrũrũ. Naguo mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kũrandũra tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ ambunge ao. Mũndũ wĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge harĩrĩirie mũno nĩgetha atũmenyithie mana mangĩ maingĩ ciehanda thaa mugwanja ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona kĩ. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Nĩkũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria ndagĩka nĩ cia mũthia. Thank you very much Purity Nesta nĩguo gũikaraga mũndũ ũgwĩtwo Shiro Bliza. Asante sana Henry Kife, asante ũranjĩra wĩkuo thĩinĩ mũno. Lilian Basha, thank you, God bless you. Reto Njenga nimekuona nĩ iria ciroka gũka na ciũkĩte nyingĩ tukimwĩra ni kipindi sasa cha kumalizia mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori, Shege Decent Bakers, Kariobangi, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmandũ wa Education, asante sana. Nĩndona John Tez na rauga ngeithĩria Lea Mbũrũ arĩ Kimado, thank you. Bwana Jonte John, asante sana. Ona ũranjĩra tũtũranĩte mũno. Yuthufu Gatongi Msafi, asante sana uko Tiunda. Sasa tunamalizia ni Nyoka Katano gũkũririkania kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo Inoro tũmaciringi 100 Dani Waweru ofisa wa Kiserian Kajiado West. God bless ya. Remwe toinyerere kaga Kinya goroshito ikainama Meri iria magoroshito Maikara magikainga Noda dhuma kiugo kia Ngai Goro yakwa nege agahinya Gamenya tiona kwaritoha Deitha fuine ira mwene hinya Waifurahimu nego gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa rũrĩrĩ Kwa Hana nĩgũkugwo ngeni Penina nĩgũkira Waifurahimu nego gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa rũrĩrĩ Kwa Hana nĩgũkugwo ngeni Hallelujah. Tukimalizia ngogoyo rwirorete kwambia gũtata. Edo urore agakeha Korea matudhakaga Namya yo iyuiri nyorori Kwonge era iroda shube Narikoro no merute Na mutumi yongwe tope nina Mamenya tega irito Niaroka ego shidye na iwe Waifurahimu nego gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa rũrĩrĩ Kwa Hana nĩgũkugwo ngeni Penina nĩgũkira Waifurahimu nego gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa rũrĩrĩ Kwa Hana nĩgũkugwo ngeni Penina nĩgũkira Tiga ona toriganĩire
Ibrahimu nĩgũgũciarwo kana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa Hana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩgũkira kwa Ibrahimu nĩgũgũciarwo kana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa Hana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩgũkira. Wow. Na request ya Roticha Beatrice. No nĩ aramenyithia nĩ agoka kũrori on Sunday. Nĩ agoka kũrori nĩ mũkamenya mũgambo ndũngĩikara mũndũ Ngai witũ muoyo. Nĩ agoka tũtikarũthũkie. Yes, tũtikaikora. Tũtakũina. Tota kũina tũthũkie. Kore tũrekondi kũrĩa wa. Ndio nĩ mwarimu wa vocals. Ahota kwambia gũtwĩra atĩ hiyo nyoks umegonga flat. Anyway. Hiyo kiwa wewe umetumia si hiyo. Twamuhoera thauti icoke narua. Oh yes, amina. We miss you so very much. Miss you so much. Na ithuĩ tũthiĩ tũkanyue ndimũ mũthĩ na ithuĩ rĩ. Mũthĩ Ngai arĩ ogĩte-inĩ. No gwakĩrĩka. Thank you very much. Arĩa ugaga atĩrĩrĩ mũthenya nĩ warĩka. Ageithia andũ erĩ nĩgetha tũrĩkie. Kugeithia my wife, etagwo Jackie Joss. Yes. Na my parents, Peter na Grace, me kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na no nĩ anena pa thimũ. Ngenda gũtwĩta events ta kesha kana kĩndũ ta kĩu ũguo kanitha-inĩ. Ona thimũ 0711 837 462. 0711 837 462. Right. Thank you so much. Ni ngugeithia jeshi othe ya Juja Farm, andũ othe ya Juja Farm. Mũndũ wa Buciri Mwangi. Mwangi wa Promise Butchery. Ndũgakĩndehera mara sadi. Mwasi nĩwetio mara nĩ nyoks. Rĩu koguo geithĩka inyuothe, njoke geithie my dad nĩ ekũnjĩrĩte mĩtambo-inĩ. James Waweru Chege kana mamwe Mr. Wandogo. Koguo barikiweni sana. Namba yako ya thimũ nĩ 0717 733 984 0717733984. God bless you. Thank you so very much team praise and worship. Tukonana muthenya wa kiumia Ngai enda. Nĩ ndona rĩu jamba ĩgwĩtwo governor ĩtagwo GVN 048. Alafu nĩ kĩrĩu nĩ yakinya jamba ona ndĩrĩ na ũru na rangi nĩ mũnyitu no ũrĩa wa mbeca wacoka ĩkĩra t-shirt ĩkũira na ngũbia nĩgĩtate nakĩhana o kairũ nĩ tate atĩrĩ nyoks ndaigua gĩtia maraĩ ndauga atĩrĩrĩ mara mau magĩũka rĩ hagekĩrwo kahũtĩro nĩguo njamba ya Buccery ririkane gekĩra kahũtĩro andũ nĩ mara sorry to say matirĩ nutritional value matirĩ kĩndũ marĩ ongerera mwĩrĩ no ngũtuongerera maguta Umira ina muthie na wega nĩ twakena nĩ mwagoca wega ndakena onani asante ũratwambĩria na rũrĩkũ mũthĩ ndirĩ ndanogio nĩwe no nĩ rwĩmbo nĩ rwa Mũcaimo ndirĩ ndanogio nĩwe right nĩ understand nĩ ũrĩa rũinaga taina nĩ itakĩrĩ mũini ona nĩ itakĩrĩ mũtũ gũkĩgweta ũkĩigue ndirĩ mũgambo wako nĩ kũhũrĩra gakwini Jane karĩkũ karĩa kega mũno ndeti cia maheni kwanja no menya Ara twera ndagĩkemwe ati ũngĩhũra ndeti cia maheni rĩ kiumia gĩakwa nĩ gĩakinya nĩ tondũ ndikwenda ndeti cia maheni ũkĩmenyaga nĩ ũrathiĩ kũndũ weekend ngatinda nyũmba njĩkĩte atĩa wetereire no ati wega atĩ na nĩ ngũgũrĩte rĩngĩ mara na nona ngatukania mara na minji mũgĩkorwo no nginya arugĩre mũthuri minji nyĩmbo igĩrĩ njũĩ wendete rũu rwa ndeti cia maheni CDM kĩratũ hĩndĩ nĩ goka na nĩ ũkerira haya kaĩ ndanahiũrio atĩa nĩ wendo wewe na rwa gatatũ wendete rĩ rwa rũgwĩti rwĩtagwo rĩrĩ matatũ cia gwitũ ndanaithia he rwĩtagwo Rose Mwĩhaki watiga na Rose Mwĩhaki kwaria maratoyo mũtumia nĩ kaba nyinga tiacoke kwao na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩu nĩ twagũtigĩra GVN 048 officially
riu ngogoyo twarekania na ng'ang'a wa Njoroge no gutata gutata ni ciehanda thaa 7 muciini wo tuginota na Inoro FM. Inoro Miaraho. Monabi Peter K uria uracukirwo mahĩtia ma kũhama arũme kĩmwĩrĩ gũikio ngono na hingĩrĩtwo kũrĩa borithi-inĩ ya Naikuru. Kĩmwana kĩa mĩaka 16 kĩramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kericho thutha wa kũrĩa nyoka ĩrarĩ na thumu mũrũrũ, na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kũrandara tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ ambunge arĩa mathurĩte mwena ũcio. Thaa 7 cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na mĩa nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha a borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono mũnabii na mũhunjia Peter K wa kanitha wa Christ Impact mwena wa Ruiru agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhama arũme kĩmwĩrĩ. Mũhunjia ũcio araikĩirio ngono kana araikirio ngono hwaĩ-inĩ wa ira arĩ kanitha-inĩ ũcio wake mwena wa Ruiru na gũtwarwo nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Nakuru Central. Atanyĩte kũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũhama kĩmwĩrĩ mũndũrũme ũmwe mwaka-inĩ wa 2022 na ũrĩa erĩkanaga kũhendereria athiĩte kũmwethera wĩra ĩndĩ agĩcoka kũmũgera ngero ĩyo. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio matũũra-inĩ ma Roysambu na Zimmerman gũkũ Nairobi nĩguo gũthatia mĩrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner. Nĩ thutha wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kũruta mũkana wa kũrũrũngana magĩtetea mũhothi wa ciringi mirioni 20 kuma kũrĩ President William Ruto ciumia igĩrĩ thiru, na onjoria nĩ matũgĩrĩtie maobitha a borithi nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, makiuga mũthĩ wa kiumia gĩthiru matiahotire kũruta mawĩra mao kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa yatindire mwena ũcio. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana ũmũthĩ. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgwa gĩtarĩria ũragĩkĩnyamũkĩra ĩmwe kuma mwena wa Zimmerman Roysambu kũrĩa Nairobi, kũrĩa ũmũthĩ rũcinĩ tũkĩrĩire mwena ũrĩa wa Roysambu hakuhĩ na kanitha wa Jesus Winner Ministry, kũrĩa maabitha borithi a rũhonge rwa GSU marokĩ gũkorwo makĩrokio mwena ũcio. Maabitha borithi makĩria ma rori 3 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩhanĩka kiumia kĩhĩtũku wa UV arĩa metagwo Gen Z arĩa mendaga gũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũcio kũrũrũngana makĩng'enereria ikinya rĩa President William Ruto gũkorwo akĩruta ciringi mirioni 20 thĩinĩ wa kanitha ũcio, rĩrĩa akorirwo rĩgĩcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Roysambu, Zimmerman nginya mwena wa Gĩthũrai 44. Na kwĩrĩ twaria nawe mitha ya ũmũthĩ kana igongona rĩa kanitha thĩinĩ wa kanitha ũcio ũmũthĩ rĩkorirwo rĩgĩthira thaa 5:30 mũgarũ na kiumia kĩhĩtũku ũrĩa rĩakorirwo rĩgĩthira mbere ya thaa 4. Na ũndũ ũngĩ wonekanĩte mũthenya ũmũthĩ nĩ maabitha borithi arĩa magitĩtwo mĩena ĩtiganĩte kuma harĩa Roysambu, harĩa Mirema, ningĩ ona haha mwena wa base ũthiĩte gũtarĩra gĩthiĩ mwena wa 44 nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩyumĩria kiumia kĩhĩtũku ndũgũkorwo ũkĩyumĩria mũthenya ũmũthĩ. Na haha ndĩ na amwe a aikari mwena ũyũ wa Zimmerman magĩtũtarĩrie ũrĩa mũthenya ũmũthĩ ũhiana ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũndũ ũrĩa wahanĩkire kiumia kĩhĩtũku. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwaura. Nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa thirikari. Umenye mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩrĩgĩa biacara nĩ ciathararire mũno nĩ ũndũ ũrĩa twatuĩkire wa kwatakwo nĩ Gen Z na ithuĩ tũkĩhinga biacara citũ. No ũmũthĩ ũgitĩri wĩigĩtwo sawasawa. Nĩ twacokia ngatho gwĩ thirikari na ona mũsaada ũyũ maraheana kanitha ũtuĩke wa gũkorwo nĩ wa thayũ. Tũtirenda mbara, tũrenda thayũ.
turenda gukorwo ithuĩ tukirutira mawĩra maitũ korona ugitĩri mũiganu. Asante sana. Ningine na mwika wa na mtu wa ila mwanawe wa Zimmerman, tueleze hali ya leo imekuwa vipi tofauti na hizo sandi zingine ambazo zimepita? Kwa majina najulikana kama Ian Lukalo, mkazi wa Zimmerman. Mimi nafanya kazi ya bodaboda Zimmerman. Kwa leo kwanza nataka kurudishia serikali shukurani kwa kutupa security. Tunaona hali ya usalama uko sawa kwa sababu tukiangalia kama last Sunday ama Jumapili iliyopita hali haikuwa shwari kama ilivyokuwa ama kama inavyokuwa kila wakati. Kwa sababu last time tulikuwa tumejipanga venye hiyo maneno ilitokea na tulikuwa tumejipanga, hata leo tulikuwa tumejipanga na leo tumeamkia tumepata mambo iko sawa. Nigatho muno moyo nganga wa Njoroge hamwe na muthikire Inooro FM wake iguru maundu magitari mwana uyu wa Zimmerman Roysambu ngicokia maro kuri we mwana wa studio ni jetagwo Jathan Kamau. Nigatho cia mwanya Jathan Kamau. Kimwana kia ukurwa miaka 16 mwena wa Kapkoros kuria kaunti ya Bomet kiramukira urigiti thibitari-ini umwe kuria Kirisho thutha wa kumeria nyoka irari na thumu mururu. Nyina wa kimwana kiu Emiruto oigite murio arakinyire muciari muriu athinikirite nyoka iyo muhuko na ndagika nini thutha ucio aramikia kanua na kumeria. Kimwana kiu kira gikurikanite ta Amos Koril kiratindite gikinywa njohi na arata akio hakuhi na githaka kimwe na hau niho marorageire nyokeo na gucoka kuinuka nayo na andu a family mongereire kuga ni kihuthagira fangi na dawa ingi ugwati cia kurevia na riu muingi mwena ucio urenda honge cia ugitiri kuhitira na uhuthiri wa dawa cia kurevia gatagateini ekambeu njithi mwena ucio. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tuthie Murang'a kuria muingi wa Kiria-ini kuria Mathioya ni uhithukiire ceceni ya borithi ya Kiria-ini ugitetia gikuo kia mundurume umwe ari thero-ini ya ceceni iyo. Mundurume ucio aikirio ngono mari hamwe na mairitu marari na ndugu ya kiwendo thutha wa gukorwo makinywa njohi kirabu-ini kimwe tauni-ini iyo ya Kiria-ini. Na riboti ya borithi yugite mundurume ucio niwe urerutire muoyo na njira ya kwĩita akihuthira shati. Riboti ĩrĩa andũ a family mareganĩte nayo na toria mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratariria andũ a family ya mũndũrũme ũcio ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ rĩu marenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo mũndũrũme ũĩkaine ta Charles Gathũngũ mahobanĩirio kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kiria-ini nĩ abitha ũmwe ceceni-inĩ ya Kiria-ini na magĩikio ngono hamwe na mũirĩtu wĩrĩkanaga makoretwo na ndũgũ na makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiria-ini ta ũrĩa arĩa meyoneire maratarĩria. Gathũngũ turanyua nake KK maranyitwo marĩ we na mũirĩtu ũrĩho. Gathũngũ auga acoke oke anyue gĩkombe gĩake anine rĩ amba kũhũrwo hĩ nĩ thigari icio. Wona ndiĩ ngĩcoka kũigua Gathũngũ nĩ akuĩte rĩ ndiarigwo Gathũngũ araitire na t-shirt atĩa. Kũringana na maabitha borithi arĩa marĩ wĩra mũthenya ũcio merĩte famĩlĩ ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ atĩ acokire kwĩita na shati ceceni-inĩ ĩyo ya borithi no agĩcurũrio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kiria-ini atanakua. Na Gathũngũ niwe mũthuri wakwa maranjĩra atĩ mamũtwarire kũrĩa Kiria-ini Mission Hospital. Nĩ kuarĩ ndĩroria mũthigari ũcio ararĩ kũu na tũrarĩ aingĩ haha ndamũria atĩrĩrĩ mwena marĩ kũrĩa Mission Hospital maranjĩra thiĩ kuo kĩndũ thaa 8 nĩrĩo ndĩrathire kũrĩa kwa mũbĩa tũretherwo kũu ndĩroria ndakora ndagĩtarĩ ndĩraciũria atĩrĩrĩ kana kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles kũu Gathũngũ ũrehirwo mararora system-inĩ matinamuona maranjĩra gũtirĩ. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kiria-ini utongoretio nĩ ndagĩtarĩ mũnene Kevin Luta uheanĩte ndũmĩrĩri ngũrani na ũrĩa maabitha borithi marauga amu maugĩte Gathũngũ arehirwo nĩ ngari ya borithi na ndagĩtarĩ ũrĩa wetirwo amũrore arĩ ngari-inĩ augire nĩ arĩkĩtie gũkua na kongerera kuga akuĩte tene na ũguo mwĩrĩ warutirwo twarĩtwo mocarĩ-inĩ. Wakakuja hapo na gari si ndio? Akaita daktari kutoka pale Kasho wakuja muone. Wakakuja daktari kukuja kumuona akapata mgonjwa amekufa tayari. Na mbona polisi wanasema ati nilimweka oxygen? Sisi tunasema kile tulifanya. Gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene arĩa monire mwĩrĩ ũcio makiuga ũrĩ na nguraro njũru ta cia kuonania nĩ mbara atũngirio mbere ya akuĩte. Kinya twa
hinya gukugotire kutwikite mekiha kai mundu akora hana riu family ya Gathungu yuritie thirikari gutigirira uthuthuria Mbaranginyo wa tabanio na abitha uria urekwirwo gutabania njuragano eno akinyukirio ikinya ihio ria kiwatho na kihoto gia Gathungu githingatwo na arikitie gukua tekiuria atiriri kai gutakoragwo na kihoto kia mundu guku tunauliza Kamejo sasa tumekuwa orphans tutakuwa aje so ithuĩ turenda kihoto kia my dad na kihoto gitu twita ciana ciake igeria ritu ria kwaraniria na nene a borithi mwena wa Mathioya nirithingite ihiga Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia miaka 2.5 ya utungata wa abunge takuma miaka 15 tuturite turito wa thitima ici na tutire twaciona barabara ihana ndoro matitukururire bara iyo at least no riu kuma muheshimiwa witu twamuhe horo wa thina wa thitima ni ateteithĩtie Ndinyo ari MP miaka 5 na nowe wari best MP ona hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru atari chair wa budget tumenyeretie siasa ingi mundu atua gukuka na kaundu kega tukamuhura tondu ndari mwena uria turenda onda ndukanatire bunge ati tondu weherio kamiti-ini hihi ni mariko mahotete gukinyaniria atongoria aria nini turathoma kuma ati no tuhote guteithia muingi na mbeca iria nini tuheagwo na ikiaria miario milioni 1 no irute wira wira githito nginya urutike na ona biashara ona andu kuinuka aria marauma wira mathiuruka kuraihu muno riria kurite tondu daraca ni yaguire biu na nikio nyoraga ni wega kuruta wira uroneka na wira turionaga matuko maiki tuthie Kirinyaga kuria muingi kaunti-ini iyo ni utetetie kurugama gwa tabarĩra ya waki wa giceceni kia uthuthuria wa ndawa gia Kemri kia muigana wa ciringi bilioni 15 ningi no macakaitio na gukwama gwa barabara ya kuma Kagumo kia Maina guthie Gathuthuma gicigo-ini gia Kirinyaga ya gatagati morotete ya bunge yao ni kwaga gutetera tabarĩra icio kuria bunge-ini ya bururi makiuga nyingi ciambĩrĩirio ro hindi ya wathani wa thirikari ya Jubilee marutite ndumiriri ino riri ya bunge marahingia miaka 2.5 kuma mathurwo mwaka-ini wa 2022 toria Johnson Murithia aratarĩria ndina nduka ndina ndui nyumba yakwa mbeca iria ndiretio uria cirathie beigana atia mwingi maturi-ini kaunti ya Kirinyaga gitarĩrio uria ngarama ya muturire thiete na mbere na kubeca miaka 2 kuma riria makorirwo magithura ambunge guku makiuga ni mari na mwivuko munene megukorwo makimatetera no ni makorirwo magithie mugaru guku makiuga ni makoragwo mari no menyo riria megukorwo magiteterwo ni ambunge maya na riria megukorwo mateguteterwo ni mo undu thari wako ni mucaro ratumari bagai ni mucaro maiganite koguo akinyu ni kuthi kuwa anena independent mind ako ni muconi ari ako ero moke masiki opinion uria twamwira athie kiogu ako ni kiruta NGCDF iyo ni twamenyire ni raitu tete ba MP anjikate ni ketha ambe kiri ambe basari iyo ni raiti yakwa kwa guo iyo no nginya nengere yake na ate kwenda ingi no wari na cirigiro nene ati ambunge ni megukorwo magithie thiini wa mbunge ya bururi ya kumatetera na mirandi ya barabara iria ikuamite ikorwo igikuamuka no kuivinda riri mathiite na mbere na kuria thina guku makiuga ni mari na cirigiro nene ati barabara ya kuma mwena wa Nguruvani guthinginyagia mwena wa Karira ni gukorwo ikirika no kuivinda riri mathiite na mbere na gucakaya for example ni turona area yatigeiro o mbere ya nguka barabara iyo ni ikoretwo ithirete na guku nitukorwo turi andu matige thutha muno ako ni no nawe ya Karira kwanje no ni tutura muno ati egwa kwega ithie kinya bare kiuria kuma kiuria taribu kuga kaburata gaka urathi kuo gitengamana na njira ingi ni ugite no kilomita nini cia barabara cikiritwo rami kaunti ya Kirinyaga guku makiuga ni uigiririku wa mbunge gukorwo magithie thiini wa mbunge ya bururi na kuria kuria mirandi ino ya barabara ya korirwo igikuamira guku makiuga nginya gicigo-ini kia mbunge gia Gicugu kuri na barabara ya thiaga na mbere nere yetagwo musibi wa Gicugu na nginyagia muthenya wa umuthi ni ya korirwo igikuama guku makiuga nginya kuivinda rimwe mutongori wa bururi ni akorirwo agiuka mwena wa Kagumo kuria akorirwo akiruguria murandi wa barabara na riria akorirwo akiuma thiini wa giikaro kiu tinga magicoka makimurumirira guku makiuga ni uigiririku wa mbunge gukorwo magithie thiini wa mbunge ya bururi na kuria gitumi kinene gwa gukuama kwa mirandi ino o hamwe na matingata maya gukorwo magikuo thutha wa mutongori wa bururi kuruguria mirandi kibandiko agicoka akiumagara uguo magarite nake contractor niguo magarite na matinga make ici miaka iyo iri gutikinu tuonete ona andu ona gutibira muruti ona uriku ona wira wa watigitwo ni thirikari ya Uhuru utiri wathi na mbere ona ikinya ingi kuma kaunti ya Kirinyaga uri na ciũria nyingi kana ambunge aria makorirwo makimathura ne gukorwo makimatetera miaka iyo iri itigarite kuona gicunje kinene kia ambunge otiga ambunge iri makoragwo makinyita mbaru mutongori wa bururi William Ruto turatigo na mbiro ya thibitari tigane arambe erokire bau tukimuthika no kandi
iyo kabeo gukire no sina sa eno etiratuteithia kama sapota ka president ni untono ni turake moria president tono no ciira ni no gutiri twamoria ogwe na mo maroro na matira bota guka guku tono ni mararigo mekwira andu atia tondu mugunda uma mwere omenyekaga na magirai tutirona abata kundu gwikika Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe Tũtirihĩre ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya Kajiado ĩrĩ ngwatanĩro na kanitha wa PCA na mũingĩ wa Gataka nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya kuongereria maĩ ma gĩko. Mambĩkĩte mĩhang'o ĩno rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo kuura mũthia-inĩ wa mweri ũtarĩ wa gatatũ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Matongoretio ni afitha mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kajiado Eddie Kimani, mũingĩ na athiriti ya kanitha wa PCA Upendo matabanĩtie mĩhang'o ya gũthingũra na gũtheria mĩtaro matũũra-inĩ ma Gataka nĩguo kũgirĩrĩria maĩ kũhinga rĩrĩa kwaura, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya meharĩrĩria ma mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura. Na ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mbura ĩhakuhĩ kuura, na koguo twĩta thirikari ya kaunti tũnyitanĩire na kanitha wa Upendo PCA na andũ itura umuthi ntukũhingũraga ona mĩtaro nĩgetha kũngĩkiura maĩ magakĩona ha kũgera. Nĩtũrenda gũcokeria ngatho andũ a Gataka tondũ tũrona no marathiĩ na mbere ona gũthondeka mĩtaro nĩgetha mbura ĩgĩũka gũtikagĩe flooding ta ũrĩa kwarĩ last time. Especially mĩtaro ĩrĩa ĩ barabara-inĩ twakua gĩko kĩrĩa gĩtakuĩtwo kwa ihinda rĩnene twahota gũthiĩ tũgĩtheragia mĩtaro na tũkĩeheragia takataka ĩrĩa ĩ mĩtaro-inĩ. Itũũra rĩa Gataka mwaka mũhĩtũku nĩrĩagũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ, mwaraho ũrĩa watũngirie aingĩ hathara nene. Wakati wa mvua ikinyesha na inasumbuanga watu, kuna wakati mvua ilinyeshanga ikabeba watu, kuna maji iliingia kwa manyumba za watu, na wakati maji iliingia kwa nyumba ya watu ndani, na hao watu hawakuja kusaidiwa. Tulitafuta watu wa kusaidia, hakuna. Sasa ikabidi tukapigia hawa Red Cross wakakuja kusaidia, ndio wakasaidia watu wa chakula nini, hata kama ulikuwa na blanketi nini, chakula nini unawapea. Ni kwamba juu unaona maji iliingia kwa manyumba, watu wengine wakakosa mahali pa kukaa, wengine wakakuwa tu hivyo hawana manyumba, hivyo chakula, vitu mingi zili affect nini, vitu mingi sana. Mukana naguo ukirutirwo aria makoretwo makirekereria maĩ ma gĩko mĩtaro-inĩ makĩrĩkana kũng'ethanĩrwo na ũkĩwatho. Andũ matigekĩre maĩ ma gĩko kana sewage thĩinĩ wa mĩtaro tondũ sheria ndĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta mau, na koguo ithuĩ ta kaunti twĩna sheria tũtwarĩte mbunge ya kaunti na nĩ twetereire ĩthiĩ kũrĩ public, ĩgĩe na public participation ya mbere hĩtũke mbunge nĩgetha tũhote kũ-implement sheria ĩyo nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũikia sewage mĩtaro-inĩ na kwendanger lives cia andũ. Na gatũrũ ka mothe thirikari ya Kajiado nĩ yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũngania wa gĩko matũũra-inĩ nĩguo kũnyihia gĩko kĩrĩa kĩrathĩrĩrio mĩtaro-inĩ ya kwerekereria maĩ. Ihoya ritũ nĩ kaunti ya Kajiado ĩtũhe services cia gũkua takataka tondũ tũtirĩ services tuonaga twĩna private sector, na rĩu private sector ndĩngĩkĩhota gũkua gĩko gĩothe. Ngĩribotera Inoro FM kuma Gataka, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Oya zatire ndongere uthengio Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mohoro rĩu nĩ gũtatia ngogoyo mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Good afternoon na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ngogoyo kwambĩrĩria rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thaa 10 thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmĩtatia ngogoyo na tũkwambĩrĩria na rũrũ amundũrĩ wanogia rwa Musaimo wa Njeri harĩa hothe ũrĩ. Good afternoon.
Kajira de sapa na nikima ya morara Gekuria niriane makeruro manyungu Tia no kajireo ni koko nyongerere thakame Mundogo ito jire wastarehe bushere Newe timekeeper wito umuthi Urore mathaa wega Gurufu ciothe cia Gogoyo karibuni sana Ona inyuĩ mwĩ diaspora karibuni Nagutumira maru wadarido githoma Ugaga ni munyaka Mutihandete maigoya Ni wagetaire ti pepa Mundawe ni kunyarara Natamerithitie ndari na igaga kigina thi Kabisa Utimere kuria ndari umenagira ki Wapere ndirugaga na wakere ndikimaga Muthenya ũrĩa ngakima nĩngakuhe mũndũri mĩrĩ Mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakuhe makururo Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩngwendete Onakorwo nĩ yera Ndiri ũndũ ndegete Gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge Ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu Gogoyo nĩ Nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu Na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu Kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ Ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ othu Thengio yori wa mĩtumba kũrĩa arĩ muru Ũrauga ndũrĩ wanogio nĩ Gogoyo Ona niĩ no ndĩngĩnogia Kumo 2010 Shomora Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendwa tigũkĩga Nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa Nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we Nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ndũ Mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ Na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire Ona mbura ĩkiura kwanyuĩ ndemakinya makwa we Kabaithire ndira na ndire nĩndagũikia moko Shiko Adoma Geithe kawekere Nyaga Engineer Mark Adams Nyaga Good afternoon Gogoyo Kirenyaga Francis G aragethia Honorable Jude Ate governor ne hau thagio John wa Gogoyo Rware Evergreen Ndire dano gionewe Joke thake nyĩmbo cia iria ciatigacietio nĩ Nyox Wakata Back to back Ruma rwa kũhingũra tabarĩra Gogoyo back to back Atea ni ahitithania deti Thegio mwalimu Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga Gogoyo Diehard no kuigirira kahotero Nyox Wakata matatu cia kwanyu nĩ cia namba cigana Mucai wa Kimani nĩ ndakuona ũhiki nĩ warĩ
Iratatirako. Thegio muno kuma kuria Matagi Junction. Haretwo Cool Bass Club. Martin wa Muranga Shato Gaitheka. No kinyere hau kinyeire. Ona gari cia Korea Kegumo Travelers ene mwa Gaitheka. Ona Wakadeba. Anenda kuna Charles Nyadia. Charles Nyadia wa Naivera. Thegio muno. Neo tajetire igogona riu ria kihinguro kia nyumba Ruiru. Charles Nyadia. Naondo kama kenyumba no tugwaka nyinge. Maura Manchester wa Mountain View. Arauga neta tena governor Ndakire Mwoko Matheri ena mbeca cia mbesha maisha. Igana rimwe ndiritwe 50 o riu. Kira igana ria kure mwe kwa paybill number 525241 account name Kigo Inoro. Governor agutugena 50 etate na totoge ucio. Thegio muno andu akirwo arakuria Gatanga muthenya wa Friday ndari kwanyu haria hakaraja wa Ndungu hegwitwo Knox Gardens. Chairman Munyui wa Wanjohi ageithia Kamau Mutaramu. Evergreen Hedene Goka CDM Kirato Kiambu's finest. Netoro ine hamwe ithuothe. Kabisa Gugoyo netate. Jire wa starehe Bushiri lirikana niwe timekeeper. Dio toko na undahi.
Gatifaru wa Duta arĩ Matibeirari Kiambu County arauga nĩ hau gavana. Thegio Gatifaru wa Duta. Sami wa Pok nĩ ndakuona. Banga mũthenya tũrĩrĩanĩra gapok. Gapok choma gokaga wega. Ate mararĩa ngũkũ na nyarari ĩyo. Ĩrarĩrwo kũ? Na gwa Thiong'o gũtirugagwo ngũkũ, kũrugagwo choma ya ng'ombe. Meko na nyarari ĩyo makĩrĩa ngũkũ. Kana ĩrarĩrwo ndĩia. Mwarĩ wa Njũgũna. Ate waiga atea. Gogoyo back to back. Gogoyo netate. Nyĩmbo citũ. Thegio mũno Joy. We harĩa Cool Base Club ũranjĩra ngũgeithĩria mũcoba. Na nĩ wetereire kũigua nyĩmbo cia Queen Jane ona korwo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Kaĩ rũciũ ũyũ akoragwo na arũme aigana? Rosi
Ena arume aingĩ tao. Thengio mũno wakiri Njenga Wanjĩhi, asante sana. Thengio mũno Bithoven Gashago, Deputy OCPD kũrĩa Machakos, ndamũkĩra ngeithi mũnene. Ngeithi iria watũma Peter Gishohi, asante sana Bithoven Gashago, Deputy OCPD Machakos County. Gogoyo-inĩ sana. Rũgũrũ wake yu asante. Na mũndũ ũcio ngĩndĩrona gũkũ kwa Kawaru nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kanopi, arĩ o kũrĩa Zimmerman aretia rũrũ. Ĩu nĩ anjoya. Ĩtagwo Gogoyo. Rũrũ rwĩtagwo Munjuga. Governor's favorite. Mr. Mujuga. Yeah. Anyuaga uke mutheri. Icio nĩ ciugo cia Gĩkũyũ. Mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Warembo na Kama mko wapi? Kuhereria gavana Warembo na Kama. Njetereire harĩa Munjuga anyuaga kaũkĩ. Ũcio nĩ Munjuga. Devi wa Subaru. Wĩtheme Munjuga. Atĩ aramwĩta atĩa? Liz Kamau. Good afternoon. Kali ni kali. Thengio mũno Recho Jenga ukiwa Iraq. Kũrĩa mũciĩ mũnene wa Baghdad. Ona koguo gethema Munjuga Recho witũ.
twa jukuru mutige welokia madie Nairobi kogera bidi tigai welokia madie Nairobi kogera bidi tigai welokia Wakinya Nairobi, eyetwa Nairobi, tigage domo wekera taiti nera tujameleche, tigage domo wekera taiti nera tujameleche. Wanawaka Nairobi, Togade magoro, nele manandachi na makoti na chelene jato, nele manandachi na makoti na chelene jato. Ajiari nenjoe, ilaya wako. No mamenyage omudene kotina narojo nendege. No mamenyage omudene kotina narojo nendege. Kabisa. Johnny Leria ibuku. Johnny Leria iligo. Omiage domo karamuna ibuku ni wali nandege. Omiage domo karamuna ibuku ni wali nandege. Wakinya Nairobi, nene alekoni. Keideria Johnny menanda mieri endi alekoni. Keideria Johnny menanda mieri endi alekoni. Ane agua. Mori wangito, netwayo kiangalo. Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake. Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake. Ide wanjera ganjoke inyone mishana marua. Ida mwana uronda ona inge mwenjaga. Mundu areko menorio ngeno tamurui. Madari gonya machiarema Tutigoro ganerera etondo goko netaoni Nani giona mote idori kengwe tekerie Yeterere itwale angai noririkane Wachitare na moguru ndenge agare Thegio muno Sir James wekorea mangu Geithia aratacio ito memona wa mangu Nendona nyembo iria marenda Shiamo karamane Shigo ka back to back Asante Sir James Muratandi kwego mira Enoko inoka ndinge inoka Yukunekeria ikoni yandienge onaga Ona moka nengo ina mamo mumunyane Mata moru no manyoka kengwe tekerie Kindu itago gotigera Enombi sheria ya Mombasa Nige danyo nage iri yangaririkana Modenya wage dingidiage kiunamete Miteria we etirendi gochokera Bisasya kwa mora toge churoria Bete ya kwa kerutane kwa wendo Uwasya kwa keringera idaloko Leke nyambe ngwetekerie Leke nyambe ngwetekerie Andå arä a mwe Mombasa geithäkai yatigia ndagä 15 ikerorwo ndiwe no koruta ihuti ndiwe toko neo ndahi no kwenda ndahi omo Bete ya kwa keruta negwo wendo Uwasya
ngwetekerie reke nyambe ngwetekerie urirange kiriono ena wakunio twete njoya ingiathura turaranie ngugire ora mutigano murundarino wake muhiro wake owathira gikanywa kayo takuweke mera kimwe wambe utindekane nao na wanyenda ni ukangora kengwetekerie umamothe ndikuyagarũria rwakwĩwa wacitari na mũburu ndengĩagarĩ muratano ndakwĩriria atĩ wanyenda nĩ ũkangora ini na mĩeri ĩtandatũ njetagĩrĩra rĩu nĩ ta mĩaka ĩtatũ wakĩgĩra kĩ coka kũmũratũraga ũnjĩtĩkĩrie ndagwĩtĩrĩria ũkũigana na ruo rũingĩ rwa ngoro yona tindwarĩ na itherũ ngĩthirimuka ona korwo nĩwe niĩ ndũngĩũmĩrĩria igithia wengino kũri ũnjĩtĩkĩrie cioka igere nĩ mũririkanaga hĩndĩ twarehaga mbilimbili mbilimbili yathũkirio nĩ arĩa metagia kamwe handũ ha twĩrĩ ani na mwaka na nuthu wendo wako gĩitaithĩka yona warĩ mũbatari na tũkĩendana kiuga ona chimba ngũrĩrĩaga nyeki ingĩũrĩ na ihĩndĩ akĩrĩte mwĩkonoci ingĩenda kũririkana marĩa mothe wananjĩka iria ndahanaga mbĩa ĩikĩtio kĩnya thĩno yaiganaga rũhĩ na ndiamenyaga ikũrĩa ngĩtũngĩendana na tũikaranie nĩ wathire no kiuga ndũkanyenda nĩwe waricirie ũthaka wakwa wendo waku nĩ wahukire mwĩrĩ mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete nĩ wathire no kiuga ndũkanyenda nĩwe waricirie ũthaka wakwa wendo waku nĩ wahukire mwĩrĩ mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete inyeki ndĩrakuoithia rĩu niende kĩndũ gĩene atĩ ũhiki wa magayũ nĩ wa kanitha kembica ikiwone aciari nginya batĩrĩ merirĩirie kĩenyũreke tũrĩe rũitĩki icaio kũnyua ũinũke rĩu niende kĩndũ kĩene rĩu niende kĩndũ kĩene kũmba na gũte na ndikwenda gũtenderia tũrĩa mwathani ngai agũteithie wohoke ũnjĩtĩkĩrie
rembesha maisha ithiete na mbere na gucenjia miturire ya Akenya o muthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makirima Akenya nĩ magunĩkĩte ona miturire yao ĩgacenjia. Na itemini rĩa kwagĩrithia rembesha maisha nĩtuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o muthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rucini kwina kimandika gya ciringi milioni 2 kiria kirihotanagirwo ni ahotani ana o mundu akinukia ciringi 500. Gai. Naguo muthenya wa aramithi rucini kurikoragwo na muhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ino kuri muhotani ukainukia kimandika gya ciringi milioni 3. Naguo tukainekereria kiumia mundu mwake hotanira ciringi milioni 1.5. Vuka kwa M-Pesa wikire paybill number 525241 wikire ciringi 100 na account name ni Kiugo Inoro nokorwo uri muhotani amuyo no mucie wotu ginotana ya murathima na arathima Inoro ritore Ngai Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 002986. Muciĩ watu ginotana wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Andũ amang'o mweterio cia mũkaramani nĩ Sir James hena ndagĩka 8 nĩcio itigarĩte kerorwo Gugoyo Metate. Samueli Mwangi wagithinjare hiro kiumia rucine agiturania ndaruto kanitha inene no nĩ Bible no nĩ tũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atuhotanĩre Kariũki agĩtheka ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wagĩthĩnji agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanji kwarahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga Koburo kabisa igwa giteo Evergreen mahoya ma Mwangi wagĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko Koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ Mukaramani nĩũkwenda nguhe mbondi ya Kĩraoni
mĩrongo ĩrĩ na inya tũgĩkorwo igoti-inĩ Jaja kĩruta mĩwania gĩtũbara gĩtũria atĩrĩ Gathĩrĩni na mũkĩramani mwahũranaga nĩkĩ Kĩmũria kaĩ kũhũrana kĩciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkĩrwo tũinũke Kabisa. Yũkĩrana mũndũ Gaithĩrini wakwa ũhinge mũnyita guoko Kinya kaĩrĩga Kiuga heo zonda Athiĩ kũhe kicingo na njanji taratuona Kiuga heo zonda Athiĩ kũhe kicingo na njanji taratuona Oka Yũkĩrana mũndũ Yũkĩrana mũndũ Gaithĩrini wakwa ũhinge mũnyita guoko Kinya kaĩrĩga Kiuga heo zonda Athiĩ kũhe kicingo na njanji taratuona Okay Anewa Anewa Part 2 ya rwĩmbo rũrũ rwa mũkaramani nĩgũka thutha wa mohoro mathaa inyanya hamwe ndĩrona Jeff Mũngaithire harĩirie mũno hena ndagĩka ta igĩrĩ ũguo Kĩnyomo wa Gĩchogoma thengio nĩ ndakuona asante sana Kĩnyomo wa Gĩchogoma ngeithi ciaku nĩ ciakinya Sam wa Njohi thank you mũndũ ũgwĩtwo Jogona wa Gĩcamu haiya Jogona wa Gĩcamu wathire Australia ya mũkĩra ngeithi cia Jogona wa Gĩcamu Australia arauga ĩrangarana yaku nĩ kabisa thengio mũno Kamau Gerard naona Jogona wa Gĩcamu agĩcoka kuma Australia tũkĩgĩa na gĩikaro asante sana mheshimiwa wa Gĩcamu ũrĩ kũu wa Australia Joram wa Gĩkomba nĩ ndagĩithĩka na ũrauga ingĩona nyĩmbo cia Kajoni no igũkenia mũno ikara ũkĩndirikanagia ona twacokereria Nanas Green Rironi Gogoyo ni Loud and Clear geithiria mwarimu wa Nanas na Bugus ucio ni Teresa Jones uratuma geithisho kuma kuria kwa Nanas Green kuria mwena wa Rironi mwarimu wa Nanas na Bugus mukigie na mahinda mega na mukigeithike geithisho ingi ciroka hindi no ratatane cia mundu gwitwo Mugo wa Bidan wa kuria Gacarage Kinyona arauga akosa thengio muno Mugo wa Bidan wa Gacarage Kinyona kuria kwa mheshimiwa Liza Muthoni mundu gwitwo Wanyokia Wanango mheshimiwa Wanyokia Wanango wa kuria Lake View na Ivasha na thengio muno ngeithi ciaku nĩ cia wa Kinyango ririkani ati ciringi igana rĩmwe na ikuhe ngiri 50 hĩndĩ ĩno tũratatia Gogoyo igana rĩaku kũrĩtũma kũrĩ paybill number 525241 525241 wĩkĩre igana rĩaku nĩgetha wĩhotanĩre mbeca Gogoyo ĩgĩtataga Njire wa Starehe Bushre niwe ũratũrorera mathaa niwe timekeeper witũ aranjĩra thaa 8 nĩwe icio irorete kwĩhanda mundu gwitwo Kamau wa Karũgũ akoragwo kũrĩa Bunge niwe ũkũmĩruta ihuti nake Njoka wa Gĩthũngũri Dairies niwe ũgũkorwo na ndahi Njoka wa Gĩthũngũri Dairies niwe ũgũkorwo na ndahi amu anyuĩte iria kahũna ũguo ndangĩkunderera Njoka wa Gĩthũngũri Dairies niwe wĩna ndahi maitũ maitũ tũherutha maitũ nĩ gũcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a Mehes atĩrĩrĩ Timotheo nyuaga Timotheo wĩkũ nĩ ũndũ wa nda yaku Timotheo kundaga kĩndũ nĩguo nĩ thaa 8 nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa
na baba kenjera wa mborindo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai Nĩ ko atĩ ithane rĩa Kenya ikerurwo merutwo mirati na tunyuire nja hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka ithũire onda theri na mehemehe Gĩtua kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Kĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Inoro mĩaraho amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro maabitha borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono mũnabii na mũhunjia Peter K wa kanitha wa Christ Impact mwena wa Rũirũ agĩkuruhanio na mahĩtia ma kũhahama arũme kĩmwĩrĩ. Mũhunjia ũcio araikirio ngono hwaĩ-inĩ wa ira kanitha-inĩ wake mwena wa Rũirũ na aratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nakuru Central kũrĩa atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ na thitango cia kũhahama kĩmwĩrĩ mũndũrũme ũmwe mwaka-inĩ wa 2022 ũrĩa ahenetie nĩ ekũmwethera wĩra ĩndĩ agĩcoka kũmũgarũrũka na kũmũgera ngero ĩyo. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũtetetie kũrũgama gwa tabarĩra ya waki wa gĩceceni kĩa ũthuthuria wa mĩthaiga KEMRI kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi bilioni 15. Oho no macakaĩte gũkwama kwa barabara ya kuma Kagumo kĩa Maina gũthiĩ nginya Gathuthuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge ya Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Na aikari acio nĩ morotete ambunge yao nĩ ũndũ wa kwaga gũtetera tabarĩra icio cia ũthii wa na mbere, makiuga nyingĩ ciacio ciambĩrĩirio hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya Jubilee ĩndĩ rĩu nĩ ciakwamire. Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi niwe waranĩirie nao. Ndĩna nduka ndĩna ndũĩ nyũmba ĩyo yakwa mbeca iria ndĩretio ũrĩa cirathiĩ beigana atĩa. Mwingi matũũri-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ũgĩtarĩria ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũhaica mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa makorirwo magĩthura ambunge, gũkũ makiuga nĩ marĩ na mwĩvũko mũnene megũkorwo makĩmatetera no nĩ makorirwo magĩthiĩ mũgarũ, gũkũ makiuga nĩ makoragwo marĩ na ũmenyo rĩrĩa megũkorwo magĩteterwo nĩ ambunge maya na rĩrĩa megũkorwo mategũteterwo nĩmo. Ũndũ thari wakwa nĩ mũcaro ũratũmarĩbaga nĩ mũcaro maiganĩte, koguo akĩrwo nĩ kũthi kuwa na independent mind akoo nĩ mũconi agĩa kũ ero moke maciki opinion ũrĩa twamwĩra athiĩ kĩogu akoo nĩ kĩrũ ta NGCDF ĩyo nĩ twamenyire nĩ raitũ tebeba MP anjĩkaga atĩ nĩketha ambe basari ĩyo nĩ raiti yakwa koguo ĩyo no nginya nengere akĩenda na atekwenda. Ingi ũno warĩ na ciĩrĩgĩrĩro nene atĩ ambunge nĩ megũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kũmatetera na mĩrandi ya barabara ĩrĩa ĩkuamĩte ĩkorwo ĩgĩkuamũka no kwa ivinda rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũrĩa thĩna, gũkũ makiuga nĩ marĩ na ciĩrĩgĩrĩro nene atĩ barabara ya kuma mwena wa Nguruvani gũthiĩ nginyagia mwena wa Karira nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka no kwa ivinda rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya. Rĩu for example nĩ tũrona ĩrĩa yatigĩirwo o mbere ya Ngũka, barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩthirĩte na gũkũ nĩ tũkorwo tũrĩ andũ matige thutha mũno. Akoo nĩ ĩno nayo ya Karira kwanja ĩno nĩyo tũtura mũno atĩ ĩgwakwo wega ĩthiĩ kinya barĩa Kĩũria kuma Kĩũria tarĩu kũrĩa kaburata gaka ũrathiĩ kuo gĩtengemana na njĩra. Ingi nĩ ugĩte no kilomita nini cia barabara ciĩkĩrĩtwo rami kaunti ya Kĩrĩnyaga, gũkũ makiuga nĩ ũigĩrĩrĩku wa mbunge gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kũria kũrĩa mĩrandi ĩno ya barabara yakorirwo ĩgĩkuamĩra, gũkũ makiuga nginya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩ na barabara yathiaga na mbere na ĩrĩa yetagwo mũcibi wa Gĩcũgũ na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakorirwo ĩgĩkuama, gũkũ makiuga nginya kwa ivinda rĩmwe mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo agĩũka mwena wa Kagumo kũrĩa akorirwo akĩrugũria mũrandi wa barabara na rĩrĩa akorirwo akiuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu tinga magĩcoka makĩmũrũmĩrĩra, gũkũ makiuga nĩ ũigĩrĩrĩku wa mbunge gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kũria gĩtũmi kĩnene gwa gũkuama kwa mĩrandi ĩno o hamwe na matingata maya gũkorwo magĩkuo thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrugũria mĩrandi. Kĩbandĩko agĩcoka akiumagara ũguo umagarĩte nake contractor nĩguo umagarĩte na matinga make. Thaa ici mĩaka ĩyo ĩrĩ gũtikĩndũ tuonete ona andũ ona gũtĩ wĩra mũruti ona ũrĩkũ ona wĩra ũrĩa watigĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru ũtĩrĩ wathiĩ na mbere ona ikinya. Ingi kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩ na ciũria nyingĩ kana ambunge arĩa makorirwo makimathura megũkorwo makimatetera mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtigarĩte, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge o tiga ambunge ĩrĩ makoragwo makĩnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Tũratigwo na mbirũ ya
thibitari tigane arambe rokire bau tukimuthika no kandio kabeo gukire no sina sa eno etiratuteithia kama support ka president ni untondo ni turake moria president tondo no ciiraniro gutiri twamoria ogwe na mo maroro na matirabota guka guku tondo ni mararigo mekwira antu atia tondo mugunda uma mwere omenyekaga na magirai tutirona abata kundu gwikika Riboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Atwarithia boda mwena wa Kibogo gicigo-ini kia mbunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu ni marorunganite na kuhinga barabara ya kuma Kibogo guthie Kang'ethia magitetia guthuka gwa barabara yo ira makoretwo makihenio kana makiheo ciiraniro cia guthondekerwo o hindi ya campaign. Maugite matikunoga kururungana na kuhinga barabara yo nginyagia makaya mao matangikirwo ta uria Anthony Nduiga aratariria. Atwarithia aya nduthi kuma mwena wa Kibogo maina uma na Iziko marenja mitoro karigatiri ka barabara ino ya kuma mwena wa Kibogo kuthi mwena wa Kang'ethia kuona matwitwo meriritwe kuthondeka kwayo undu utakinyanagira. Johnny Muto niane murakaru muno njira no ingiete muno kiugo nduthi muno ndakeigira mbia mubuko kiugo nduthi na atongoria acio ao acio twathurire matuvenire ni magututhondekera njira nginya umuthi matiana tuthondekera njira no kamatwiragira ciiriro tutirenda kwerirwa Evantas Vundi kana kavaro konguanaga njira ria kuma Kibogo stage ya Vakenege ni best rider ginyana urakua customer gikinya gicorori customer cio anathiete oviki athigetwo rukungu ana dice mara ni umuvarukirie nginya marimari menge maivale gicorori kana tendereva guku makuga maina thi ao ni matangikite kwigana kumanege na kuthuka kwa njira ino na guciigana ni ciigana na ugu kwiyumirie na wingi na kumuvinga mwana gwakia miaki barabarari ino nigu etetaria uri kwari kigwika mbetagwa Rasta vendera twa summit twairurwe mbundani wira right bila stress hatuna barabara mararuta maramu maravetokie maramu ama makathikuvira mwaraga njogu mathikuvira mwaraga njogu mutitore mavetia mambereria bana tue nitutukuanaga ndune gatwavinga njira ino maugite tema vingura njira ino nginyagia mekare nthina atongoria ao na kwarana na kwegusanira uregu eyukwa ikithondekwa noti undu riguo matagwitikira ni njira ino ivuthirwo kuvura siasa icia kithurano giukite acio twathurire Cicere Mukonji Masaria acio wanja Masaria na twatwarithia anduthi atheri marakarite ni kuthuga kwa njira ino aturi wana mwingi uregu utumagira barabara ino magiteta wanao na kwenda kuthondekwa kwayo twakiona mukiri ni kuga njira ino tuthondekerwe tembega nginya ciana na ikithie cukuru bare ni togiekaga muno Karinda Mukonji na Masaria twaramukire kiroko gia tene tukimuthura na mugitwirira barabara ino ni kugia rami miaka 5 kayathi kuthira riu na noko vikiviki ciato ciana itingithoma tutinginukia mutu koguo tutwatera mbura ugakone twarimo ni kuthie gutai na mbura na mbura yaura gatukuvinga wira ngeripotera kuma mwena wa Kibogo gicigo ri ombunge kia Manyata mbetagwo Anthony Nduiga. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo ne tate. Ni party 2. No ni tumirebo hawa ni wa mirebo gwendaga P3 ya wedo ni ya Mukaramani P3 ya wedo rwa Mukaramani.
kabisa. Gogoyo nĩ tate. Gogoyo nĩ tate. Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku athiĩ gũcokia down memory lane. Mama
Thegio muno Kiogora Rainas kutoka Meru. Rwetago jaji wa mapenzi Jokawa Githogori Dairy zenewe wina dahi Either kamuno Pauline Mogore kure Atlanta. Irata tamuga kiana. Wajiko wadu wakuru na urama tu gatera Maina wa young line gaitheka jaji wa mapenzi Milka wa boy wa mwage ni hao mere guda guda Happy birthday Milka wa boy wa mwage Director VMAX Business Tours Wekoria Guangzhou na utothiete wega iratatana tugatoga kuria kwarembesha maisha ndirabatara wikira ciringi 100 gwa paybill number 525241 account name wekira kigo inoro wi besha ine
Ocio wa Mario wa famu ya Dina Igera. Ena nyanja. Ege muno Kamau Jamuku wa biashara zako. Uradhikiriria Gogoyo ogakena na dothe biashara zako ni mwagithio ni chairman wanyu Kamau wa Jamuku, ha? Rembesha maisha ni itahelero ya besha. Tumashirikiga na rimwe kule paybill number 525241. Wihotanire kimanjika kia besha ororiu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba teri eri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yau ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarira cia waki matetekiritio kuringana na gicunji kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda eno mibango-ini ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nirenda gutigirira ona horia biashara ni magunika na marihi maria maguithitio. Kumenya ici na ingi makiria nyitendera na ithu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Bushi watu ginota na titagoko kumagwo rwimbo ruria ruracoka ni rwimbo ndetio ni mundu gwitwo Maina wa Young Line rwitagwo nyina wa mami rwa Sam Kenothia kia Mbogo Lesles. Yo
Andũ akia andũ tune mwagaithĩka. Andũ athĩka. Gaithĩkai. Thĩka nĩ ande moithano. Kabisa. Nina mami, oyo ne mogondoria wakwa wale na riri, tetwamba iria cia Jorondani, kare kegeke, wanire ndathie California, monyeti wakwa, oraga mathani ta Musa, nyina wa mami. Orĩrĩa twaima kwa Firaũ, amerio nĩ thĩ, tandathani marĩ na kora, nyina wa mami. Orĩrĩa twaima kwa Firaũ, amerio nĩ thĩ, tandathani marĩ na kora. Na nĩngũcoka thake rũngĩ rũrĩa ũkwenda rwa Sam Kenothia nĩgetha ciũke mbili mbili. Mafanza Sam Kenothia mkono juu. Thengio mũno Gacere wa A+ Thika Road. Ona mũndũ gwĩtwo Mũinjĩrĩsti Original wa Thubuki arauga tũ hamwe mũno. Na mũndũ wothe ũroka na nyanja anengere Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wamboi wathu iratatĩra kũ thengio mani hadi ya Kĩrwara geithia Karanja wa Ndũng'ũ na arĩa twarĩ nao Knox Garden mũthenya wa Friday. Kabisa. Nina mami, nakoiganania na ciana iria ciarumire, riciacigĩkua ciana vote. Kũruma maitũ, ĩnakerumithĩ na igũrũ, na nĩndakũrathimĩra ũthambo mũkweni, no ĩndĩ mwana. Ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ, ndũgũthiĩ nake, gĩciare wanyu na ũthiangũ, no ĩndĩ mwana. Ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ, ndũgũthiĩ nake, ĩra ũthiangũ.
Ate. Odhiambo ongeze bidii. Magea na ake wao. Ndirona muthe Kirerebe Jeff Kuria ena timu kari muno haha. Kirerebe gego kathi na cara na twarikia gutatia Gogoyo mheshimiwa Gacheri kuma kuria Kirinyaga County. Mheshimiwa Kawanjiko kuma kuria Kiaba na mheshimiwa Jiji Kagobe kuma kuria Gatondo South. Ene wageni ya Jeff Kuria hede ya Kirerebe. Twarikia gutatia maigerema terefe maudo toigua ria bururi wa ikaire. Ndera guthaka rwimbo rungi rwa Sam Kenothia na guthaka ruru rwa Wairure part 2. Atia moyoreirie ndurire mucie. Sam Kenothia ari moinire kengure. Ni muraigua mbothe icio. Oh yes. Twena Wairure wakwa waratia mathare neo
atumitwo borithi Wairure ono anyitwo Wairure we tiga marigo mene Wairure we tiga matunda mene nyanagirira thokwando the makagwana nyenjeri gutu ya uthie mwene na pati thiri no iguka ni ndirenda gwikira back to back no ambe wikie ciringi 100 kwa paybill number 525241 account name Kigo Inoro utogene tate ndirenda uhotane ciringi 50 cia mbeca maisha ogogo igithiaga na mbere na gutata ureke twigue pati thiri ya Wairure uyu wayuretie ndorere mucie gwake nuthia igore bakogira gira wastarehe kahotero ni kaheire ona ndefe ithatu ni njega ta mahenia wa Nyeri karegani Dr. Gacoka Kiogo wa MKU magaithie muno Thegio muno Karo wa Trished. Karo wa Trished gaithi ciaku nĩ cia Kenya. Ilia wa Tomatoni wa Juja. Asante sana. Mucio wa tugino tana Inoro FM. Itatire. Nderona makenire. Frida wa Title Deed kuria gwa famu ya Thegio muno gaithi ciaku nĩ ndaciamũkĩra. Margaret Thithiwe United Kingdom asante. Joro wa Avocados kuma Gatodo North asante. MC Gacohi arauga agithirio TKN Sako matatu cia gatura guthie Thika. Nash Photographer asante sana nimekuona pia. Thegio kang'ethe wa Ngaru yawe kuria magumu. Nĩ tate
na muthuri ogwitwo Kang'ethe wa Kiguru ageitheke muno ari kuria mwena wa Githega ni ndirona ni ugakorwo na igongona muthenya wa Juma Mwothi mweri 22 kuria Bishop Jenga Primary School Githega Githunguri Sub County. Igongona ria gugutua muthuri wa igongona ria gugutua mutonyi wa unduire wa Ugikuyu, na ni ndona Kang'ethe wa Kiguru we kuria Githega ni unjitete igongona riri ta ngavana wa Ngogoyo. Congratulations Kang'ethe wa Kiguru muthenya wa Juma Mwothi ya mweri 22 Jumeno giroka ugituika mutonyi wa unduire witu wa Ugikuyu kuria Bishop Jenga Primary School Githega Githunguri Sub County. Gavana wa Ngogoyo ndagagiuka. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara, tufanikishe zaidi. Rembesha maisha ni tahiliro ria besha. Tuma shilingi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha ororiu. Rembesha maisha ni jitikirie nega telefoni BCLB license number 050 Muciĩ watu ginotana wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Roro kabisa divas. Ema gaitheka muno muno mheshimiwa Garuya MCA wa Tigoni gwitaga Tigoni 1 thengio nego tutuga wega muthenya wa Friday mheshimiwa Garuya wa Tigoni. Ema tutige itane odo wa thina kana tigo Jack wa Ford na Jack umenya kireko ni thire
Shaga wa cookies. Kariobagi kwero atia. Rwiboko wagira thengio mundu gwitwa Wandura wakiri Mwangi wa Jeho atewe Emirates Lounge Kiambu ikoragwo ha ari awe ikatu ndona wareherwo kahotero Charles Gaku Gaidi andu amarumane timu no noge na thabari njega ugicoka kuria Karen kuria kwa Air Travel Ado banana gaithe kai Gavana wa Gogo na mugeithie nyuothe andu a banana ona Muchatha ona kawaida ona kuria gugitwo Kiogora ona Karuri ona kuria gugitwo Jiko Kiamba yothe ni mwangeithika Kenda ya tigia ndagika kenda njire wa starehe niwe timekeeper witu uririkane waikaranga ho waikaranga ugaikia ciringi 100 kuria kwa paybill number 525241
account nĩ mkiugo inoro o waikara ngoge koguo kaige nĩgetha ũgĩe mbeca cia mbeca maisha tũgũthondekere ũtũũro waku kaũndũ kau karakũgia ka ciringi 50,000 gavana egũka gũthana message ĩmwe ogũgwĩkĩrĩra 50 thimũ-inĩ yaku ũtige gũthĩnĩka rĩngĩ wa maitũ. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni marori ma UD merungurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku no mĩtware gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gũkuhĩrĩria ũmũthĩ na wambatĩrie biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 050. Mũciĩ watu ginotana wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Rwĩmbo rũrũ rwĩkuo rĩu rũtuĩkĩte master player governor. Joel Emotion, Global Events. Iratoire ngoma gangarini bedroom ndirambeonaga ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagia morning indadi daima njini tigano kamande inifesta turonanire Girea balansi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe
sabu ando irio thoni wa kiongo ithe wa ngaro igusema nginya kiendeti tugasemania twaranganie iwanyendire onoke ikera ukenduta irima ria gikuo nikiangoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongoya mborire mirongo ndaciria ciari maturathime mwana tithero ni twaikania makeyerera gisambi igoro uria wihorithetie ithuki bahati no mwai wa mandera kinjira mureretwo hamwe na mukuritio mwi kanitha-ini ndigane nao no meheme ni mehemeheme nacio ndokanogete ni uheaga pole sitini undu wa wira na endelea ni ndina pureso kajiureria wenda igathira natukererwa na ithe wa nyawiro kajira rume ni marangagia tondu ni uwe kouro ya-ini bebini kwa indo ciumaga nikiongoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongoya mborire mirongo ndaciria ciari maturathime muciĩ wa ũtũgĩ tana Inoro FM njĩra wa starehe hara njĩra nĩ thaa kenda nĩ kuga tũtigĩtie mathaa mangĩ matatũ hamu ngogoyo rĩu ĩrathiĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ thutha ũcio Jeff Kuri akaingĩra na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũtigĩri John Demathi rwĩtagwo nĩ kĩongo kũraceria mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies nĩwe wĩna ndahi Kamau wa Karugo nake niwe ũramĩruta ihuti Kamau wa Karugo niwe ũgũkorwo akĩmĩruta ihuti Timotheo 5 mũhari wa 23 Timotheo 5 mũhari wa 23 gwĩtha kenda atĩrĩrĩ Timotheo tiga kũnyuaga o maĩ moiki nyuaga ndibei nini nĩ ũndũ wa nda yaku ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ reke njokere Timotheo 5 mũhari wa 23 atĩrĩrĩ Timotheo tiga kũnyuaga o maĩ moiki Timotheo nyuaga ndibei nini nĩ ũndũ wa nda yaku ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ Timotheo kerũraga maitũ cokera nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe maitũ cokera rĩngĩ nĩguo Timotheo aigue nawe ũrakerũra wĩtheme munjuga neguo nĩ thaa kenda nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga ĩthũire o ndatheri ĩno na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩ ĩkwatĩtwo na rũtha rũu nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja atirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka ũrĩa tangathi arĩa
mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kũheana ciĩranĩro cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie maũndũ marĩa mangĩenda thirikari mahingĩrie mbere ya ĩrĩkĩtie itĩna rĩayo rĩa mbere. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Nyambura wa Mũirũrĩ maugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ marĩa ma bata ta kũmathondekera mĩeke ya mawĩra na kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩa rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nayo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩkagĩa na wĩigĩrĩrĩki. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagĩa na wĩigĩrĩrĩki mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra, ũndũ ũrĩa wonanĩtie wĩrutĩri wao harĩ kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ. Mĩario-inĩ itũ na amwe a mbeũ njĩthĩ nĩ maheanĩte mawoni marĩa mangĩendekithia mũtongoria wa bũrũri kũhingia. Ũyũ haha nĩ Brian Wachira, na kũringana nake ihoya rĩake nĩ thirikari gũthundũra mĩeke ya mawĩra, kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ maiyũrĩtie maratathi nyũmba gũkũ mawĩra matigĩtwo kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Mũndũ nĩekĩte degree yake no wauma nja gũtirĩ na mawĩra. Arĩa makĩrĩtie mĩaka 60 na me ofici-inĩ cia thirikari mabataire gũkorwo makiritaya. Julia Muthoni mena Veronica Wanjiko nĩ makomithĩtie ciĩranĩro cia tũhũ, makiuga mbeũ njĩthĩ nĩ ĩnogetio nĩ mĩario ya tũhũ na marenda thirikari ĩrute wĩra, kuona thogora wa mũtũrĩre no kwambatĩra. Tũrenda thirikari ĩ accountable na maũndũ marĩa ĩrauga, tigũtinda agĩtwĩra nĩ agũtwĩkĩra nĩ agũtwĩkĩra na hatirĩ ũndũ areka. Athikĩrĩria a Kenya tondũ Akenya nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno, mũtũrĩre wĩ harĩa gacumbĩrĩ. Oho James Kamau ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ ndĩkũgũagũa, akĩorota gĩko kĩa ica ikuhĩ gĩa president kũheana kĩmanjĩka kĩa mbeca kanitha-inĩ iria kũringana nake ibatiĩ kũhũthĩrwo kũhingia mabata ma kĩguni kũrĩ mũingĩ. Thaa ici kwanja ndaraneana tũbia tũnini, aneana milioni 20 kwambatĩra. Mbia icio agĩcitwara mathukuru-inĩ tondũ na kũrĩa Turkana tũronire ciana cirathomera nja, hena ingĩ cirathomera tent-inĩ gũkũ Thika. Na Gen Z tũtigotiga gũkorwo hamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo wa gũtũigua. Mĩario ĩno ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩrũgamĩrĩra andũ makiri maingĩ nĩ rĩtana kũrĩ atongoria kuma ikĩro ngũrani gũtigĩrĩra nĩ mahingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inoro FM, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo hĩmbĩrie ciana iria ikoragwo na mawathe ithenya-inĩ rĩa gũcihitha. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtĩtĩrithia bata wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kũheo kandi nĩguo makahotaga kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Anyiti itemi matiganĩte harĩ gũthaitĩra ciana iria cikaraga na wathe matũmĩte thabarĩ nginyagia thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, muoroto arĩ wa gũteterithĩria mũingĩ bata wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na wathe matũũra-inĩ. Acio mahingagĩra mamarute na macoke mehoke Ngai. Ngai nĩ ekũhingũra njĩra tondũ nĩwe mũheani wa iheo ici na nĩo ĩgĩtũmi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna walk gũ create awareness na ku fundraise for a land tondu ni turabatara handu hanene ha gukorwo tukibundithĩria ciana citũ tondu ciana citũ nĩ nyingĩ na haria turi tukoragwo ha gukomborwo, uguo ni haratu limit gukorwo tukienda ku host ciana nyingĩ to ciana nĩ nyingĩ biũ. Kwĩra andũ magerie ku consider ciana ta ici tangĩhota kwĩkĩra ũndũ nĩ tondu ũrĩa ũgwĩka Ngai wa igũrũ nĩ akuona. Maugĩte mũrigo mũritũ ũkoragwo ũrĩ wa kũrera ciana iria irĩ na wathe kumana na mawĩtĩkio matiganĩte, ĩndĩ arĩa metĩkĩra nĩ ũhũthaga kuona ciana ici no ta ciana iria ingĩ. Nĩ harĩ na wĩtĩkio atĩ mũndũ akĩgĩa mwana ta ũcio hena ũndũ wathiĩte na mbere, rĩngĩ kuma kũrĩa muimĩte, rĩngĩ kũrĩa guka wanyu. Maũndũ ta macio nĩ koragwo arĩ challenge tondũ kamũiria andũ magetĩkĩra, no mũhaka wambe ũthiĩ ũkorwo we nĩ warũgama na mwana waku. Mũciari wĩna mwana wĩna disability nĩ aremagwo nginya nĩ gũthiĩ gũcaria wĩra nĩ tondũ rĩngĩ nĩ araga handũ ha gũtwara mwana wake harĩa hega, harĩa angĩigua comfortable akĩmũtiga. Onokorwo nĩ mwana mũnini ũgakora mũciari ũcio nĩ araremwo nĩ gũthiĩ gũcarĩria twana tũrĩa tũngĩ. Ũgakora aciari arĩa makona ciana ciĩna disability nĩ maimagwo thutha mũno nĩ thĩna nĩ tondũ wa gũkorwo nyumagarĩre yao ĩkoragwo ĩna challenge mũno tondũ mwana ũcio ndangĩmũtigwo handũ hothe. Ona kũrĩ oro ũguo nĩ mateterithĩtie bata wa kandi iria iheanagwo kũrĩ arĩa marĩ na wathe hoka nĩ kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kuna a budget yenye tuliweka ya 50 million after a request from the MCA who is representing PWDs ambaye ni mheshimiwa
kama Beti na ha committee walikuja pale bunge wakatuongelesha as fellow MCAs, wakatuambia kuna budget wanataka kuintroduce ya kusaidia na mambo ya registration ama na assessment ya PWDs, then wanawafanyia registration wawapatie kadi, sababu imeonekana watu wengi hawana, na bila hiyo kadi huwezi benefit za PWD, na ndio maana sasa tukasema tutaweka hiyo budget na ianze kufanya kazi. So we are expecting very soon wataanza hizo trips all across the county wakisaidia walemavu wetu kupata kadi zao, kwa sababu pesa tayari iko na imetengwa na inaweza kufanya hiyo kazi. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo Ngetwo Wacuka wa Kiari. Mohoro mana mangi na njira ya guitherana wega riu kumamukira wona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nero ibaro wa Kenya Morgan wa fagaine muno ginyaro igane kabisa
Gikonyo wa thoko kayora arauga ni akenio ni nyimbo icio ciarĩ John Demathio. Injinia wanja wa kuria Mugumo Kiambu na Kenogu Aroiga Jabo Makutano, asante sana. Wajiro wa Kimani arauga wa mucokia kuraihu aririkana mutigaire. Tondu wendi wa Ngai ndukararagia uruka thayo my dear. Ona Alice Waihenya arauga inua gogo yorware. Mr. Gabriel Thobe thengio ririkane rucio rucine twe nawe kuri Inoro TV tokirora bururi wa ikaire atia. Jackie Muhambo ari kuri Makoyo Bobo arauga ni sana. Ona muthuri ogwetwa Maguto mugeithia muno ne wa kuu kwanya. Muriuki wa Gathigi Karatina Maroiga atia. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha lijitikirie na telefoni BCLB license number 050 Inoro muciĩ watu ginotana wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Eyu ne guyereko ne German Shepherd kana ne Chihuahua kana ne iria cia gicenji ta cia harĩa Kĩrigiti.
Happy birthday Geshwari Adasho. Orarira cia birthday ku Geshwari Adasho. We kwanyu wa Njohi Nyandarua kana. Happy birthday brother Geshwari Adasho. Ndiwe no gokoinira ka happy birthday. Na akangetheda kiwe koina. Niye joyo kometatia. Gokona gareriria jaga kurigana na ore oracietia. Korone joe koina Geshwari Adasho. Ndakoinira happy birthday. Eta tire. No go ka part 1 na part 2 back to back. Ogiona video ya rwimbo rũrũ katari horo munene. Katari indo njega. Kariuki wa Keiro waiga kabisa. Wapi warembo na kama ona korwo Karungu Fish Farm kuria Thika ukumukora kuo Jimmy Kero hekwero ate
Muthithi sisters aya nĩ matoire kene wa Muthithi tajĩkĩra research ũnjĩre kana Muthithi sisters no matoire rũrũ matiakĩrũrutire wega mũno. Ũngĩona video ya ruo katarĩ ũhoro mũnene. Nĩ party tu haha nĩho iguaga gavana oiga back to back cigoka iharũkanĩte take Thengio mũno mũno arĩa mũratwĩrorera kũrĩa kwa YouTube live. Ngũkorwo ngĩrora ũrĩa mũroiga. Ndĩrona mwĩkuo kwa wĩingĩ. Nĩ mũrakerora kuo.
ate no itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa rucĩ korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma ate no itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ korogama nja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange ĩtonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua eo mũciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga weka wega woka tondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga atĩ ngombeca ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma kabisa. Atia no mũraheo kĩndũ ũrarioro ama mwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira igoi nawe garika rako na mĩraku ndimbaĩ koikati kwale unekerumi kia Adamu na Hawa ndathi kũrĩ hathire thirotari hagono worogi ndathi kũrĩ hathire thirotari hagono worogi atĩ ngatha ya Kĩrĩnyaga ũroiga atĩa mekũmaka mũno mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kabisa wenda kũhika rika rĩakwa ndangĩrigererio tondũ ũhoro wa ma gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya ndaigua ndamici Gogoyo Night anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngũndimbaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomoka yomokaga na kĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩoke kĩritũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki nĩ tũrĩ twarehe Gogoyo Night Kĩrĩnyaga nĩ ngwetha ma sponsors ma Gogoyo Night Kĩrĩnyaga edition wakinya tiru mũrererie tuthu akanywera auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre wakinya tiru mũrererie tuthu akanywera auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre kabisa.
kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi-inĩ ya Thika rĩu nĩ tũhingũrĩte kampasi ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na nĩ magĩthomo kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa cukuru witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences na hatirĩ nganja na ruo rũciaro rũrĩa rũkĩte rũrĩ moko-inĩ mega mathomo-inĩ ma ũrigitani gũkũ cukuru-inĩ witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences gũkũ to mathomo ma kĩrathi tu nĩ amu tũthomithagia mathomo marĩa maretĩkĩrĩka na ma mahinda maya na intake ya March nĩ ĩrathiĩ na mbere twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0719223223 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market no hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatoroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 Mushi watu ginota na tĩtagwo koko magwonjire wa starehe bushire nĩwe timekeeper witũ na ranjĩra thaa 10 ĩtigĩtire ka 25 ngogo yarathiĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩgetha thutha ũcio Jeff Kuria aingĩre na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩrenda gũthaka nyĩmbo igĩrĩ back to back. Nyĩmbo cietu ĩyo nĩ mũheshimiwa Rahab Mukami wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Mheshimiwa Rahab Mukami etia nyĩmbo igĩrĩ arauga nĩ tũthiĩte wega mũno thakĩra nyĩmbo igĩrĩ cia Joseph Kamaru na ongeithĩrie andũ a Nyeri. Andũ a kaunti ya Nyeri nĩ mogeithio nĩ Mheshimiwa Mukami. Rahab tũmwĩtaga mashinani arauga arenda cia Kamaru igĩrĩ tereke mũiguĩria cia cagũrwo nĩ Muhesh. Mashinani wetie ici mutondo wa wendo na certificate waregete kunjira ati ni ukandiga ngikurutira wendo wakwa rito kinyo ria wari thegi ngikunengera na kainamia karamu ati tutigane kuria hihi wandikite kobicigana tondo hare mwengwenda utwarire nyukwa na riangi utwarire mwari wa maito Nyeri tondo neo matomire ndonye mutondo-ini kabisa. mwari wa maito anjirite ati uri mugima ati ni hinya muno kundekia bara na kunokoreria ati wendo turumaga na riu uranywa kinya ukanywa iria nduru tungiathire kwa nyunyu kwakenaga muno twahanaga ta mundu o mari na nyina
nyanyonagia na ciekwa tende mwene mucie nikiongo thachwo ni ngoro tugetigana na nĩ ma nyĩmbo citũ ĩtagwo Ngogoyo. Thengio mũno Kata wa Njohi kũrĩa Facebook. Nĩ ũraruta wĩra mwega. Ũcio nĩwe manager wakwa wa Facebook. Narĩkorwo nĩ ũrahete kiumia kĩgima nĩngĩgeretie kũriganĩrwo nĩwe mata marĩa wananguria thiĩ ngatahĩkio mũgagaca wa wendo ũngĩrĩ mũitĩku tondũ nĩ ndaigua mũgogo nĩ ũgũtendera korwo nĩ igoti kwa njanji nĩ ũngĩararĩrio nĩgetha njĩtie wakiri kuma mũrĩmo arĩa moĩ mawatho mawendo chau tondũ rwa maheni we kabisa. Josephine Thuo wa Royal Media Services ateweko Matondoyo wa wendo ithiũrĩ hinya ndĩraigua kĩongo gĩkĩ gambata mbugi kũgeria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaca mũtondoyo wa wendo kwaũrwo nũ na mwarĩ wa maitũ nĩ athecire kĩrore no niĩ tarĩ njo ya ngwĩre ndĩgũrũkaga na nĩonaga kĩgunyũ ndĩngĩrarĩra nĩkuona mwene nginya Ngaruya Junior ya muoya ũngĩona Ngogoyo kĩoya Ngaruya Junior ũmenya nĩ biũ maũndũ nĩ mega. Ngaruya nĩũkũnyua karũhĩa no ũkunde kanini Ngaruya nĩ tũkwaria mũtiĩkĩrĩre Ngaruya kanini. waregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thitũ nginya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera nokainamia karamu atĩ mũtigane kũrĩa hihi wandĩkĩte kũbicigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa nerĩa ngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyerĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Haya, Mheshimiwa gwĩtĩtie nyĩmbo igĩrĩ rũu rwa mũtondo wa wendo na certificate ya maisha. Mheshimiwa Rahabu Mukami, request ciaku nĩ wa icio. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre muoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũrana kũngĩ ũkamunĩra ritho ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemia kũrire mũkungi na rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo woneka mweke nĩ wagethire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ okinya thegi andũ manyona moigagia atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo nanye ndameraga na ngoro kaba ndĩone wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwa ngaga muoi gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ ndagwetereire ũhiki-inĩ ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre
Uthie nange kana wikare mwendwa no ngwendete ona wanjira tuthie uhiki rucio no tugathie nenda kuhe certificate weke uria ungienda tondu ona ingienda gugutiga mwendwa ndingihota uthie nange kana wikare mwendwa no ngwendete ona wanjira tuthie uhiki rucio no tugathie nenda kuhe certificate weke uria ungienda tondu ona ingienda gugutiga mwendwa ndingihota Thegio muno Virginia Tash orikore muno wa Naivasha ageithia mheshimiwa Virginia wa Maitha gicanga muno MC wa Hell's Gate Ward ona kanwa kenio nenye boshi cia Kamaro asante sana mucio watu kinotana ino FM goko itataga na tugatonga kuhitukira rebesha maisha igana rimwe no rikurehere besha imwe nyingi muno ongerekira kwa paybill number 525241 account name wekira kiugo Inoro mundu gwetwa Wanjakoya Gaitheka Wanjakoya ni murimi njoru wa mananathi kuria Gatodo North ahingurite ndonyona na muno ya mananathi utire ngari hitukagira barabara ya guthie gwito magumu na itirugame hau kuria mananathi ha Wanjakoya nongerera mugunda ndakurihagia no woimera nario kare heka bica muna agagikirwo Facebook gakwa ngerea mananathi kuu ni kwa Wanjakoya mugunda twari ndimendete muno mananathi macio reke nyongerere kangi ga Kamaru gacoca ni undu wa mheshimiwa Mukami Mashenan kali ni kali yamwe yamukoiga kabisa ngavana ne hau Morio ndo iguanagirwo murata wakwa njira riri ugoka ngukiire nguthinjire bakaruguru egoinere karwimbo gatutu njoke kwarire ndari kwarire gitanda kiakwa mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mai kindu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge kabisa muratareke ngwire muthaithi ungi ndamuthuire njokerera njokwone thayu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa warira ndari warira ikihanda munyuge ngetereire ha muri undu iguanagirwo mundu aiguaga hake muri undu iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyunyuto egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge kabisa reke ngwire munyendi muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge
gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharini wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wo tuginotana mwambiririo nginya gatano. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050 Inoro mushie watu ginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 11 Jeff Muga wa Waithĩra aranjĩra maya nĩmo mohoro marĩa gũka namo. Mũthikabu Ole Sapit kũgathĩkĩra ateti mũkana wa kwaragia kanitha-inĩ wa Anglikani. Atongoria arĩa maranyita mbaru wĩiguano wa President William Ruto na Raila Odinga gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Na mbeũ njĩthĩ arikaria Gen Z maroria thirikari ĩkĩrĩre maũndũ marĩa ma bata ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Kandi ĩno ĩronekana kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe ona arĩa matarĩ na akaunti ya bengi ya Cooperative. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Na juga congratulations kule Bishop elect Jonathan Kafiro wa ACK St. Stephen's Jogoro de kuma kwe Moraga wa Jimrad. Congratulations Bishop. No kehujio kahutagio na ngogoyo hanene. Iyo kagawega muno mahujo ine ngogoyo. Yeah. Msanangu. Rebaroro toro inaga tena tu shukuru. Asante Msanangu. Twaro inaga tena muno tweshukuru nego ririkana. Ndirona heru boru gemuretia muno rutagwo safari ya Samburu rweboru ndirona rugetio kwa igene roguka thutha wa mohoro. Amu ona joka wa Githunguri Dairies uria niwe wina ndahi no araikara kagia kedirikanagia rweboru rwa safari ya Samburu ona gathire wa Wempa ona mudogo to Fred Kahora ona yuri wa Metuba ona ke aroiga safari ya Samburu na aige hena ndagika ithatu cihande thaa 10 ndagika cithatu reke he mwiroreri thio kuri group imwe iria irikitie gwikira register yao group haha igwitwo ya Gatanga Gogoyo Fraternity andu agatanga Gogoyo Fraternity gaithuka ine ndari kwanyu Friday no dia mwelire dokete private mission Petra Jerry koroma wa kihubuine wa home wa Gatanga muritwa wa Jiro Dr. Rogoro wake Yurifaro FIFA Mwangi DJ Dop 254 I am a mechanic Kuliba Force Moirore JM Gatanga Finest the truth about Matudas Bogua Judhu mechanic gaitheka Shagadri Gates God above Masses independent broker gaitheka Joroge Deals Alex Kaman mashabiki ma Gogoyo kwa Degwa Pub University we mugaithike Kimani Kima Juru Rufus Bulls what is it's Kama Samuspata Career 1 gaithika muno timu the Goge wa Amasako MG Computers gaithika na dikoerega ijene aga Kongo wa Mihango wa Agrovest gaithika morimu Biden Maina Mose wa Ikobe gaithikira hau Franco Bema Agrovet gaithika Shiro Apples Mr. Hurus Kenya Jeff Kama
Kamau wa Kiarutarano wa Geithio, Benso wa Computer, Sami Breakdown, Njoroge Kaimenyi Mechanic, Odomo na George Josto, othe acionage aingĩ nĩ agũkũ group wetagwo Gataga, Gogoyo, Fraternity. Nĩ mwageithĩka na mũririkane kwĩgĩrĩra ciringi 100 kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Paybill number 525241 na account name Kiugo Inoro, nĩgetha itate na utonge, itate na mugore wa Karuiro nĩ yoka studio. Ai kawe ni uhoro munene omothe omothe ni tata omothe iri gutata muhiroreri muthikiriria ni thaa 10 ona ndingihota gukerura Kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Inoro Musie wothe uri Inoro ndutugagia tuyo Igambo minyoro kuwega taya tunyoni Inoro Inoro Musie wothe uri Inoro ndutugagia tuyo Inoro hwaine. Muthikabu munene Ole Sapit nĩ agathĩkĩire ateti mũkana wa kwaragia makanitha-inĩ ma Anglican. Atongoria arĩa manyitaga mbaru ũiguano wa President Ruto na Raila Odinga gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩmorĩtie thirikari ĩkĩrĩre maũndũ marĩa ma bata harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩ agathĩkĩte mũkana wa kũhotomia ateti kwaragia makanitha-inĩ ma Anglican guothe bũrũri-inĩ hamwe na magongona-inĩ ma kanitha ũcio. Ole Sapit augĩte ateti nĩ makoretwo matiganĩire wĩigĩrĩrĩki wao na kũrika ũteti-inĩ ũtarĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Mũtungatĩri ũcio augĩte ithenya-inĩ rĩa atongoria acio gũtangĩkĩra mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire a Kenya ta mũbango wa ũrigitani wa SHA, makoretwo makiuma kanitha ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ magĩtheremagia ũteti wa mũku na rũmena hamwe na kũgayania a Kenya na mĩthingi ya kĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. Leo hii nimesema ya kwamba Kenya haijawahi kujua namna ya kusitisha kampeni za siasa. Baada ya uchaguzi moja tunaanza immediately kampeni za siasa, na tumeona hivi karibuni ya kwamba mirengo ambazo zinaendelea kujiunda zimekuwa na cheche nyingi na mengi, wakati mwingi ni ya kugawanya, ni ya sio kulete uwiano hasa, ni ya kulenga kila mrengo ilete maneno yake na cheche zake. Na basi tukaona kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii itaendelea kusungumziwa. Tungeuliza wanasiasa watoke kwenye matembezi ya kampeni, kwa sababu 2027 bado ni mwendo kidogo, washughulikia wa Kenya, kwa sababu wa Kenya wanataka kushughulikiwa kwa wakati huu. Tunataka kuona mabarabara, tunataka kuona dawa hospitalini, tunataka kuona sera zile ambazo tumeahidiwa kila ikuchao ikifanya kazi, na bado hata wadaktari wanasema mfumo wa SHA haifanyi kazi, na kama daktari mwenyewe ndiye anafanya hivi, anasema hivyo, basi tungeuliza badala ya kutumia muda mwingi katika kampeni za siasa, waende waweke hiyo iwe sahihi. Tunaona funding model ya university zetu bado kuna changamoto, capitation ya secondary schools, walimu wakuu wa shule za mabweni wanalalamika kwamba hawajapokea ya kutosha na wanatishia kuongeza karo za shule kwa mwananchi wa kawaida. Hivyo ndivyo ingekuwa mambo ambayo inashughulikiwa na viongozi wetu badala ya maneno ya vyama ama migawanyiko zao, na ndio sababu tumesema basi kanisa haitakuwa jukwaa la kuendesha siasa hizo. Atongoria arĩa maranyita mbaru ũiguano wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, makiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa ngayũkano. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot na mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Owen Baya
maugĩte matigwĩtĩkĩria ũteti ta ũcio ũthiĩ na mbere na gũtheremio gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria a Kenya metheme kaimana atongoria ta acio. Kupigana na maneno ya ukabila na ubaguzi ya Wakenya ambaye kura yake tulipiga mwaka jana kwa kumfukuza ule mtu wa mitego na kuhakikisha Kenya itabakia kuwa nchi moja, sio nchi ambaye wachache wanajihisi ni kwao na wengine wanafeel ni kama hao ni strangers katika taifa letu la Kenya. Mimi I don't regret the decision because we are all Kenyans and we must stand united as a country. Na hilo ndilo jambo muhimu la kuunganisha taifa. Sisi kama taifa la Kenya tutasimama kama taifa moja, kila mtu afaidike kwa kuwa Mkenya. Mekoragia kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ningĩ mateteire ngwatanĩro ya Ruto na Raila. Seneta wa Migori Eddie Oketch akiuga rĩu tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ikũhota kũnyangio icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samuel Ruto wanaongea juu yake kwamba ukienda palipopote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii ili Kenya ikuwe Kenya moja. Rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kũheana ciĩranĩro kĩhĩri cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Mbeũ njĩthĩ kuuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie maũndũ marĩa mangĩenda thirikari mahingĩrie mbere ya ĩrĩkĩtie itĩna rĩao rĩa mbere. Arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Nyambura wa Mũirũrĩ maugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ marĩa ma bata ta kũmathondekera mĩeke ya mawĩra na kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre, makiuga no megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nayo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkagĩa na wĩigĩrĩrĩki. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagĩa na wĩigĩrĩrĩki mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra, ũndũ ũrĩa wonanĩtie wĩrutĩri wao harĩ kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ. Mĩario-inĩ itũ na amwe a mbeũ njĩthĩ nĩ maheanĩte mawoni marĩa mangĩendekithia mũtongoria wa bũrũri kũhingia. Ũyũ haha nĩ Brian Wachira, na kũringana nake ihoya rĩake nĩ thirikari gũthundũra mĩeke ya mawĩra, kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ maiyũrĩtie maratathi nyũmba gũkũ mawĩra matigĩtwo kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Mũndũ nĩekĩte degree yake no wauma nja gũtirĩ na mawĩra. Arĩa makĩrĩtie mĩaka 60 na me ofici-inĩ cia thirikari mabataire gũkorwo makĩritaya. Julia Muthoni mena Veronica Wanjiko nĩ makomithĩtie ciĩranĩro cia tũhũ, makiuga mbeũ njĩthĩ nĩ ĩnogetio nĩ mĩario ya tũhũ na marenda thirikari ĩrute wĩra, kuona thogora wa mũtũrĩre no kwambatĩra. Tũrenda thirikari ĩ accountable na maũndũ marĩa ĩrauga, tigũtinda agĩtwĩra nĩ agũtwĩkĩra nĩ agũtwĩkĩra na hatirĩ ũndũ areka. Athikĩrĩria a Kenya tondũ Akenya nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno, mũtũrĩre wĩ harĩa gacũmbĩrĩ. Oho James Kamau ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ ndĩkũgũagũa, akĩorota gĩko kĩa ica ikuhĩ gĩa president kũheana kĩmanjĩka kĩa mbeca kanitha-inĩ iria kũringana nake ibatiĩ kũhũthĩrwo kũhingia mabata ma kĩguni kũrĩ mũingĩ. Thaici kwa ndaraneana tũbia tũnini, aneana milioni 20 kwambatĩra. Mbia icio agĩcitwara mathukuru-inĩ tondũ na kũrĩa Turkana tũronio ciana cirathomera nja, hena ingĩ cirathomera tent-inĩ gũkũ Thika. Na Gen Z tũtigotiga gũkorwo hamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo wa gũtũigua. Mĩario ĩno ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩrũgamĩrĩra andũ makiri maingĩ nĩrĩtana kũrĩ atongoria kuma ikĩro ngũrani gũtigĩrĩra nĩ mahingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro FM, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ na ũthiĩte na mbere na gũthingatwo hĩmbĩrie ciana iria ikoragwo na mawathe ithenya-inĩ rĩa gũcihitha. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, magĩtĩtĩrithia bata wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kũheagwo kandi nĩguo makahota kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Anyiti itemi matiganĩte harĩ gũthaitĩra ciana iria cikaraga na wathe matumĩte thabarĩ nginyagia thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, muoroto arĩ wa gũteterithĩria mũingĩ bata wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na wathe matũũra-inĩ. Acio mahingagĩra mamarute na macoke mehoke Ngai. Ngai nĩ ekũhingũra njĩra tondũ nĩwe mũheani wa iheo ici na nĩo ĩgĩtũmi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna walk gũ create awareness na ku fundraise for a rand tondu ni turabatara handu hanene ha gukorwo tukibundithĩria ciana citũ tondu ciana citũ nĩ nyingĩ na haria turi tukoragwo ha gukomborwo, uguo ni haratu limit gukorwo tukienda ku host ciana nyingĩ to ciana nĩ nyingĩ biũ. Kwĩra andũ magerie ku consider ciana ta ici tangĩhota kwĩkĩra ũndũ nĩ tondu ũrĩa ũgwĩka Ngai wa igũrũ nĩ ekuona. Maugĩte mũrigo mũritũ ũkoragwo ũrĩ wa kũrera ciana iria irĩ na wathe kumana na mawĩtĩkio
maikio matiganĩte, ĩndĩ arĩa metĩkĩra nĩ ũhũthaga kuona ciana ici no ta ciana iria ingĩ. Nĩ harĩ na wĩtĩkio atĩ mũndũ akĩgĩa mwana ta ũcio hena ũndũ wathiĩte na mbere, rĩngĩ kuma kũrĩa muimĩte, rĩngĩ kũrĩa aguka wanyu. Maũndũ ta macio nĩ koragwo arĩ challenge tondũ kamũiria andũ magetĩkĩra, no mũhaka wambe ũthiĩ ũkorwo we nĩ warũgama na mwana waku. Mũciari wĩna mwana wĩna disability nĩ aremagwo nginya nĩ gũthiĩ gũcaria wĩra, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ araga handũ ha gũtwara mwana wake harĩa hega, harĩa angĩigua comfortable akĩmũtiga. Onokorwo nĩ mwana mũnini, ũgakora mũciari ũcio nĩ araremwo nĩ gũthiĩ gũcarĩria twana tũrĩa tũngĩ. Ũgakora aciari arĩa makona ciana ciĩna disability nĩ maimagwo thutha mũno nĩ thĩna, nĩ tondũ wa gũkorwo miumagarĩre yao ĩkoragwo ĩna challenge mũno, tondũ mwana ũcio ndangĩmũtigwo handũ hothe. Ona kũrĩ oro ũguo nĩ mateterithĩtie bata wa kandi iria iheanagwo kũrĩ arĩa marĩ na wathe, hoka nĩ kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kuna a budget yenye tuliweka ya 50 million after a request from the MCA who is representing PWDs ambaye ni Mheshimiwa Betty na ha committee walikuja pale bunge wakatuongelesha as fellow MCAs, wakatuambia kuna budget wanataka kuintroduce ya kusaidia na mambo ya registration ama na assessment ya PWDs, then wanawafanyia registration wawapatie kadi, sababu imeonekana watu wengi hawana na bila hiyo kadi huwezi benefit as a PWD, na ndio maana sasa tukasema tutaweka hiyo budget na ianze kufanya kazi. So we are expecting very soon wataanza hizo trips all across the county wakisaidia walemavu wetu kupata kadi zao, kwa sababu pesa tayari iko na imetengwa na inaweza kufanya hiyo kazi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Itura rĩa Gatukuyu mwena wa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa manakorwo na ngumo njũru ya kũgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na ũndũ ũngĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩu thukuru wa kothi cia moko nĩ ũrĩkĩtie kũhingũrwo itũra-inĩ rĩu na muoroto wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio nĩ megwatĩra kothi cingĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia itũra-inĩ rĩa Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo, thukuru wa kothi cia moko rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhingũrwo na muoroto wa gũtũma mbeũ njĩthĩ mehande mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũmi kĩnene gĩa kwambĩrĩria thukuru ĩno nĩ ũndũ wa kũnina drugs and that is alcohol na idleness ĩrĩa ĩ Gatundu North. Njohi ĩyo ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ gwitũ Gatundu North nĩyo ĩrehaga idleness na ĩgacoka ĩgatũma ayuthi aitũ maingĩre into depression, mũndũ mũtũrĩre wake aka give up naguo. Wĩrutĩte kothi ta ĩno nĩ ũkũhota kwĩyandĩka na nĩ ũndũ ũcio gũthiĩ na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere na kwĩruta kothi ici cia moko. Nĩ thukuru ũrĩa ũtanyĩtwo kũheana kothi ngũrani arĩ hamwe na cia ũthaka, mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũcio nĩguo gwĩka ũndũ ũngĩmacenjeria rũciũ rwao handũ ha gwĩkuruhania na maũndũ ma kũmathũkĩria mĩtũrĩre yao. Kothi ici cia skills nĩcio cirateithia thikũ ici tondũ maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ mawĩra matironeka ũguo. Ũtarĩ na skills nĩcio ciragũteithĩrĩria ũkahota kwĩyandĩka na ũkona wĩra na nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ kothi cia moko no cio kĩhonia kĩa ihinda inene rĩa wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ. Kothi cia moko nĩ ũteithia anake aitũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ũingĩ wa andũ arĩa mathomeire mawĩra na gũtirĩ na mawĩra maigana ta andũ arĩa mathomeire. Okorwo nĩ andũ arĩa mekĩte warimũ matingĩhota kwandĩkwo othe rita rĩmwe nĩ thirikari. Kũrũria ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Gatundu ya Rũgongo nĩ egwatĩra thukuru wa kothi cia moko wa thirikari. Rĩrekĩrirwo thĩinĩ wa komiti ya education na rĩu nĩ gũtigĩrĩra atĩ Gatundu North nĩ gwakwo technical college nĩguo tũtige gũthiĩ college cia kwene tũkorwo na college ya gũkũ gwitũ mũciĩ. Na ndĩmere atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũtigake nĩ gũkorwo tũrĩ na mũgũnda wa gwaka college na mũndũ ũkorwo na mũgũnda wake ũhutĩtie rami ĩno ya haha kuma Thĩka gũthiĩ Magumu atwĩrĩre rĩrĩa thirikari nĩgetha tũhote gũkorwo na handũ ha gwakĩrwo college. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri yugĩte cira ũrĩa wacũngĩrĩire Mũkenya Margaret Nduta Macharia atuĩrwo kũragwo na igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ mũritũ. Oro rĩrĩ nao a Kenya hamwe na andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio mahinyĩrĩirie thirikari ĩingĩrĩre mbere ya mũirĩtu ũcio oragĩtwo mũthenya wa rũciũ. Nduta ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 37 atuĩrĩirwo kũragwo tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtatũ
thutha wa kunyitikana na mahitia ma gukungia ndawa cia kulevya muthemba wa cocaine cia muigana iria ni muigana wa kilo 2. Na riboti yo ni aguthutirihira mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 ni ukwamukira matemona cia handa thaa 11. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Jetagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, atire ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na gũtatia Gogoyo nyĩmbo iria ciĩtagwo Evergreen. Request ya Joka wa Githongori Diaries. Mabeste wa governor wa Gogoyo. Mathaa maya merĩ ma Gogoyo ndĩa gũthakĩra nyĩmbo iria njega njega, the best. Joka niwe wina ndahi. Marafiki wangu wote nimugeithekire arata a Gogoyo. Nyoka fiwa Nyamakema ngetheria andũ aitũ a biacara Nyamakema mere gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga. Oh yes. Mwalimu Zablon Mushiri, ulienda Marirari peke yako? Yeah. Mwalimu Zablon Mushiri urathire Marirari wika. Handũ ngĩretereire tũgathiĩ Easter holiday. Kamau wa Karugo. Geithania kũrĩa Aboni Muiga Nyeri. Geithia boss Irũngũ Kĩgũndũ.
OGW na mutumia Kemoni Kairongo, Gichokewa Kangara, Engineer Kangaro, Mwalimu Peterson Gashau Gaitheka, Mwalimu Godfrey Kirago Gaitheka, Kariuki wa Mahenia, Wihare Mwiga Posta Bushere Gaitheka, na brother Timothy Gesheha Karogo. Timotheo! Gaitheka Timotheo. No nyuaga diva ikaike kaike. Ni odo wa nda yaku. By the way, Easter nĩ yarĩ. Tũigĩrĩra gathabarĩ ka marirarĩ. Neci Gĩtonga, photographer wa Ngogoyo. Egeta wa Mũtũra Gaitheka mũno kuma Gatundu South. Egeta wa Mũtũra kuma Gatundu South niwe ũtũtwaraga digital gũkũ. Kijana akona roho safi sana. Na anaelewa kazi yake. Dauga idhaa rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ nĩ Ngogoyo ĩrĩa njega njega. Tũthiĩ Kenarĩ. Andũ a Kenarĩ Gaitheka. Tatumeirwo marũa nĩ aratakwa. Kenarĩ tondũ kwarĩ na pate. Kama kenjera ndikana tigengita. Kama hũrĩra ndaci ya macindano. Makiona marũa ti maiganu. Nĩ wega mũke tuonane. Makenjera rũgweti wa Njeri. Nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Kabisa. Okay. Ngenaga nĩ ũrĩa mamũkĩrirwo. Nĩ minji. Ati ũtheri wao. Kwarĩ mũthenya wa Jumapili. Ngĩona nĩ wega ndĩkinye kuo. Ngĩonere kĩrĩa kũganagwo. Ngainũka ngaheana rũgano. Ngĩamba Bosco Ito wa Njeri ndwara. Woe manyanga na niĩ njoe ngita. Tũthiĩ tũkamane ngera ikeno. Mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩirwo njĩra. Mũhĩa wa Maina nĩ waigua. Geithania Gĩthũngũri taũni. Mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Nyitĩte ngita yakwa na mũkwanjũ. Bosco manyanga na kandi. Tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kenarĩ. Twakorire twetereirwo ta mbathi. Twakinya Bosco akenjera. Niwe kawega rũgweti wa Njeri. No menye na mane wangenia. Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria. Kabisa. Na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka tondũ ũtheri wao wakagia ta tawa. Gũtiarĩ tawa. Ndaũrirwo Kisii nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama. Rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ riurĩirwo. Gũciarwo wega. Unicia igoro igaikara kwa memba nacio. Kumba ikerwo itethi ngoro gweti. Wa Njeri akĩigĩrĩrwo thũmbĩ. Nĩ kwarĩ mwago. Tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu. Makiuga rũgweti wa Njeri nĩ tũmũtinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao. Tũrĩa kĩigũrĩ. Nĩ ũhoro mũnene ũcio. Airĩtu othe a Kenarĩ maugĩte nĩ akĩothe. Minji. Ũtheri wao wakagia ta tawa. Yeah. Airĩtu acio nĩ matũraga Kenarĩ. Kana rĩu nĩ makũrire rĩu nĩ shosh. Andũ a Kenarĩ. Karĩ kĩ mũtaranjarĩria. Mũtiũ no ndehe ndaci kũu Kenarĩ. Kabisa.
na nä tå racokera munjuga gå tä kayo korwo kä narä nä kwarä munjuga tå coke tå kunye njongi ithaa nä ikinyu rä a gå kunya njongi thutha wa munjuga oh yes kauke ka munjuga keha mwe bypass tamino wanu gwa gicoke mokere akahotero we munjuga we anyuaga kauke na andå maraihanä gutire thutha utanungaga marane mehihaga kwagerire guku Evergreen Kali ni Kali Mujuga endaga ukauke nä å ndå wa nda yake yeah. Etheka muno muthuri ugwitoka ng'ethe wa Kiguro Jumamothi mweri 22 twi hamwe muno kuria St Joseph Githiga ukiamurwo mutonyi wa ruriri ati aramwita muthoniwa na ndamunete muiritu
maito imigo tora koinaga twainire kwanyu jogo ikeihoro ire jethe twarutheire erite jere na Naivasha atumiene mateiro 13 korone doi koina de matigithanie ikianereire mundu agikunywo ni muka yuga nyinoke na nyakenywa ya nyumbaga yetero borithi kae kwendana rihitia uyu muhonoki narero tharia tekaga no Ngai woma icio tutigerie njao ni urathi urahinga tukionaga nderiro ni cucu njongi cie hindi igakunywo ireba ikĩmwo mĩhuko mũithĩra mũmwe akiuga no arĩ ngũrwe kemi cihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri nĩndirĩ ũhinga nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora no kinye uge mukingo ne waciũmbani uyu muhonoki narero tharia tekaga no Ngai woma icio tutigerie njao ni urathi urahinga no rahinga tukionaga nderiro ne cucu njongi cie hindi igakunywo kabisa nĩrĩo rĩrĩ ithaa rĩa gũkunya njongi thaa 10:30 njĩra wa starehe kahotero nĩ kahĩire yathũra ndatheri uyu mũrimũ wakire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tuko ndwetumwo Kenya no tukanana no irĩ maita cemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njao nĩ ũrathi ũrahinga no rahinga tũkĩonaga nderiro nĩ cucu njongi cie hindi igakunywo atĩ mũndũ nĩ anyue na arĩkia kũnyua kĩ atĩa ainũke kũ nyua tu na arĩkia kũnyua rĩ twerwo wĩinũkĩre Kariuki wa Kĩirũ Yendi na kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti ciakora maende itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni Yendi na kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti ciakora maende itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njao nĩ ũrathi ũrahinga no rahinga tũkĩonaga nderiro nĩ cucu njongi cie hindi igakunywo Samika Gathe wa Lemuru nĩ waigua ũrugarĩ wacio ndũngiuma mbũri na kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu na mũndũ nĩ anyue na arĩkia kũnyua rĩ twerwo eke atĩa ainũkĩre ũ ainũkĩre mũka ũrĩa ũtarĩ na mũka egwĩka atĩa ekũinũka kũ ekũinũkĩra ũ ndakanahenererie ngĩnyitwo nĩ mũtego ũyũ mũru wa ngoma ithabu rĩtarĩ anja
makĩnjigwe aya me mbugi matũ kĩha gĩakwa mami ritho rĩrĩragia iniũrũ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte kwanyu mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre mũndũ anjĩra ona ndumberi kwao mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre nanie ndoigire atĩ mbembe nĩ ndoge ngĩmwĩra mũndũ akĩohe ngui yake narũmie makĩũria ngui icio ho gũkamenyekana kĩ ngui ĩrĩa kĩrĩ ũrũme makiuga nyina gĩo rwĩmbo mũkingo nĩ mũgithi na watonya ndumagwo na mũkui wa cabi nguga no mwene nyaga nĩ mangoma na mani mũrimũ tarahono mũrimũ ũyũ tithaga nĩ ũninĩte njamba nyingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte tondũ mũigaro teme mena ĩrĩ ta njora aya mendete mbia tahitie kĩanda mũhu aya matarĩ haĩ moigaga nyita tũthĩnje atĩ wonaga ciene ũkaruta ndũngũmĩ ũkĩhĩta ndũkana mũthako tiga igũrũ mũtemi ũyũ wa gatũ mbugati wa themithũ mwatũ awanĩko nguga wonagwo nĩ andũ aingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte mbarĩ ya mwenda njerũ rĩu hihi aya nĩa metwo mbarĩ ya mwenda njerũ mwarimũ mũciri ndũnjĩre aya nĩa matirane makoya ndũrĩ maga marũrũ gwĩcuma ithagethaga iria ingĩ na igatũrĩka kareraria ngũkiuga gakĩorotwo na mũro ngarangĩkĩrĩa rũtũĩ tondũ nĩguo Ngai arenda kaba mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro mũgathe ũyũ wakuona nĩteaga wa mwene thoko no ĩrĩ kũinama njukua ituĩkĩte ndũra nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte Legio muno Kimu wa dawa marigiti hai kama tulaga KCW 830E twemetaboine sana Inoro FM dere ametuwekea volume yote so turathie tugikenagio ni gogoyo Legio muno Kimu wa dawa marigiti geitheka muno no ririkane Kimu wa dawa utanage kinya muci ukora wigereire shiringi gana rimwe kuria kwa rembesha maisha nigetha itate no toge twekeraga igana rimwe gwa 5241 account name Kigwa Inoro tunarebeshewa maisha yeah. Ando wa protocol motirehere governor ma energy drink reka tuigue kage ga kiarutara governor ne gubatara ma energy drink ando wa protocol kana demuvute ndemo shajie wa fishi motiramenya ngogoyo ni nyongerere matha iri thiro thina jara
Ema igwa rwimbo kwagira Mundu akenio ni rwimbo ruru muno nginya acokera ni mundu witagwo Rafiki wa Ngogoyo Rware. Rafiki akenio ni hau wake arutara roiga ati ageraga mukira-ini ndakahengece itonga. Ona gitonga giukitagera mukira-ini wa Gatera producer ni waigua endelea guthigwa mugambo wa murimi wona gitonga gigiuka gera mukira-ini ndugakihengece na ugeithia Mr. Jao muno wako uri arari Kiambu Ngoge wa Mang'u magaithia muno andu a Mang'u acio nĩ andũ akwa. Kenyoni wa 20K wacemania na mũraũ kaweherera itonga itiendaga kũhĩngĩcwo. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha nijitikirie na telefoni BCLB license number 050. hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni
marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Ewa kigia niki ni tondu ati gwaku kwina andu makota igwite uhoro mwega wa Home Plus ona undomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King. Ni tondu wa utheri nyomba, uhote guchaji thimu yaku, uhuthie biro cia thitima oro shine tukihagaria. Reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wifangite. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Inoro. Kuma kirima kia Menengai. Oginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gugoyo netate kabisa. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Movithi mundu autekera ndare ukiragwo mikono juu ayuthiraire ukaina movithi mundu autekera ndare ukiragwo mikono juu ayuthiraire. Gugoyo netate kabisa.
chunga maisha yako sana tiga uikelenda eno dhamare kore kione mundu ena uge chunga maisha yako sana tiga uikelenda eno dhamare kore kione mundu ena Oh yes, etagwo Peter Kegia wa Esther. No atumire the network. Inua. Waru wange kwera tenera gwendete no ninyomereria wendo cio mutangirire kirairirire rare wendie tira kionai were ane iyo kiugaga kiona mauno nyama ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama ewe muthiru we mambo yako kwisha waeri na wendo cio waku bye bye mama. Na nĩ mwageithio kuma kũrĩa Haiti. Nĩ mwageithio nĩ thigari citũ iria ci Haiti. Matongoretio nĩ Nyambu Commando, mwamũkĩre ngeithi kuma Haiti. No mararuta wĩra. Wa moyo wa gogoyo rware. Nĩ wakena oiga kabisa. Nĩ ũgwetetie cia Kegia Esther. Na bado hena rũngĩ rũhũrani mũno rũroka. Bye bye mama, ewe mothiru we, mambo yako kwisha, waheri na wendo sio wako. Bye bye mama. Bye bye chini kwa chini. Aha. Inoro. Shesheni ya kwela. Gogoyo back to back. Kwata motiso, Fatuma Shikarasani. Yeah, mainira tembeleze la nyengese. Na uni mkatiko, vagarara chanyariva, kwatika na ukatike. Na uni mkatiko, vagarara chanyariva, kwatika na ukatike. Mwile tumena mwanake, maraverere kanya, pemberese la nyengese. Mwile tumena mwanake, maraverere kanya, pemberese la nyengese. Jangura nyita joroge, sambua kwata motiso, Fatuma Shikarasani. Yeah, mainira pemberese la nyengese. Chachiriva. Tondonero akelingivyo, omundu enyitire wakyo, lotarini akire kingo. Tondonero akelingivyo, omundu enyitire wakyo, lotarini akire kingo. Sasa ni mteremko, kila mtu na wake, maji yameshinda unga. Sasa ni mteremko, kila mtu na wake, maji yameshinda unga. Mteremko, changanya, kandogo kwatika, nebo baru kwatika. Thaa 11 atigia ndagĩka mũgwanja. Twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa kũmĩtatia. Mũrĩo wa ngogoyo nĩ gũtata. Neonere wa irimo netagũthiũrũrũkia ũikare ũnyinamĩirie. Neonire wa irimo netagũthiũrũrũkia ũikare ũnyinamĩirie. Rekanya kwangithia mwana ũketũkĩrũringithie rũtanambia mũcamo. Rekanya
kwangithia mwana ukatokero lingithia utanambia musamo togodane kumufu toinamerera watage haya toinewega mama yoria marinda wethere ate hiyoria marinda he mundu rahiyoria marinda hakuhe nawe sasa ni kunyiteka o mundu na njira yake nyogodeka munyongoro sasa ni kunyiteka o mundu na njira yake nyogodeka munyongoro hakuna aliye na mwana etherimbode kiwanja mutindoni wa Nyengese hakuna aliye na mwana etherimbode kiwanja mutindoni wa Nyengese kenyona kana he group ya gutumwo ka video ka mundu rahiyoria marinda andarida nyitawega biga guconoka ukana gokoteine wethere renge kurugera Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shesheni hakuhe nawe wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Wa kali ni kali. Idhaa rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa kali ni kali. Twĩna idhaa rĩngĩ rĩmwe Munesh Mahoga nĩ geithe kawe Kiambu. Yeah.
Wanjira wa starehe niwe timekeeper witũ. Kũroka atĩa maũndũ nĩ mega ndũng'ũ wa kanjũ kĩa mbũrũrũ Komathai ĩno nĩyo ngogoyo rwĩtagwo kanyina kanini arwa mũtigaire rũgwĩti wa njeri mũciĩ watũgina ũtana Inooro FM rembesha maisha no ciringi igana rĩmwe tu gwĩkĩra gwa 525241 account name kiugo Inooro ũture mbeca ngogoyo ĩgĩtataga nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa gũtatia ngogoyo. Good evening. Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM matemo ma mohoro. Ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri kũgerera mwandĩki mũkaru Korir Sing'oei yugĩte cira ũrĩa wacũngĩrĩire Mũkenya Margaret Nduta Macharia gũtuĩrwo kũragwo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ mũritũ oro rĩrĩa Kenya hamwe na andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩingĩrĩre mbere ya mũirĩtu ũcio akinyĩte nĩ kũragwo mũthenya wa rũciũ. Nduta ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 37 atuĩrĩirwo kũragwo tarĩki 6 mweri-inĩ tũrĩ wetatũ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkua ndawa cia kũrebia kiro 2 mũthemba wa cocaine. Na bũrũri wa Kenya ndũkoragwo na ũbarũthi bũrũri-inĩ wa Vietnam, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩhang'o ya kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Atongoria arĩa maranyita mbaru ũiguano mwerũ wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua makiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa ngayũkano. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot na mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Owen Baya maugĩte matigwĩtĩkĩria ũteti ta ũcio ũthiĩ na mbere gũtheremio gũkũ bũrũri-inĩ. Raila Amolo kupingana na maneno ya ukabila na ubaguzi ya Wakenya ambaye kura yake tulipiga mwaka jana kwa kumfukuza ule mtu wa mitego na kuhakikisha Kenya itabakia kuwa nchi moja, sio nchi ambaye wachache wanajihisi ni kwao na wengine wanafeel ni kama hao ni strangers katika taifa letu la Kenya. Mimi I don't regret the decision because we are all Kenyans and we must stand united as a country. Na hilo ndilo jambo muhimu la kuunganisha taifa. Sisi kama taifa la Kenya tutasimama kama taifa moja, kila mtu afaidike kwa kuwa Mkenya. Emekwaragia kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu kũrĩa ningĩ mateteire ngwatanĩro ya Ruto na Raila. Senator Migori Eddie Okech akiuga thutha wa atongoria acio kũnyitana rĩu tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ikũhota kũnyangio icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samuel Ruto wanaongea juu yake kwamba ukienda palipopote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii ili Kenya ikuwe Kenya moja. Itũra rĩa Gatũkũyũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa manakorwo na ngumo njũru ya kũgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ũnyui wa njohi cia ibango hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kana makoretwo mwena ũcio nĩ magitĩrwo kumana na ũhũthĩri wa njohi na
dawa cia kulevya oro ndumwe na kumateithia miturire-ini yao. Riu thukuru wa kothi cia moko ni urikitie kuhingurwo itura-ini riu na muoroto wa gutigirira ona ni mahota kwigwatira kothi cia kumateithia muturire-ini. Mwandiki weru wa Mwangi niwe uri na riboti iyo. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo, thukuru wa kothi cia moko rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhingũrwo na muoroto wa gũtũma mbeũ njĩthĩ mehande mĩtũrĩre-inĩ yao. Gĩtũmi kĩnene gĩa kwambĩrĩria thukuru ĩno nĩ ũndũ wa kũnina drugs and that is alcohol na idleness ĩrĩa ĩ Gatũndũ North. Njohi ĩyo ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ gwitũ Gatũndũ North nĩyo ĩrehaga idleness na ĩgacoka ĩgatũma ayuthi aitũ maingĩre into depression, mũndũ mũtũrĩre wake aka give up naguo. Wĩrutĩte kothi ta ĩno nĩ ũkũhota kwĩyandĩka na nĩ ũndũ ũcio gũthiĩ na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere na kwĩruta kothi ici cia moko. Nĩ thukuru ũrĩa ũtanyĩtwo kũheana kothi ngũrani arĩ hamwe na cia ũthaka, mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũcio nĩguo gwĩka ũndũ ũngĩ macenjeria rũciũ rwao handũ ha gwĩkuruhania na maũndũ ma kũmathũkĩria mĩtũrĩre yao. Kothi ici cia skills nĩcio cirateithia thikũ ici tondũ maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ mawĩra matironeka ũguo. Ũtarĩ na skills nĩcio ciragũteithĩrĩria ũkahota kwĩyandĩka na ũkona wĩra na nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ kothi cia moko no cio kĩhonia kĩa ihinda inene rĩa wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ. Kothi cia moko nĩ ũteithia anake aitũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ũingĩ wa andũ arĩa mathomeire mawĩra na gũtirĩ na mawĩra maigana ta andũ arĩa mathomeire. Okorwo nĩ andũ arĩa mekĩte warimũ matingĩhota kwandĩkwo othe rita rĩmwe nĩ thirikari. Kũrũria ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ ĩgwatĩra thukuru wa kothi cia moko wa thirikari. Ndĩrekĩrirwo thĩinĩ wa komiti ya education na rĩu nĩ gũtigĩrĩra atĩ Gatũndũ North nĩ gwakwo technical college nĩguo tũtige gũthiĩ college cia kwene tũkorwo na college ya gũkũ gwitũ mũciĩ. Na ndĩmere atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũtigake nĩ gũkorwo twĩ na mũgũnda wa gwaka college na mũndũ ũkorwo na mũgũnda wake ũhutĩtie rami ĩno ya haha kuma Thĩka gũthiĩ Magumu atwĩrĩre rĩrĩa thirikari nĩgetha tũhote gũkorwo na handũ ha gwakĩrwo college. Ngiriboti ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwainĩ no nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guoyo netate. Kĩratũ kĩnyia wa home wa mũmbe makĩbiti mo
Ngugoyo nĩ tate. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Hau neguo. Nĩ hagĩa mũndũ gũcokera ũguo. Nĩ hagĩa mũndũ kuga ũguo. Ũhoro wa mũthuri wĩkĩo. Ciugo icio nĩ ikinderwo. Atĩ mũthuri wĩkĩo. Kabisa. Rembesha maisha ni itahelero rĩa mbeca. Tuma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wihotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Wanjogona Oyo Wanjogona Yo Nĩ nyendaga gũikara ngĩkũhingũraga maitho Nĩguo Nĩ wĩiguĩte cia andũ megwĩtwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Acio nao rĩu nĩ arĩkũ na marathomithia kĩ? Ĩno nĩ college ya mũndũ kĩũmbe no ĩkahĩtũkio nĩ TVET ĩthomithagia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Aya na nĩgetha maũndũ maya magũtherere na njĩra njega rĩ tũtikĩrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM gũtherere ici makĩria. Nĩ tũgoka na Gacũgũna kaigue tondũ ndaiguĩte gakiuga karenda maũndũ ma ũgima wake wa mwĩrĩ. Atĩ wauga nĩ thukuru ũrĩkũ? Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩ twĩrĩgane. Rembesha maisha ni itahelero rĩa mbeca. Tuma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wihotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050.
Muciĩ watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩra thigari citũ iria ciĩ kũrĩa Haiti. Nyambu Commando. Nĩreke ngwĩre njoire andũ akwa nĩ mũkũngĩra studio. Abidjan, tikondo konene ryogoko Afrika kabisa. Tigakorera mwendo ando atome ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eone osiraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene rya goko Afrika. Cheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko ndivira inene guonda mumizi mwendwa ngamiroranga naguo hwae-ine ndecigaga mitwe-ine tunyiagie hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika kabisa. Lekedie mwendo, lekedie maelava, lekedie maeswiti nengereria tu furungo twakwa mwendo, lekedie wera wona ndakinya ngagotomera marua makuga tini ndakinya ningi Abidjan tikondo konene ryogoko Afrika. Ona yoguo one more. Gogoyo Kirinyaga, asante. Lemuru Gogoyo Fraternity, asante. Teresa Jones, Muritua Wajirwa Ruga, one more. Samuel Johi, one more. Abidjan mama, kana Sierra Leone. Gogoyo
makejeraga nyoke niguo njekera imbu konuma mbere ochionge ukinyonagia matharao ukindoraga manyira ta ikomereta rembembe gutiri undu ningwithiira tondu nie ndi mwihĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia nie ndi mwihĩtũkĩri ndeithia wanumire muno muno ukionio chonge ndunyenda yugaga machaine maku gotire andonjokagira ona thakame-ini yaku gotire andonjokagira gotire ondo ne waganirwo ninge niende mwihĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niende mwihĩtũkĩri Kwekera muhendo kanyone Ngai tathũire na nditare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri ndeithia Koneta wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna tondu twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Murango mure kuhingwo kurenge minge mehingure Tiga kuona tokinyite kahita waiganeire Otigiti konge koinge ogikare kia rugendo Naroma mwendwa wakwa ndi akiona muthenya ũmwe nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri One more. Achia wahome. Joka wa gĩthũngũri ndahi ĩrĩ o kĩndũ. Aramwĩra no Gĩkũyũ ekwaria hone ũngĩ. Amua Gĩkũyũ nĩ aingĩ. Nenda kuona macharia wa power kũrĩa Kiambu. Ũkandirikania kimeke kĩngĩ macharia rwĩmbo rũrũ rwaku. Ithaa rĩtirajetĩkĩria ithaa rĩthiĩte gũthiĩ. 52 nĩkuo tũrekĩra ciringi 100 kwa Rembesha Maisha. Gaithe kamuthiri gwitwo Hanel Kenywa we kuria Kirinyaga. Hanel Kenywa we kuria Kirinyaga gaitheka. Yo nĩ njamba ya goro mũno ya kahũa kuria Kirinyaga County. Oh, good. Ndiraigua kometatia. Twatigia ndagĩka nini tũtirihe. Reke tũthare mainda mathani mbeca. Twĩrĩtie bana gũtirĩ tũro
wito nawe inoke tunauma endo ile ndo toraja tudare mainda makora matina garwipo yondo ingawa mondo korajera kwenge yendo inara tandewa doi boroli wade wana wega nitosigane mondo ajere oi ikona batangara ndiye nawe ndiwe mwisho kabisa ya korwa ni wendo ingwigate ni gwetete kena nasio ndigo gimagira na nduraiganira ikabatwara ne mundu weteire mito ya kwao ando agutora ngoro magirira na nduranyenda kabisa yondo ingawa mundu uragira twingi irengo inara tadewa doi bururi wode wana wega nitosigane mundu agire oi kona batangara niye nawe niwe mwisho yuri udongegora inekana na ugwatu wiritwa ni ari soka kumenya thutha-ini ituurunjito endo ni aria thawani ikiona ciugo iria ciagĩrĩire cia gũkũiguithia yondo inya wa mũndũ ũragira kwĩngĩ tũirengo inara tadewa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mũndũ agĩre oi ikona batangararanie nawe nĩwe mũico yondo inya mundu uragira kwingi tuyengo inara tadewa doi bururi wothe wona wega nitutigane mundu agire oi kona batangararanie nawe niwe mwisho ona gitahi wa Silverdance Lounge kuria Nyeri noguo aroiga na gitahi ndatigereire okenjira ni mutatagia ngogoyo nindirameongereire mathaa meri ngogoyo ria ithiraga thinashara wahetukira handu kore magithikiriria ngogoyo kanjikiria message taru ngethie Silverdance Lounge kuria Nyeri ukore kwi ngogoyo njira ihenya njuge hayo kahotero kahotero na shufa inya oh yes ndo kajuria ne shufa ciake ni ndauga shufa na ikoro ya mai ya juice ya soda no ne ko jira ne kege toranaga na kahotero no ni na shufa inya ciama ni ndina ganeki no ndoiga shufa cigana inya inyue koje inyue mwe ko TikTok na ko YouTube inyue Facebook mugaitheka muno haria mundu ari aheo kahotero na shufa cigana ona kone ni ndinauga ni ndauga shufa cigana Iyi ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Min shabikina na deku plestena
mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market. No hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatoroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memo. Rabina mandari te nyumborea ene te gira ya baby oike. Alino move na kyoge akoigana narora yane ogiete no gasoka. Iye narora yane ogiete no gasoka. Iye narora yane ogiete no gasoka. Kuranga lingwane na sarabina Alirikana kweli bebe ni ndoge. Alirikana ne mabebe ni ndoge. Waigwa inde yangu hivyo madeka. Iye, waigwa inde yangu hivyo madeka. Iye, nana uregwa kaiki bebe ni ndoge. Karena menjaga dia sarabina, usajana garume tarumuru, harumoyo karumore sarabina, turinde ungana na mukingo. Iye, turinde ungana na mukingo. Iye, turinde ungana na mukingo. Mwira kana kutarabina inoko nyumbana noko ya kulia oko kwiumbana noko ya kunywa notiye sema nyange kwinukie juma iye notiye sianisa de kwinukie juma iye notiye sema alule kwinukie juma Oba
Kaswere gaka kusaramina, wende gaga tweka sageya. Tuguru toto twakutwa waidetu, wende tuga korona meatuka. Yeah, wende tuga korona meatuka. Yeah, wende tuga korona meatuka. Kuramisana soso salavina, Ariona riota ve salavina, Ariona riota ve salavina, Umuduredo agana munduri, Iyaye, Umuduredo agana munduri, Iyaye, Umuduredo agana munduri, Uma. Sarafina na uraigu ate tomagoro toto twaku twa wiretu we hioragi ogua we Thinacara tigitire kamirongo iri na ithano nikuga riu no ihinda riria twina rio tutirihe ngogoyo ya umothe nigetha thutha ucio Jeff Kuria aingire ena aheshimiwa Kagombe wa kuria Gatundu South, Kawanjiko kuma Kiamba na Gacheri kuma Kirinyaga County. Na ni rucirucine kuri Inoro TV twakorwo na muthuri gwitwo Gabriel Ithobe tukirora tukinyitio horoha maundu maria gari uratia jokia gatho kwi timekeeper witwa muthe Njire wa Starehe Buchere Ndahiyuma na Joka wa Githunguri Dairies na irutirwe hutine kama wa Karugo wote na washukuru. Carolina, enjoy ne unyendai. Carolina, enjoy ne unyenda. Takonire, itenjine ambadie. Pero reiro, neando tawebisha. Carolina, egega tumenyane. Nakwareirie, takame ikiguana. Kwera, kwere gesege kiandu, tudie nawe, mongo na itikerabu. Kabisa. Kitiangoko, nanyenge tiamo shubari, natwarangyo, kenjera tudie moshi. Moyaku yatigiro kerabu nembisha yaku twende ka Carolina. Serema nyinge nesia ogo ira siongoi kuyugura makuane Carolina. Toge kinya nawe gwito gatangai ukigotigwo nanie dienga thukome. Gugoyo netate. Taendisho, nenda gotoma musie. Waiduko kanga ide mwendo wa Carolina. Wadiumwere, woine kavane shagie. Tonduge shangi kwe makwana marioka.
mwisho nenda gutuma mucii mwinuko kageithie mwendwa Karolina wathie mwire woine kaba gicagi tondu gicagi kwi makua na mariuka kabisa. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. mwanake kuguthamu kaguo kariki utwarite kwao na kugerire ukonecia riake ukiuga karothwa kimuribariba tathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandeire ithigi kwao nduri wakinya one gitunyo mwana ni ikagerio mungu nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtuao ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩrumi enda mũno kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake aciari ake matuire moigaga atĩ moimirio na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo ngĩrigwo nĩ njĩra yotho ningĩra ndundu ya thuri ona nena wacira wakĩago nĩguo kunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwembũriũ ndehagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga thabarĩ ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe niĩ ndingĩaga kabũri ka mũmũingĩ kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wakwarĩa gũikia kĩndũ na keni wa kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na thũitawa wa mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na kingi wa wacira
ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wa Keru Kĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wasiga ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona gavana wa Ngogoyo ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Gĩkunga ndangĩaga nyanja kana tiguo na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wa Keru Kĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Ndũita wa Wambui ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wasiga ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wa Keru Kĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wasiga ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Karanja wa Ndung'u wa Knox Garden Kĩrwara ndangĩkwagĩra kĩndũ. Ũratinda ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ ndũrĩrona kĩndũ gĩa gũgũcanjamũra. Ũrabatara makĩria, ũrenda kũigua mwago makĩria, ũrenda kũigua arata aku magĩcanjamũka, ũrenda kũigua rwĩmbo rũkũingĩre guoinanĩre na ruo hamwe, ũrenda kũnyita rwĩmbo ruothe, ũrenda o gũcanjamũka makĩria. Mũng'aro nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi ya guoko-inĩ gũtirĩ nyota ũtangĩnyotora. Nĩkĩ kĩngĩtũma ware raini ndaya ũgũre indo goro na ũtinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani? Rũriganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩire ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Haiya Shiko, ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩnaguo. Nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku. Wakwa nĩ mwagĩrithia makĩria. Atĩ mwagĩrithie atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno, no thondeketwo na teknoloji ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya, na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania. Thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we, tareke gacenjie wakwa naniĩ. Ndũgeterere rĩngĩ gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719 896 139 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngogoyo nĩ tate. Mutumia, mutigete nyumba, na ni
arwatigia ndagika ithatu arume kirereriai Alex Wapishori neke urauga ati ndute ndirafendi rwimbo Muchai wa Kimani kirereria Thai community thinashara yatigia ndagika 10 negotiri atoratiri ha ngogoyo yo mothe ngatha ya Kirenya garauga igwa giteyo emwoire tene ona Johnny Kori kumo kuria Kadara asante sana Gurufu shole shia gogoyo thank you thirikwa bushere tuko tuned mpaka gogoyo isha alafu tuendelee na Kirerebe Ndirero St. Teresa Zaisiri Juja Road na Huruma Goa Shifo Mekirete Inore FM marathikiriria gogoyo Ndeto icio ndaheo ni kihara wa Subukia thegio muno kihara wa Subukia nigukorwo wi mwena ucio waigwa ruo kamenya ni hindi ya gutheca Gavana wa gogoyo ne kumira arenda kumira riu 048 Trokane Rushoroshine Noro TV Ate mane kushoro igate Pasta kuria Gavana wa gogoyo ne athie no ndego gutiga oguo gugutiga na tabarira ya Kirerebe no muthe ndirona ageni ne mwaki Jeff Kuria Hanatia Gavana ndari na uru niko muzima kabisa nashukuru ndakoigwa thank you ndokage koigwa wega ukahora uhoro ucio wa wigua atia umuthe ni kuria ni kuria ni kuria biyo thank you haria wahetirie ni tukirikia aha watuhurira roro rehero rwa Queen rwa Queen rwa arumene nyamu my investor matikenete no mutumia ucio ni kwina muno negua neinaga wega muno aracomora rwimbo kaigua yes ni biyo
na nyimbo cia tene nĩ irĩ cama ndaigua wahũra cia he mũndũ nyendete mũno wĩtagwo Wagathuma Wagaithuma ratha wahũra John Disho Sarafina na wacoka wahũra mũndũ ũgwĩtwo Wahome wa Maingi one Abidjan wahũra na ndĩmũhĩtũkĩri one icio ngũcire ya kũrĩkia rĩ kĩo ndĩrakũra nĩ kũrĩa thengio mũno Wahome wa Maingi angĩingĩra stage rĩ nawe wanakorwo ũrĩ MC rĩ ogaga one more akaina nyimbo ta 15 wakiwa one more number eneguo karibu sana nireke nyumere we nawe rĩu tucemanie rũciũ kwa Inooro TV na ithuĩ tũgakorwo haha neguo na ndĩkĩtwo mohoro by the way rũciũ nĩguo mũkona ritho rũciũ twĩna ritho ũrĩa mwandĩki tũgĩkĩrora ũrĩa bũrũri gũikaire neguo no story ya mũirĩtu ũretwo Nduta rĩ nĩ ndona PS nĩ aria wa maũndũ ma na nja ya bũrũri auga atĩ nĩ maria na andũ kũrĩa gũgwĩtwo Vietnam kuoneka kana nĩ gũgĩteithĩka neguo no mabũrũri macio ma China Vietnam na mabũrũri macio ma Asia nĩ makoragwo mekĩrĩte mawatho marũmu mũno igũrũ rĩgiĩ ndawa cia kũrebia ũguo tũrakĩhoka nĩ mekũiguithania no nĩ ũrikanaga Ochieng nĩguo etagwo atĩ Achieng nĩgetha matũrekerie mũirĩtu witũ nĩ ũrikanaga Achieng nĩ ndĩmũririkanaga ũrĩa warĩ wa Nigeria marĩ na mĩkawa kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi West onake no ekorete handũ ta hau tiga maũndũ mokaga wega kaba gwĩthũkũmĩra kahora Jeff we ũtonga wa thĩ rĩ wa gwetha cia ndawa rĩ ti mwega rĩu rĩ mwĩna gaceri mũthĩ twĩna gaceri ga Kĩrĩnyaga County twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kawanjiko na Gigi Kagombe ũmũthĩ hwainĩ tũkĩrunga ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya neguo ndeto iria hiũhĩtie ciande nĩ ũhoro wĩgiĩ ndĩndĩ kweherio kũrĩa kwa budget ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ithondekete ũhoro wĩgiĩ kanitha wa ACK nĩ warũgamia ateti gũtirĩ kwaragia kanitha-inĩ na waruta mbia rĩ ndũkanagĩrĩre waruta ngiri nĩ yaku na Ngai gũgakirwo waruta milioni waruta igĩrĩ waruta milioni 20 gũtirĩ kwanĩrĩra acio nĩ mekwaga mbia niĩ nĩ ndaumĩra wethiĩ wega tinda wega geithania kũrĩa Kiambu nĩguo ndĩrerĩtwo ngũgeithie kũrĩa gũgwĩtwo Kanunga tinda wega asante ucio tumwitaga maito Julia Luce Mutigaire rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ngũtũra no horo wa ma na rwatukinyeria wega cihandĩte thinacara cia hwainĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩgetha kuma hau tunyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro
Umuthi ni tariki 16 mweri wa gatatu mwaka wa 2025. Karibu sana, jitagwo Jeff Kuria. Neno ni round 1 ya Kiriribi Keinoro. Karibu sana, thinashara cia hwaini. Inoro hwaine. Ni thinashara cia hwaine, matemo ma mohoro. Icigo cia mbunge cia Maragwa na Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ imwe cia icigo iria ikoragwo na namba nene ya andũ kũringana na ndari cia mwaka wa 2019. Na mwandĩkĩtwo mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratũmũrĩkĩra marĩa mahotete gũkinyanĩrio icigo-inĩ icio miaka 2.5 kuma hĩndĩ ĩrĩa ambunge arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ mathurirwo mwaka-inĩ wa 2022. Subcounty ya Gatanga mwena wa Rugongo guku kaingĩ kũrĩmagwo macani na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ ũkoragwo igũrũ, na oho mĩena ĩmwe na ĩmwe ĩkĩrĩmwo kahũa. Nĩ tũramakĩte tondũ mbeca cia bataite nĩ acerithĩirio mũno, mbeca icio twahotire gũcokerio. Nĩ twerwo ũhoro wa gũtua macani quality na ũguo nĩguo tũgũthingata. Na gũka nĩ iria, arĩmi mwena ũyũ nĩ marĩ mũtugo wa kwĩyũmba thothaitĩ-inĩ, thothaitĩ ya kĩgoro arĩ mwene na mwena ũyũ. Na kĩrĩa gĩangĩrindĩrio nĩ gũcokana cooperative ya tũhota gũcokanĩrĩria ritũ twĩ hamwe. Na mũmbunge wa gũkũ ũrĩa wacagũrirwo mwaka-inĩ wa 2022 nĩ wakiri Edward Mũrĩu, ũrĩa ũrauga arerahĩra gũkorwo mahotete gũcokereria riri mathukuru, ũheani wa basarĩ na oho kũrũĩrĩra maĩ ma ndaka-inĩ gũkorwo makĩheo aikari. Make sure masomo iko sawa, na tuko na program moja inaitwa Gatanga Msingi Bora Refurbishment and Modernization Program ambao tumewekea mashule zote za Gatanga. Ende gutiagite utingiaru wakuo kwajia gucererwo kwa ukinyanĩria wa tabarĩra ya ũrĩmi ya maĩ ma rũbĩrũ na ona kwambũkanga kwa barabara ya rami ĩrĩa ĩhĩtũkĩire mĩena ya kĩhumbu-inĩ. Nakĩo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kũringana na ndari ici kĩna aikari 152 272 gũgĩkinyiria mwaka ũcio wa 2019, na gũkũ nakuo kaingĩ gũkoragwo na ũhũri biacara kwajia o biacara mataũni-inĩ ta taũni-inĩ ya Keno o hamwe na ya Maragwa. Ona thũgũrĩ gũkũ na makĩria ya indo cia kũrĩa ta marigũ nĩ ikoragwo inyitĩte thing'a. Na hamwe na marĩa mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ Waithĩra wa Maua nake arauga ahotete gũkinyanĩria nĩ gũthingatithia barabara iria ciaheanĩtwo ciĩta umithio wa barabara nene ya Keno gũthiĩ Marũa, gutetera kuongererwo gwa gĩcunjĩ kĩa maĩ ma kũnyua gũkũ Maragwa, amu nĩkuo kwanakorwo gũtigĩtwo thutha harĩ subcounty-inĩ iria ingĩ cia gũkũ Murang'a gũkinyanĩria mathomo gatagatĩ ka mangĩ. Ĩndĩ onakuo gũtiagĩte mathĩna makuo to hagũkuo ũgitĩri na oho gũcererwo gũkinyanĩrio kwa ndemu ya Maragwa 4 ĩrĩa yacoretwo o hĩndĩ ya thirikari ya President wa nahau kabere Uhuru Kenyatta na ĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo ĩkĩhũnia subcounty ĩno maĩ o hamwe na icigo iria ingĩ mbunge ta Kandara na Kigumo. Na arĩa mokire gũkũ kũrio teithio, thigari ciaikarĩte haha nja tondũ tũkĩrĩ compound-inĩ yao na maigire gũtirĩ ũndũ mangĩka mathaa 24 matathirĩte. Ona obi makiuga matingĩmandĩkĩra. Hiyo sasa ya kunyamaza hiyo ni yao, sisi hatutanyamaza. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Akenya nĩ mathingatĩtwo mahĩmbagĩria andũ arĩa marĩkia gũtungatĩra kĩoho njera arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ igongona rĩa kũhumba nguo cia ũhunjia Pastor Chris Mwangi ũrĩa watungatĩire kĩoho kĩa mĩaka 7 njera. Mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Glory Outreach Assembly Karatina hĩndĩ igongona rĩa kũhumba matonyo ma ũtungata kũrĩ Chris Mwangi ũrĩa hau kabere anakorwo agĩtungata kĩoho kĩa mĩaka 7 njera-inĩ nene ya King'ong'o Nyĩrĩ. Rĩtana rĩa kwaga gũthinĩkania na gũthutũkania arĩa marĩkia kĩoho njera-inĩ nĩ rĩikĩtio nĩguo kũmahotithagia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre thutha wa kwĩrira. Arĩa andũ ao mauma na marekereirio metĩkĩre ina mũmamũkĩre mũmateithie gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, tondũ mũtũrĩre ndũngĩkorwo hana ũrĩa wahanaga rĩrĩa
marathiete especially atumia aria mwe meshie wona athuri anyu moka ni njui ni murakoretwo mwambiriirie na mumenyete guthii na mbere na muturire mateithie gutonya thiini wa muturire ucio kana athuri aria atumia anyu menjera ni wega ni murathia na mbere no guo murathia na mbere no geria ikumatonyia thiini kana mibango yanyu na kubanga maundu hamwe. Tungatiri Chris Mwangi akiuga we ni kionereria kia ati ona thengia wa guthie njera mundu angiyukio na njira iria yagiriire no acenjie muturire wake. Tuvite wega ati mundu ona angikara njera ni atuikaga mundu mwega na nigetha community mwitikagire tondu tariu nie ni kuma ria ndaumire njera ni thomete ngathoma degree ya mbere ya Christian counseling ngathoma ya keri masters o ya Christian counseling thutha wa miaka kuma ria ndaumire njera koguo andu ni metikire mundu wothe uma njera tondu ona no akorwo ari productive gukira mundu tari athie njera. Lawrence Wangware ni umwe aria manekora magitungio uregani munene ni andu ao thutha wa kurikia kioho njera. Twina andu talented mari thiini wa prison no ni undu wa kwaga that chance ya gwitikirika talent icio cioka ikorira thi uguo ni ngiuga ati through media ino yanyu ati andu mathie na mbere na go preach gwitikira andu aria mekuruta undu thirikari ithiite hathara nene muno kuiga mundu ucio kumuhe irio kumuhe kozi na arikia gukanja mukamurega uguo ni ta haria heragwo ati ndokire kwanyu ndina iheo mukindega uguo iheo icio ri no gucoka icoka. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njeta theuri wa Bogo. Mohoro mana mangi na njira gwitherana wega riu kumamukira wona ciehanda thaa 1 ya hwaini ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM njetago Jeff Moga wa Waithera. Inooro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Hello, Juthufu. Matiru wa Moiro. Kwero watia? Ndiana Kaoru. Nani ndiana Kaoru? Wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatu wa Irongo. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inooro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inooro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa Kware Mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake ĩrĩkĩtie na 85 ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ nĩguo ndahotanĩte $300. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Haya, thank you muno. Na nitũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Inooro ni station ya kwa ya maisha. Inooro no irashina mohu. Inooro nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ tarĩki 16 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro na bunge kana abunge acio atatũ ngũkũgweteire nĩ megũkorwo magĩũka nĩgetha tũcire kana tũrunge ciĩgiĩ bũrũri na tũtegũte mahinda. Nĩ ndĩrona Gigi Kagombe ni mukinyu kuma kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro. Karibu sana mheshimiwa Gigi Kariuki. Gigi Kagombe. Nĩ ngatho mũno Jeff. Yes. Ndwagĩtiria wega. Ndatirio wega. Kiumia gĩkoretwo kĩhana atĩa? Kiumia gĩkoretwo gĩkĩega biũ. Na tũgũkĩroka hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu gũgĩciragia nĩ gũkora metho nĩ kũmũkĩra gĩcanũri kĩngĩ. Acha metho mũthĩ ndarĩ kuo. No nĩ mũrepresent address iria karĩ trend. Nĩ hena kaũndũ andũ aya mũnyoro rĩ. Ondiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ rĩu nĩ mathi magakorwo njuĩrĩ ikĩmarehera gathĩna kidogo.
Twagitinda wega nyambe ngeithie muthikiriria wa Inoro FM handu haria hothe ari guku bururi na kuria nja ndo othe maragia ruthiumi rwitu muno kuria Gatundu ya muhuro ngeithia andu akuria gwitagwo Mudoro kuria gwitagwo Kiamwangi kuria Gatundu kuria thoko aria me kuria Gatundu thibitari othe mageithie nijue ni maratuthikiriria na ndikimere kiumia ikoretwo kina maundu maingi kiu no tukirio haha no turenderea gwitirika mwaro tondu ucio niguo wira uria turutaga. Karibu sana. Thank you Mheshimiwa Gacheri kuma kuria Kirinyaga County, karibu sana. Ni wega Jeff, wa mbere ngeithie muthikiriria wa Inoro handu ya Ruma na makiria muikari wa Kirinyaga County na he andu magathoge pole muno kwina mwana uraringiro ni ngari mwana wa miakena highway ni ya Embu Kirinyaga na nikieha kinene muno ni undu mwarimu ni ararugamite na bodi ya kuonania ati hena ciana cirakira bara na ngari iria ingi irari nugamu no mundu ucio uri urakunire mwana ucio ena probox arona andu ayangi kweri no ukorwo hihi ni akigu aroka hitukite arakuna ciana igiri umwe thibitari umwe arahuruka. Pole sana na karibuni sana. Riu gwiciria tukwambiriria kurora issue ino ya muithutu we kuria Vietnam wetagwo Nduta. Ndona PS wa maundu manaja ya bururi ni aruta ndubiriri na hihi maundu maya ma airetu aitu gukorwo makinyitirwo mabururi-ini manaja ni makoretwo maingihite muno. Ndirakimenya Mheshimiwa Gigi ni ukigwetio horo cio wa muiritu ucio gwetwo Nduta. Horo cio we thiini wa public court muthenya wa muthi andu makiuga president a intervene, thirikari ya Kenya intervene. Tukwambiriria o hariwe turore horo cio na njira nguhi muno nigetha tuingire thiini wa topic cia muthenya wa muthi. Very good. Wambere ngira kwamba kuruta ndumiriri yakwa ya macakaya tondu macio ni macakaya kwi family ya Nduta tondu riu wiguite ituata riu rituitwo ni thirikari ya bururi ungi no handu haritu na ni ciro koretwo githika hinda karaihu tondu mwiritu ucio nyititwo mweri wa mwaka wa 2023 kugo mwaka wothe wa 2024 koretwo agicira na kwi maundu meri, kwi maundu ma thirikari na kwi maundu ma mundu kiumbe tondu in as much as it is sad tukora twariria andu aitu tondu gutiri mundu to yate gukua dawa no gathi bururi ungi ni mahitia twariria andu aitu nigetha tutige gukorwo tukingirira maundu ma waganu na makuvunja watho. Nguonaga story ya mundu wetagwo Gicane kana Gicana wanyitetwo kuria Tanzania na akohwo ni undu wa fraud ya mbeca cigana na ciari mbeca kahobana ni uririkana uhoro ucio ni warehire onaguo o ngahiha we guku bururi koguo ingiuga ni wega ikorwo PS ni aruta ndumiriri yake tondu wega tugiteithie mundu ucio tondu ni Mukenya but ni no nyende kuruta ihoya kuri andu aitwa Kenya kwi njira nyingi muno cia guthondeka mbeca utegubatara guthi gwika atia ukua dawa na maundu mau ma transborder ma trafficking ya do trafficking ya dawa trafficking yake na ni wega tugakorwo tukiuga ni wega andu aitu mamenye atiriria watumika we mwiritu kana we mundu rume watumika ni mundu ungirora mundu ucio arihitwo $1,300 na kindu kiria murigo uria akuite ni murigo worth $200,000 uwo mundu ucio uretwo Joel kana aretwo John uria amutumite na amurihire ndege ni mundu rahuthira mwana uria ungi ni mundu wa guku bururi wenda gukua agagutumira we nigetha we uthi ugacabania na watho na umenye riria wanyitwo wiki wika na ndonyitwo mwe bururi ti bururi wa Kenya munyite ni Nduta munyite koguo ningienda uhoro ucio twike githomo kuri ana keitwa nini na iretu aitu ati uhoro wa guthubuja watho kwanja muno ugithubuja watho na nwamnya wathi bururi ungi ni harigia ni he gukugitira hinya tondu mabururi mau no turagiria gutuma andu mabururi ma nanja tu anake na ayuthi tu mathi makarute mawira ku tutingira gukona ritwa riuru ati mundu arorwo ku aroneka hana muitu kana hana mukora ni ara suspect no akorwo mundu wa Kenya no akorwo kuite drugs I would pray tutige gukorwo tugithio ugu ni ngatho muno. Mheshimiwa Gacheri
Wa mbere njuge utoguo mheshimiwa Kagombe uga ni undu wake hamuno ni undu gutwiro gwitu na no amenya katiba itu ni kurago na death penalty no idue tutime activateaga kana president nda sainaga marwa macio ma death penalty koguo mwire tutanduta twiro gukua Vietnam ni undu wake ha na kwina mabururi moyaga maundu ma corruption na maundu ma gukua dawa cia kurevia na maundu kana mahetia criminal offenses capital criminal offenses very seriously koguo ni tukwenda ginya tu sensitize a Kenya na mbeu njetheria turatuma bururi ciana kuunja nginya kuruta mawira Jeff kunduta Saudi Arabia ungethie ta mwire tu thite kuruta wira tuge ugie no koro kibahati mbaya kana no koro urari na ndugu na mundu wako mwarabu ugienda kana kuhirenda wetagiriro uciare mwana ucio kamutiga ku uka deporto Kenya koguo ngweciria kwina vata wa kuheana sensitization getha andu mamenyage ginya culture ya mabururi manja mawatho uria marumagiririo na uria ndengiuga ni wega kuona ati thaici PS ni aheana ndumiriri no ngweciria ta thirikari ya Kenya na ithu ni tuvatie tukoragwo tukigitira a Kenya aria menja mavarudi mangi ni tuonaga ona ndo mahitia any capital offenses ni metagia kindu twetaga extradition extradition yetagio ni Attorney General wa Kenya kandikira bururi ucio marwa through the consent ya president mundu ucio agatumo guku bururi-ini wa Kenya agaciririo kuringana na mawatho ma Kenya na koro agithie na mbere na kioho giake kuguo ngweciria re kuthirikari igerie yo ni uri gwika no ni enjoy bururi wa Vietnam ni very strict in regard to masira macio ma dawa cia kurevia kana corruption tugukihoya otoguo kuratuika nimekuiguithania akirehwo guku agicirithirio guku no toguo twakirwo tuikare na ithu tukimenyagira ndukana tumwone mundu kiundu taramenya wahota gwikora handu haceke muno umuthi gwa gitinda maundu maingi mbwembwe na guku na kuria uteti ni tukurora na njira njega toni urekirwo wiki yo yothe ni President William Ruto no tobe tuyorie uhoro wigi inyu ni nyumuthi ya kanitha thia kanitha we Mheshimiwa Kagombe no thia kuria kanitha Mheshimiwa Kagombe ni athia kanitha ni muthi ni ndimuonaga kuria by the Jeffrey ni thia kanitha niguo taboti uthi kanitha ni ndi mwana muciare kanitha-ini na batithirio ndi na thiku ithano mwaka wa ngiri magana kenda kababatithagia thiku ithano ku amenyire akere na thiku ithano I am just telling you I have a card I have an ID birth certificate na nidi card ya baptism and I can tell you they are 5 days apart ithu kuria gwitu ri kanitha wa gatoliki wabatithagia ciana cinini muno ona riu na koguo ni rabatithio ndi mundu munini muno na to uguo wika kanitha nie na Jesu tukoro nie na Jesu tukoha nie na Jesu riu tukoha tutwarana uguo tutiumana go ikinya na no wego menye Jeff Duka ne ndakwira niona to ona to guthie kanitha ama former seminarian de mundu koletwa gitungatira kanitha de altar boy irekia giuma hau githie seminary miaka igana miaka enda ndari kuria seminary na koguo ni uhoro wa kanitha ndona jeje akenda kuhuthiriria ni wega amenye tugitwa kurikira ndeto ya kanitha ri no akwe haraihu muno nani kanitha muthe ni waruta ndumiriri kanitha wa ICK wauga inyue ateti ni mukoretwo mugithie kanitha mukari haria mbere mukarumana mugeka maundu maria mangi na mugacoka mugathie Archbishop ugwetwo Jackson Olesapit auga gutiri mundu ugwitikirio muteti kuneagwo microphone akari haria mbere number 1 number 2 gutiri muteti uritikigirio waruta ciringi cia milioni 1 ati ikanirwo haria uge nie ndi Mheshimiwa Jiji Kagombe ndaruta ciringi milioni 1 kuheana go ni gwaku we na Ngai kana Mheshimiwa Gaceri kuheana ni gwaku we na Ngai nitukoretwo tukiuria horo wigie kanitha ni nyumba ya kuhoerwo kana nyumba ya kuhurirwo teti nyabe jugi atiriri Jeff tobe tutuike adu very honest society ituri ni atuikire disintegrated na twi andu ahinga siasa-ini na twi andu ahinga kanitha kanitha ni ri hinga ciayo na siasa ni ri hinga ciayo kwina andu maragia akoyaga kerwa akauga no na guku rungu ri we no aretia mbeca icio
cio nä å ndå wa mbere na ole sapit kuga å guo rä it is fine na kanitha no ithondeke mawatho mayo na kanitha nä ä tä kä rä tio gå thondeka mawatho mayo na kanitha ä ngä thondeka mawatho mayo wike gå tigå coka gwä kä rwo ciaca kanitha-inä it is fine tå tingä giria kanitha tondå ä yo nä space yayo mangiuga må mbunge wenda gwaria na andå aku thiä thondeke må cemanio waku it is good it is fine kanitha no wä ke atä no kanitha rä sapit ena tu må gambo wa kwarä rä ria kanitha ä rä atongoragia peke yake sapit ndangäarä kanitha wa Mwai Sapit ndangäarä kanitha wa Gatoreki Sapit ndangäarä kanitha wa Idi no kanitha wa Gatoreki no arutire ndumiri no gicokia nginya mbeca Sapit ndangäaria on their behalf na kanitha wa uhingo ni ukorwo uko ni atiriri kanitha wa Gatoreki wa no gicokia mbeca na gutuika iti cia kinyanira wega kanisa cokire kanitha cia cokire ri ni thutha ucio ndimwite ni makanitha maingi muno o Magatoreki so ona kanitha ri ni kwenda yo nyene ri igie na mutaratara wayo uria yaheana ri ifuate by the way Jeff no nyere gukwira atiriri gutiri mubunge uthia kuhoya kanitha imwite harambe aca nduthia guthaithana ati tafadhali jetai ndina mbeca ndenda guka kuruta aca you know kaundu gaka koneka tari andu mathia guthaithana maheane mbia gutiri mubunge uthia guthaithana aheane mbia mubunge akwetitwo ni kanitha iriku kanitha yo koguo mundu gwitwo Sapit ri ni atiga gututhomera ithui ni athia thomera mapasta make amere inyuiri tiga gucoka gwita ambunge kundu kuriku mwameta mutige gucoka kwa mukera mbeca ciao gutiri mundu kamahe mbeca ke hinya mbeca itiheana utakabe no ati ukundio ke hinya ni hinya muno reke ngwire na andu matigaga itheru reke ngwire yani no ici ora kunjira ati mundu ako wina milioni wikarite nayo uguo urarigwo kunengera kanitha uriku ati urarigwo ati thina waku ria munene wina guo ri ni ati riu kanitha ri no gwitikira mbeca ici ndi nacio gutiri ati piki ponge ni kanitha uri gukuhe macio ni maheni tutige kuhenanagia tutige uhinga kanitha ici ri icike atiriri handu ha gutinda makiruta very popular spaces miario very popular na populistic na guku barabara ri ona ole Sapit ucio ri ni ati gutuhenia kuruko kurutetwo bia ri ni mutungatiri waku gwetanite na mutungatiri waku akineanaga kero ri ungithikiria preamble yake ri ni akugete ginya mabata maria kanitha yo ina ki inamo rauga ni marenda gwaka kanitha kwa mutungatiri ni turenda gwaka horo na haha ni turenda gwika maundu maya mangi but now andu aya me haha iguru ri mabishop ri njigua cucu akimeta magishop ni mabishop na akibishop ndu cucu ndamenya bishop wa gishop riu ri ni matige gucoka kuhenia you know let's be honest tutigio higa ni mundu ni athi ere kanitha yake atiriri tondu ndu cio the maramukira mbeca icio ri ni ta ihaki ria barabara tuga atiriri muthigari agiko ni aramukira ihaki ri he mundu uramuhe ihaki etugo kugo tuga atiriri tukatiga tukanina ihaki ria borithi riria raiye gatiga kuheana ki ihaki Mheshimiwa Gacheri ni uretikania na uhoro ucio wa Archbishop ati mundu anheana milioni ndakanirire uheane ukirite ta mutumia ura wathire na thendi cia kaigire akirite ningi nyu no mwitikire gukira muge ni ndiraheana no witikire gukira we uheanite milioni yaku Ambere Jeff nekunjuge atiriri kwina kindu twitaga na githungu jurisdiction koguo ngithie kanitha yo ni jurisdiction yao mangiuga umuthi Gacheri ndekwaria umuthi ona muhothi wa Gacheri tutikwenda kumenya aruta mbeca cigana nie ni ngwitikira na mumbunge wothe ngwiciria muthurani agwitikira ni undu ngwiciria rimwe andu ni monaga taguo tutatite kanitha ta wana siasa ni wirigite kanitha muno ni wirigite gukona gicanja mana kanitha no gutiare kanitha-ini kou no ni kanitha ri kanitha ko iguru guo garekie wa mbere njuge atiriri Jeff na ni ukuria kiuria kiu angiko ni kiorenda kuria ni ndangucokerie angikoro kanitha ni kuigua no koro hihi ndirabatara wana siasa kanitha-ini ndirabatara no koro hihi makoro makiariria andu ni undu andu aria makoro kanitha-ini no makoragwo thoko-ini no makoragwo irabu-ini no makoragwo kuria kungi tiguo andu magicenjagia Jeff na tugaga ngai ndungi mu domesticate handu hamwe ngai akoragwo kundu guothe ni undu ona mbura kiura yuragira murogi na muici na mundu muhonoku niguo koguo hindi ria kanitha yaruta mikana kuringana no ria mutaratara wa mitha no hi makiruta mitha kanitha-ini iguthie na mbere hatire na thina na ni ngwitikania na bishop no uria ndengiuga ni atiri ndungi tuthukania siasa na kanitha ni undu wa mbere siasa urikane tugaga the voice of people is the voice of God na kanitha maugaga atia mugambo ria mararuta ukoragwo wao mugambo wa Ngai koguo hindi ria urariria muingi
hindi ria uthuritwo ta mutongoria niguo uratongoria in a different spiritual realm we uratongoria andu aria mangiaria mugambo wao ni mugambo wa Ngai nake kwina ungi uratongoria andu akiheana mugambo wa Ngai koguo ni gukoragwo na connection ya kanitha na siasa ni ndu kanitha nimo makoragwo makiheana the moral authority ya bururi nguririkanie hindi ria kwari na ngaheha cia multipartism andu aria maruiriire on the front line multipartism maria mweta Reverend Njoya Timothy Bishop Alexander Muge na aria angi ona Ndingi Mwananzeki na nginya no koro hihi moragiro ni undu wa kuruirira multipartism na kuruirira tuge social justice ya Kenya ndio dikani andu aya marahunjirio nimo maravatara vithi nimo maravatara kurora uhoro wa SHA wa healthcare kwa maundu macio ndo ma differentiate muno no angikoro uguo niguo mukana wa kanitha gukoro uria ndingi mera ni ati onao mauhe gitio okoro ni gacerioka daka korwa kiheo microphone kwariria andu ankoro ni governor woka ona kenda kaheo gutiga korwa ati riu kwina no koro hihi andu amwe marenderera kana magathutukania makauga we ni ukwaria uyu ndekwaria rekwikorwo uniform na ngwiciria twakinya hau ukurikorwo uniform and fair andu nimekuhe kanitha giteo no kiure ni atiriri tondu nyi ni muhoyaga platform kanitha-ini ri hari mundu roria atiriri mubishofu agiuka kore nyu mukoragwo no mumuhe kanya tukimaheaga nyothe tema tiriri baire nyambe kurikania Jeff micemanio mingi yanekwa ya andu acio acari yanjagiriria na mahoya tukorwo twitite kihunjio ugathikiriria ugahunjio na mucemanio wa siasa twarathina guku guo 64 guku tawote 64 stadium Nakuru uria Gatundu guku Kamukunji guku kiharo giki kinene kia Nairobi gitawote Uhuru Park na ugakorwo undu wa mbere ni ahunjia magoka ona mafata mothe ma thirikari nginya micemanio iria magogona maria ma December 12 December na kima bururi manjagia na mahoya magakorwo mundu wa mutiranyita kiuria giakwa tondu nyu ni muthiaga platform-ini cia kanithari tariu na ni kuri mawatho ma kanithari inywe bunge kuria mukoragwo ni njiguaga ni kuri kindu gitagwo standing orders Archbishop agiuka no mumuhe kanya no tumuhe kanya ikare haria gallery exactly that is my point that is my point by the way by the way ona tungithie kuria kanithari tariu ngithi kanitha wa Gatorekire mwana siasa nduthia haria aritari acha waragiria haria unengera wa kerwi haria keheri-ini tutithia aritari koguo ri onake ndagiuka gukiariria aritari-ini ya bunge tondu na ithu tutithia aritari-ini hau but then again you know kanithari you know it is important umenye history ya kanitha na thirikari no ri kanitha yokire guku ungithio thikiririe mubunge wa bishop uria wika the Archbishop of Canterbury kuria London akorwo part and parcel ya thirikari in fact riria turari na coronation ya mundu gwitwo king it is done by the church ne kanitha utongoragia nginya coronation yake tigoti kuria coronation ikagwo ni kanitha koguo ni natoro twarumirire mutaratara ucio wa kanitha nderehirwo guku na Archbishop wa gwitwo Archbishop andu a kanitha ni mamenye atiriri kanitha icio matongoragia ri ni cia thungu na ciarehetwo ni thungu na mutaratara wao ko wi wa thungu na thungu ucio marehete kanitha guku ri macibagite kanitha na thirikari cikorwo cikindu kimwe na nikio waigwa muthungu ri king kana queen akihitithio kana akioya office eka gugu ni kanitha tigoti kana ti thirikari na ti bunge na ti andu ari angi ni kanitha ni Archbishop of Canterbury tondu ko wiki part ya thirikari now koguo menya atiriri mutaratara ucio kana siasa gukorwo cingiranite na thirikari tithio turarehire ciarehirwo ni mukoroni na mukoroni ucio no warehire kanitha uriku kanitha ucio no mukoroni no warehire kanitha na no warehire siasa no warehire thirikari uri hana na koguo amithondekete cikorwo cikindu kimwe Beceri hari undu kwenda gucokia kwenda kuga atia ngwenda kuga atiriri kuria bunge mangiuka gallery-ini no maheo nafasi nene muno by the way na unlimited no uririkane ati abunge maikaraga parliament ni undu ni athure ni andu a Kenya na makiria standing orders itietekeretie stranger akorwo agiikara address the parliament no ona hingo ciothe ona ningiheana no korwo ni basari Kirinyaga county twambagiriria na muhunjia akahoithia agacoka agatuhunjiria tukaria cia kiroho tugacoka riu tukaingira cia siasa na ndungithutukania maundu macio na ngwiciria hingo ciothe twageria guthutukania kwina mathina kuona makiumirira society-ini urikane githurano gia 2022 kanitha
wirago niguo waheire akenya utongoria uria twina guthaici ni undu platform cia kanitha first they are easily accessible kuri no koro hihi andu marambiriria siasa ciao wakeri platform cia kanitha ni ukuhota gukinyira andu memo the handu maikarite gatutuini koguo nikio wonaga kaingi wana siasa no koro hihi mage prefer kanitha kana ini social place ni undu ona andu acio marahunjirio ri no mo marabatara kuigua kana gaceri ni araheana basari araheana muthenya uriku koguo ni bata ona ithuĩ tugerie gukorwo na a conducive environment na tuone uria tunkorwo na partnership iria gukorwo ikibenefit mu Kenya. Hapo ndeke mwe Jeff Gwere kaundu kamwe umenya atiriri gaceri umuthi agithi kanitha kwao ri ona ataritie ona andu acio meku ni mekwenda kumenya atiriri mwecimu witu ni uma guku okire guthoma na we uthiete na ciana ciake guthoma uthiete kanitha guthoma ni mekwenda kumenya wagithi ati utagitwaririe na ungikeririo korwo kanitha ina gabatari ndugugikara uguo ni ugwika atia ucio ni undu wa mbere. Number 2 bunge no rali horo ayo ri tukona mundu witagwo Bishop Jackson Sige etagwo Jackson mbunge ria ni turi mbunge Bishop etagwo Kosgei Jackson Kosgei ni turi mundu witagwo mbunge wa APCA witagwo Kirima wa kuria Meru twanakona mundu witwo Bishop Wanjiru ona mundige twanakona ona mundige koguo ri ona ithiri ona kuria ri mena kanya ga gwika atia kwa articulate issues ciao ona kanitha ni ko represent kuria bunge thiini koguo togi ati moke maikare kuria etondu ti andu othe magituika ati sapit no koda ake dohoro wa bunge no aria marenda ta Kosgei makoro kundu kuria tombe tikiri hanini ndauga mundige tonere gitagutwira horo wa vita vya kiroho vya kuria Netha ebwe tigaritie ndagika 29 ntugukorwo tugicokereria na tugicokereria turathie kuria bunge Mheshimiwa Kagombe atwirire ni waririkana uria atwirire ati gutire riu hau niho turoka kwaririria moja kwa moja hau niho watwirire niho turoka ceri gakenete kika ugeria riu ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona ole Guruoni guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inoro FM shesheni hakuhe nawe Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugira ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no baciriri munene, ciina mucamo mwega na iheaga na ihenya. Ni njega cia kuria muthenya ona kana riria wi mucii wi wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-ini wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no ni irio ciaku cia o muthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara, tufanikishe zaidi. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka mucii-ini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Hello. Jenny. We mwega? Ni kwega. Uturaga atia? Kifaru. Wiko we Kirinyaga? De Kirinyaga.
Kirinyaga ha? Kirinyaga Mwea. Ini uri wahotana mbeca kwa Inoro? Ni ugeragia? Nĩngeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Gwiciria riu bwari na nyoka fia kwire twenda gukuhe mbeca ciha. Ndaigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100,000 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante, asante. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Hello. Jenny. We mwega? Nĩ kwega. Uturaga atia? Tikwaru. Wiko we Kirinyaga? Ndĩ Kirinyaga. Kirinyaga ha? Kirinyaga Mwea. Mwea. Ini uri wahotana mbeca kwa Inoro? Ni ugeragia? Nĩngeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Gwiciria riu bwari na nyoka fia kwire twenda gukuhe mbeca ciha. Ndaigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100,000 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante, asante. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ na twacoka itĩna rĩa kerĩ na tũkwambia na Mheshimiwa Gacheri tondũ twarĩ nake haha tukimwira uhoro wa maundu maria makahanĩka kũrĩa bunge. Mheshimiwa wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arĩrĩirio mũno kiumia kĩu kĩrathirire na kũratuĩka atĩ akoretwo akĩoya kĩgĩna kĩrĩa araneo kũrĩa bunge akeĩkĩrĩra. Majority leader etagwo Kimani Ichung'wa nĩ aririe, minority leader wetagwo Junet Mohamed nĩ aririe, na rĩu gĩturwa nĩ kĩneanĩtwo kũrĩa kũrĩ mũndũ wetagwo Tandi. Kagombe atwĩrire atĩa Mheshimiwa Njeri ne haha? Kagombe atwĩrire atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩtirĩ kĩreko, gĩtirĩ handũ Ndĩndĩ arathiĩ. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ndĩna Ngoja kidogo Mheshimiwa. Tukire nginya kĩndũ gĩtagwo evidence. Rĩcio ici maratathi maya. Kwĩna mahenanagio. Nginya ngoma agaikaro wake rũra karigwo atĩrĩrĩ. O handũ aya rĩ, nĩ ndeto ici irĩkũ marerana. Wa mbere, kwĩna kamĩtĩ kũrĩa bunge ciarĩ na ambunge arĩa marerikana nĩ mareganire na impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Kamĩtĩ ya mbere nĩ kamĩtĩ ya trade, industry and cooperatives. Yarĩ na mũmbunge wa gũkũ Nairobi egwĩtwo Honorable James Gakuya. Kamĩtĩ ĩyo thaa ici tũkĩaria ũrĩa wathurirwo ta chair nĩ mũndũ wetagwo Bernard Shinyali MP. Kwĩna kamĩtĩ ya regional integration ĩrĩa yarĩ na Wanjikũ wa Mũhĩa. Thaa ici tũkĩaria mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gĩa chair etagwo Irene Mayeka. Kwĩna kamĩtĩ ya lands ĩrĩa vice chairperson wake arĩ Jane Kĩhara. Thaa ici tũkĩaria chairperson nĩ Honorable Jeho Fatuma. Kwĩna kamĩtĩ iria no korwo hihi citanacenjio nĩ ũndũ nĩ kũrerekana atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa marutirwo rĩ nĩ arĩa marũmagĩrĩra Rigathi wa Gachagua. Kwĩna kamĩtĩ ya budget ya chair arĩ Ndindi Nyoro na ngarigo kana onawe nĩ wonaga kana nĩ ũkĩrotaga nĩ ũndũ nĩ warotete atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Atandi nĩwe kũheo kamĩtĩ ĩyo chair na nĩwe thaa ici tũkĩaria chair wa kamĩtĩ ĩyo na ngakĩrigo hihi angĩkorwo nĩ andũ arĩa no korwo magĩthiaga kana methiriti na Rigathi wa Gachagua marakĩrutago rĩ arĩa matarĩ thiriti nake makĩrĩ maĩta ka Wanjikũ nĩ member wa budget abatie gũka ũmũthĩ ndinamwona ndarĩ aroka na ngucia kĩrĩa Kagombe nake gwĩ kamĩtĩ akoragwo na arĩa angĩ mararegire kũheo kamĩtĩ icio nĩkĩ na tũkona kamĩtĩ icio cirarutirwo kĩrĩma ciratwarwo nja ya kĩrĩma. Kwĩna kamĩtĩ cirahetwo ambunge makuma gĩtarũ kĩa Rift Valley region kana kũrĩa president wa bũrũri aumĩte ta kamĩtĩ ya education chair wake former ararĩ Julius Meli
thaici no we chair committee ya defense, a very powerful committee chair arare Nelson Koech thaici no we chair committee ya internal security a very powerful committee muikareri gete arare Gabriel Tongoyo thaici no we chair ngakirigwa atiriri committee ya housing a very powerful committee thaici chair ne Johana Ngeno no we arari chair na inge nyinge by the way ni undu maratathi makire yaha tukunegera tare urenda kurora hihi guthoma confirm tukunegera mwecimu na no kuneka gombe arore ai confirm kana niguo mwecimu akagombe tatwire wa kundekiririe na point kaugetha kaingire wega hihi ngari gwatiriri ni kuga ati ambunge agitaru kia Mount Kenya region aria mara support kana kunyita mbaru President William Samoei Ruto matire na capacity kana niguo onake president thaici agite bata wao. Ni kiuria kiega mwecimu Kagombe ni watwirire haha ati gutiri undu tocio ugathi na mbere gutiri kindu kiracenjio ni githurano gigakorwo gikuo no ni kiuria kiega muno kiroria atiriri ambunge aria maronekana ta mathiaga mugaru na president nio meheretio na ni ambunge akirima hihi niki kurathi na mbere na we no wagituika na wikaraga in one of those committees atiriri Jeff you know ndakurire uthio thome standing order number igana rĩa 79 na ngikura githurano gitu ta gĩa public accounts twathiaga gugika muthenya wa wakeri na ngikura mundu uria urari muikariri gitu wa kiamagi wa committee ito ya public accounts ari John Mbadi nehera gukigena mundu ungi wendaga giti wetagwo uria wari vice chair aki act Merio iratigarite tugika githurano kwali andu eri mena githurano kwali githurano gia chair na vice chair yari uhoro wa committee ria ngoragwo gitigia chair kenda gwa mundu gwitwo Otiende Amolo ni ndagwetire haha wa mugwetire na gikwena kenda gwa mundu gwitwo ni ati chairman witu etagwo Tindi Mwale gitigia vice chair ni genda gwa mundu wetagwo Dr. Oundo na ni genda gwa mundu wetagwo ni Mohamed tugithi tukiingira muthenya wa wakeri thaa 3:30 o mundu akioya karatathi gake secret ballot karatathi ukoya ukandika ritwa ugakunja ugaikia haria clerk agoka gathoma that is exactly what happened ri by the way nyambe njuge it is important nyambe njuge haha ndende ni murata wakwa ndende twathoma nake ni ndi secretary general wa Sonu University ya Nairobi ari chairman kuria Eson mena mundu gwitoka gucia kuria KU au mahau ni ndiria ndaruta wira kuria Nation Center aruta wira hau CFC hau opposite koguo twatura turi araji haria Ronaldo twinake ni mundu tuwaine mahinda maraihu muno fashion ongiora naba ndi hada mesevire twi thukuru it is na tutwire twaragia mundu murata wakwa na ningire ndiri ikare na giti kiu but ni ndikoro committee yo committee only ni thurano ciikagwo mundu gwitoka waji kuri arare vice chair wa tourism ithurano giekwo ri ndanathurwo tondu riri ari andu maikarite haria mahura kura na gikondo na competition ni siasa nyingi muno na kwi andu makao maikaririe ari angi muno mamahinyiririe muno watuika chairman ugakorwo ru we maundu maku utwaraga maundu wiika niwe wikaga atia koguo ri ithurano icio irari constitution ya half ya gatagati ka bunge gatami ya bunge na ithurano icio ciekwo ri ni campaign ikagwo ni andu acio maneka campaign mogete nginya mucie mundu agoka gwetha akona ndakuona agoka nginya mucie gwaku agaguthaitha akona ni ndakuhe ki ndakuhe kura yaku muthenya wa kana ndathiaga Kirinyaga kwa Njeri na ndacokeirio njira ni mundu gwitwo atandi mundu gwitwo Tindi Mwale akinjira rukambe guthii kuruku ndiona na andu acio na tukarari ugo ufagite ucoke kurukuriku kundu goko tondu ndenda rucio tugathi gwika ithurano na ndenda twikiona nona it is campaign ithurano giekwo na no igwe ni secret ballot ona korwo mundu ni kwirwo lerwo kia hinya ona korwo unyiteirwo mucingari gutiri mundu urona secret ballot uri weka atia ndugiuga ati we mundu uri wathurire presidential candidate waku we Jeffrey kana mundu urathurire mubungeri ndugiuga ati tondu weritwo ni mundu tondu hindi wathire haria gathanduku-ini ukioya uguo ukioya karamu ukihinga uguo ugika atia ugikia kura koguo there must be something na andu matiga gutua atiriri andu matiga guthukiria thirikari ritwa kana guthukiria andu aria angi ritwa Racheli because gutire mubunge wiku mwana na gikonyo ona ndinde no agirwo ko githura na
ona tukigonyo kiritwo ni mundu antuge ni wiritwo ni president yes no no waheo kanya ga guthi haria secret ballot na gutire secret ballot ikagwo nigetha mundu ndakanoke ku victimize ati wathurire ngani utekwenda kana wathurire ngani uria wiritwo kia hinya itondu ti murongo na ti kuwa guoko na ti acclamation na gutire mundu oranirira secret ballot onda gutire mundu gikwira ati no gutire mundu cio athurirwo no yes ndungimenya andu aria mamuthurire ri taru ithui ciathire kura kenda na kura 6 twale andu 15 so kamiti yothe yari kuo mundu gwitwo Tindi Mwale akigia kura kenda mundu gwitwo wakiria akigia kura 6 andu acio maikirie kura icio ri ndungimenya no waikirie kenda na no waikirie ki 6 ndungimenya no waikirie 6 you can't tell koguo ni mundu agikorwo he mundu urari kamiti-ini yo ri na Gaceri no atwire ri tondu ndikiukara ndiu kamiti iri kuri we kwa kure maikirie kura ri aikirie mwana uriku agitwira tondu ni secret ballot no rule no ne agutwira tondu the thing is ndatiriri handu harikyo kuna na secret ballot sincerely nduri handu gigira mundu na kuja no ndina kiuria moshi mukaga no ngetuge atiriri abatige no ngetuge thanire atiriri agikwo kwina mahitia mekekire ni undu andu acio gukoma matarite-ini ri no nginya turie andu acio 15 maikirie kura na tutiri mundu ungi tungiuria tiga acio 15 maikirie kura tondu nio mari na karamu na nio mari na wigiririki wa gucagura mundu na mareka atia kiuria ni atiriri kiuria ni atiriri ni sawa kamiti wa uturire ni ikoragwo ci rotational ihoragwo ndiukane musical chairs ithiago gwe gathio guo no interest no ya mundu uyu mwe yaririko nginya gugituika ati nioyaga mbeca aniwe wa orate Junet Mohamed na mĩario yake nĩngũmĩcaragia ha augire atiriri ati gutiri hindi wewe mũmbunge ũngĩaka kĩrathi wĩkĩre dirisha wĩkĩre tiles ati koraruta kũ mbeca wa mbere nĩ ndaiguire mĩario ĩyo yes na akiuga ati nginya arekera kabro yes ni ndiri chairman wa budget na niĩ gwakwa ndĩraka irathi ngekĩra tairo ngekĩra ngahakarangi cenjia mabati na rĩu nginya ngekĩra tairo na taru ngithi haria thukuru ya TVET ri njikirite tairo nginya bara yothe ngekira tairo na ndathi ndicikirite ciothe tairo so it means ni ora manage better ciaku koguo ni ndigiuga ati ndi aruta wira ucio na mbeca cia Google yes tondu mundu angihota ku manage CDF yake wega ri tutiagirwo uko tukihura andu aria marahota gwiteithia ati we wagia na mutaratara waku mwega ri ugatuika ati we ni kuyoraia precisely my point so nearly I disassociate myself na miario ya mundu gwitwo ogwitwo wa bere ni I was against ginya ku discuss mundu in person ku discuss mubugio yo ngeri and even ona speaker ukorwa gitekera mundu cio mubungi ungi a discuss gutari na substantive motion ile heto ya ku discuss an MP it is against the standing orders yes tondu wagirwo ikora discuss mubunge you bring a substantive motion mbere ya bunge uge conduct ya mundu gutoka cerire ihana nona na nitwaheana notice tukamwaririria muthenya ki fulani no heo gikaro ya ukakwariria mundu uriku na conduct yake so I disassociate myself kana niki manuation waririe kana ni Junet Mohamed waririe kana speaker wetekeririe ni Kagombe I disassociate myself with that speech tona watheka uratheka ndiki mushimo Kagombe ni okawega wa mbere no menyo nani no guo nguthikagiriria Kagombe na Kagombe tiguo tukoragwo tuthura-ini noka no guo twi miena tofauti ya siasa era kuga twi ndugu njige atiriri ni kugera andu akirira metu atu matio gikuyu wega uga uria urenda kuga twi ndugu kuna kindu twitaga riri kuna kindu twitaga filibustering siasa-ini na nitumikaga muno kuria bunge kuringana na mwena uria uri na filibustering ni kuga atiriri na gikuyu ukaraihia uhoro muno ni undu hatiri undu wa moraria no ukauraihia getha wonekane taguo he no undu munene urauga let me just say this order ukaraihia uhoro Kagombe umiriria ni undu na ndakumiriria okirite kidadaria acio kugaga ri nguiguaga magithesa wambere njuge atiriri ungiraihia uhoro muno ri hindi iri urenda kwaria maundu orani no nyambirie kuga ndaciarirwo 1994 kwari na mbura muthenya ucio kwari thaa 5 ni no korwo hihi ndire no ndu wa ma ndiraria ugetha mugacaria nginya na microscope ukamiaga wambere njuge atiriri Jeff we muthenya ucio toikarite aha niyo we umetho ikarite haria na Kagombe we ni wamenyaga ati mundu uria uraheo giti gia chair wa budget atandi etagwo atandi
Wakere kiama kia ODM ni kiarutire circular a written document na nginya tukimiarĩrĩria hĩndĩ ngĩtware on national television na mundu uri ari hau akiama kiu akiuga ni ama ati kiandikitwo mundu uri urathuro giti gia chair ni Sam Atandi. Yes. Membership ya committee ya budget ina ando maumete Mount Kenya region. Ina ando maumete Western region, Luo Nyanza and all other parts. Ni balance. Na committee yo tuge ati it is a big coincidence. Ati undu wa kinga yoke hanika na ati oria waugite ni wega thuro oria kama kia ODM kia heto direction ni wega thuro ni we athuriro by secret ballot kwina committee ria ngorago kana ria riu ndagikiriro committee yo twathie guthurana twathomero proceedings chair oria athuriro nowe oete maratathi ma nomination vice chair no reo ete maratathi ma nominations ona gutiare na mundu ungi amoete ni undu Jeff oria guthiaga mbunge ni atiriri ukero we ni we ora heo gike nyita ngania we ora ya gike nyita andu makero makiama mundu uria muraikiria kura chair eta gongania na mwatisa mugaruke hau mugukorana na ithu otoria ambunge meriro hindi ya impeachment ya Rigathi Gachagua mundu ndakana ikare haha akuheni ati gukoragwo na independence kuria bunge we no werutire ta mbunge muthure ugenie ngurugama na kihoto kiria ndirona kana ndarora hihi ura ndirenda gwika na nikio wonire nginya impeachment ya Rigathi Gachagua andu aria maraheiro ite ici it is a reward ni gucokerio guoko ni undu wa ku impeach Rigathi Gachagua ni andu matari akirima thaisi president angiuga ndaravatara kura cia kirima ri akagombe mangikira presidential candidate uriku campaign wakere njugi atiriri andu ori othe thaisi meriro thesa Rigathi Gachagua kahiu makiambiriria na ni mwari mari ambere ona listi githomo ni mutuse andu aria mambire guthomwa bunge ni ambunge ma Mount Kenya region meriro thesai Rigathi Gachagua kahiu makimuthesa riu ni marero thesai ndende kahiu maramuthesa marero thesai wanji kumuhia kahiu maramuthesa Jen Kihara muthesai maramuthesa kai ithui ruriri andu akegua atia andu itu ni moturirago gerai ngero tukagera na wari angi andu nginya marumanaga gukarikia ri thaici nimo marakiona mawerere na gukena ni undu wa thirikari na gwithambira kuria KICC kai gugithiaga atia Jeff mushimo kago beru shoki hari gucokagira getha tuthomero mohoro wa mbere ri need ko de mouthpiece ya mundu idiarageria mundu ebunge ndi mouthpiece ya Icung'wa ndi mouthpiece ya mundu gwitwo Junet Mohammed mena tuno twa kwiyaririria na niri I am not here to defend anybody tondu tutiathurirwo nao ndathurwo de wika that's number 1 kuguo aciri tiga utinda kiuga ati horo wa kuraihia ni ndiraheana horo wa ma ni kuria ngoragwo ni ndaikirie kura na ndaikirie na conscience yakwa no twariririe horo wa membership placement ya committee ya we watwaru no twariririe hau etondu yo ri ikagwo ni leadership ni committee ya selection that's a different thing no mwakinya kuri mwakinya ri mwe andu 15 ri affairs iria mu conduct kuri ni purely dependent na nikyo secret ballot nigetha dukerwo atiriri ati ni independence ora imo tondu riri ona ungikorwo wiritwo pio undu wagiriri undu we against the miri yaku ri undu urathie mugaru na thamiri yaku ri na no aheo kanya ga kwihitha ugu wandike ri kongikorwo mundu mukiigua atia no korwo ati we uretigire mundu state house kana mundu na ku farafara na we hau thini na ni secret ballot na gutiri mundu ukumenya kuguo menya atiriri there's more than meets the eye adwacio maikagio jari ni tondu makoretwo makigia nginya andu aria mekundu kuriku na mundu ikio jani kumenwo ni andu aria ngiri kana ukote gutungata wega ri atiga utinda kigwatia ucio ni undu wa mbere oro wa uguo Gachagua arauga ati gutikorwo freedom kule na gutikorwo independence ni no jitekani nake no ndinori atiriri independence we hithite we karumuini hakiri ciaku gako we no aheana nyambe njoke ngwire kaundu kange ni nditigagira kuga ndagakwire ati Rigathi Gachagua aikirio nja ni undu wa andu kwirwo na ningwirite ringi ambunge aria maikirie kura nio mathite kwira William etikire ta mutongoria wa kiama ati gutirathie wega na deputy wake ndatwarithia andu ki wega na o mundu ari na gitumi giake nie na nditindagi kuhithari muthenya uria kwera gwate nie ati arume matige ati wende kwenda ni arume nendetwo ni mukari ni nderagwo ndi Mombatha mucemanio ni ndeta ni ta wa macani wakwa mundu to ucio gicoka tuko twindu gwatia
na macani turathi kuga arimi matwaro na njira ino nigetha mutaratara wa wikare mwega nake agoka guthukia koguo there are so many things na njoke ngurie ungiririkana riria thirikari no twaingirire riria Rigathi wa Gachagua anegerirwo wira kwi andu maigatirwo kuria KRA among them ni andu a constituency yakwa wari deputy commissioner wa KRA na niĩ nĩ ndathire ũtukũ thaa ithano kwĩ Rigathi kuria annex ngimwĩra rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ ni constituent wakwa arare deputy commissioner KRA na gwĩtuĩka andũ arĩa mekweherio rĩ nĩ areheririo ndoka gũkwĩnyihiria atĩrĩrĩ tafadhali tondũ no mũndũ witũ rĩ na andũ acio marĩ andũ 12 agĩkũyũ ajiriria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no wa mbarĩ ya Kenyatta ngĩmũria mũndũ ũcio niĩ nĩ mũndũ njũĩ personally nĩ mũrata wakwa those actual words augire those actual words ajirire mũndũ ũcio wĩtagwo Nduta no wa mbarĩ ya Kenyatta ngĩmwĩra tu wa mbarĩ ya Kenyatta na nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũrata wakwa na twathomaga nake na koguo rĩ niĩ nĩ njũĩ tu wa mbarĩ ĩrĩkũ njũĩ nginya ithe na nyina na andũ ao na kĩ na andũ othe akijira aca mũndũ ũcio rĩ tũtingĩkatia tũtingĩarĩrĩria koguo rĩ andũ acio rĩ ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo ciatio Gĩkũyũ mũgĩkũyũ gũkũ Kenya kwa ũmwe tu mũgĩkũyũ no Rigathi wa Gachagua ithuĩ yangĩ tũtikorwo tũya Gĩkũyũ ithuĩ tũkĩrĩa Gĩkũyũ tũrakĩrĩa Gĩkũyũ exactly my point koguo rĩ we rĩrĩa arathi kũhũra andũ acio kiuga nĩ mbarĩ ya Kenyatta rĩ ona Kenyatta ũcio kĩrĩ mũgĩkũyũ arahũrwo nĩkĩ ona kono wa mbarĩ ya Kenyatta rĩ we angĩmũhũra nĩ ũndũ wake na nĩwe amuruta nĩkĩ koguo rĩ Mheshimiwa Kagombe kweli ni deputy president warutaga andũ kama commission ine ya kweli niĩ ndĩ mũbunge rĩ ndathire kũrũ kũrĩa ndonire igĩteithĩkĩra na kũrũ kũrĩa igĩteithĩkĩire rĩ nĩ annex kwĩ mũndũ ũrĩa deputy president waragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ nigetha agatetare mũgĩkũyũ waku wa gwitũ wanyita akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ piũ ona ti mũkĩ ona no wa mbarĩ ya Kenyatta no nĩ mũgĩkũyũ aretwo Nduta ta andũ arĩa angĩ koguo ngwĩre atĩrĩrĩ tutige gutuikaga what is good for the goose must be good for the gander ati undu uria wa mwega gutiri mundu wa mugongo gutiri mwana wa mugongo yes koguo ri ria twarĩrĩria ũhoro wa mũrĩmi ri yes ria twarĩrĩria ũhoro wa mũrĩmi wa iria ri ria twarĩrĩria ũhoro wa mũrĩmi wa kahũa ri ũkaigua mũrĩmi wa kahũa nĩ gwatuĩka atĩ mbeca itikũrĩho kũrĩ we directly he kũndũ cirabatara igererio na nĩ ũrĩguire ũhoro ũcio ũkĩarĩrĩrio atĩ gwĩtuĩka atĩ ni mundu gwitwo Dennis Tumbi akiuga ati the only time mundu gwitwo one of the 7 times mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aririe cabinet ri aragia horo wa kuri handu akahwa akigiria arimi marihwo directly na thirikari na ministry ni oe arimi akahwa aria matwarite kahwa kao no ni ndaga mbeca icio igerio kacira ka Google iria na ticigo ciakwa ni cigo cia Itumbi iria cirekuirwo ni tondu ni ari na interest kambuni iriku icio acio ti Agikuyu ni Agikuyu